kwa Hilux zote, na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta Shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Murimi wa bebe ugatikire kigunyukia guganikio Paul Alomo niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahuragĩrwo, kana nĩ ĩrĩa itũ mwahunyĩrĩra, yenainĩ otathara tetarĩ mwene. Kuma mothe Kenya ngũmene Ngai, ngũria yahũrĩrwo ngengere nĩkĩ. Akorwo ĩrĩthire nĩ njĩrwo ndĩhe, tondũ ũrĩa warĩho nĩ twarĩire, na thakame nyingĩ Ngai arokumio. Njetereire munyumbũrĩre, tharaite no nĩrĩ kwĩtarĩ mũtegi, na mwanjogia ndeto yanyua kagera, nerĩ kuonwo nĩ aka ndĩrĩ Elija, kũigua ta ingĩrĩra ndaririkana, tũgũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere, na rĩu nĩ Kenya woha mũgoto, ngũria ũkũmĩendia kũ Kenya ya Ngai. Nĩ ciana na thuri ona tumia, korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya power, no menyo thamaki nĩ wa Ngai, ngũrio thamaki ũyũ mũkinyĩte ku, na gũtirĩ ũngĩtha makata Ngai, mbia mũrĩ nacio na ithaka nene, waka harĩa akuire agĩcaria ngemi. Ndawe orie na ngoro mbarenge tũrĩka we tondũ rĩ mbia nĩũkũhaica ngarawa na ithuĩ tũthire ũrĩa thagamĩtĩ kana nĩ nyamũ atongoria kaĩ mwariganĩrwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmĩkundĩte ataĩkio narua. Kenya ni Ngai
matamarero hindi kuongerera mwendia wa bororia tari na igigi tigira wa kengi nyete na ikinya ngai twakuhoya utugugire tweka muthamaki utuonie njira tondu nguona Kenya tari na ihoe na nyue makanitha muhoe muno. Niguo mwetekie Kenya ni Ngai matamarero hindi kuongerera mwendia wa bororia tari na igigi tigira wa kengi nyete na ikinya ngai twakuhoya utugukire tweka muthamaki utuonie njira tondu nguona Kenya tari na ihoe na nyue makanitha muhoe muno. Kenya ya Ngai rubaru ni rwega ruinitwo ni muthuri witagwo Joseph Kamaru wa Wanjiru Mutigaire na ni rubaru raririria mamwe ma maundu maria tuko tukihutia muthenya wa muthi Kenya na mathire na mathina itiumanagwo na hwaini wa muthi ni ndikite muno gukorwo na ageni mataukirwo wega na mohigireire maundu megie utonga wa bururi na wigithia na nio megututeithia gututirithia nderetini ya hwaini wa muthi thiini wa tabarira ya kera na twina muthuri witagwo ST Wainaina u ni muthathauri na mutaramu wa maundu megie economy kana utonga wa bururi na wonjoria guku bururi-ini. Oho twina muthuri ungi witagwo John Mwaura wa Kogi u ni muigithia woma u ni mutaramu wa maundu megie mathabu na ningi ro mutaramu wa maundu megie mwathanire mwega na no CEO wa Finsco Africa. Tukwambiriria na muthuri ti ST Wainaina. Karibu sana ST Wainaina, ndikwiriga nä ngatho må no Jeff Muga. Yes. Nä å ndå wa invitation ä no ona ni ndirä gä te gå kå nyihia hwaä ngeka mweke gaka ngeithie athikä rä ria Inoro FM Kenya na diaspora andå a gwitå Nyandarua County aumite Nyandarua County Kipipiri sub county Githioro ward nä ndakä må geithia harä a hothe må rä na tå ige thayå na må ndå athiä na mbere gwitungumania uriekaga nigetha acenjie muturire wake. Asante sana. CEO Mwaura wa Kogi. Karibu sana. Asante. Geithia athikiriria nigetha tukiambiriria tabarira. Ndakena muno muthikiriria wa Inoro FM haria hothe uri ndakugeithia muno ama athikiriria kuma na andu aturuta wira nao akura Finsco Africa ata Inoro andu a matuthiga kuma diaspora andu aria meridi gusupport bururi wa Kenya tuthii na mbere na andu a meridi gutema itemi ria kuria wa bururi. Ndamugeithia muno waini wa muthi tukienda kwaniria kidogo tole bururi witu wa Kenya ri tondu ni witu ithuothe bururi wa mundu mweika tukuroria nako turi othe tungihita turi othe ri no tutware handu no tungiroranira ri guthi kundu tuguthii. Asante sana. Thengiu muno muthikiriria wa kigua ageni ira twi nao ni ageni mohigireire maundu matiganite na ni uguthikiriria tabarira ni ukuigua na ageni akwa umuthi ST Wainaina na Mwaura Kogi. Ndienda tumurikie uhoro wigie utonga wa bururi kana githungu he kindu kiugo gitagwo paradox. Paradox ni takiriga kigie maundu megie utonga wa bururi uria makoretwo magithie. Nituonire thirikari ya Kenya Kwanza yathurirwo hindi yeka campaign nene muno ya hustler ugu na mbiri no horo wa hustler economy na President William Ruto ni umwe wa andu aria metikanitie muno no horo wa mundu ureka kaundu kuma haria thi agatherema nginya gatuika mundu munene ati mundu no ambie kwendia tomatumbi etwake na guku barabara-ini athii uguo ige gatuka athii uguo aige supermarket. Haya nitukoretwo tukirwo maita maingi ati utonga wa bururi ni ukurite ni ugashirite inflation ni cokete thi
na tukerwo ngarama ya muturire ni cokete thi no wathikiririe kuria ground ri ukaigua utongo uyu urakura muona uyu kuringana na thirikari ri ndura reflect muona uria ungi wa Mukenya kana wa Wanjiku ndari na mbeca muhuko no utonga no urathi na mbere na gukura. Wanjiku no arakaya thogora wa indo cia muthingi muturire-ini no inflation ni cokire thi. Tobiriri nawe ST Wainaina niki kirathi na mbere. Okay, nĩ ngatho neno nĩ topic njega muno tondu tugukorwo tugithathaura kaundu kau gakoretwo gagithĩnia Mukenya akĩũria nĩkĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ kuma CEO na CS marauga bũrũri ũrĩa wĩkĩte wega nĩ stabilize economy, kĩu nĩkĩo rĩtwa rĩrĩa matũmagĩra. Njuge ũhoro wa ma nĩ atĩ kuma 2020 no amenya hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya COVID. Ũngĩrora mĩaka kuma 2020 nginya harĩa tũrĩ rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ uchumi wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩkũra. Na ũngĩrora Kenya National Bureau of Statistics data nĩ ĩronania tiga no mwaka ũrĩa warĩ wa COVID economy yakũrire na 0.3. The following year nĩ ũndũ base ĩngĩkorwo ĩ thĩ rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ũrarũmĩrĩra nĩ kuonanagia bũrũri kana ona kambuni nĩ yagĩkũra na ihenya. Koguo twauma mwaka wa COVID economy nĩ yashirinkire kana nĩ yanyihire muno. No the following year 2021 economy yakũrire na kĩndũ 7%. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya 2025 tondu mwaka ndũgĩthirĩte, bũrũri wa ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩkũra na between 4.5 to 5%, which is a very good growth. Tondu mabũrũri marĩa ma developed rĩu ta America, Japan, European Union countries kaingĩ makũraga na kĩndũ 3%. Koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũra. Na mũndũ ũngĩenda gũconfirm ũguo, documents cia thirikari na institution imwe itarĩ irathũkio ituĩke atĩ nĩ iraheana propaganda ya thirikari rĩ, nĩ Kenya National Bureau of Statistics is a credible institution. Koguo twambe tũceto kana ndũra support thirikari kana ndũ supportaga thirikari. The truth of the matter nginya ona World Bank nĩ yugĩte twĩtĩkanĩrie ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩkũra. Ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩkũra na ũtonga wa bũrũri na gĩthũngũ nĩguo twĩtaga gross national product. Atĩ nĩ kaũndũ karĩa gothe mũndũ wendirie itumbĩ, mũndũ wendirie iria, mbembe, mũndũ ũthondekaga thimiti, mũndũ ũthondekaga ngari, output ĩyo yothe yatarwo rĩ ĩkoragwo ĩ mbeca cigana. Ĩyo nĩyo gross national product na ĩkoretwo ĩgĩkũra. No rĩu ũgakĩũria tondũ nĩ ĩragĩkũra rĩ, nĩkĩ majority andũ marauga hĩ tũrerwo bũrũri nĩ ũrakũra na mĩhuko itũ no gũthiĩ ĩrathiĩ ĩgĩkunderaga nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ debate ĩno nĩ nene rĩ, ngĩgweta na njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ aiguaga niki gitumaga mundu auge ikweli muturira wakwa wa maisha ni ura improve kana ni uracenjia. Kwa njira nguhi mundu augaga muturire wake ni uracenjia kana economy yake, your personal economy ni iracenjia angikorwo no meke yaku ya kuona umatho waku ni ongerereka. Tuiguanire uguo. Ongoro ringi ni andu aria matarari na wira ni mundu ndiraturite itari na wira na tondu uchumi ni urakura ri makambuni ni marandikana nie ni ndironire wira na ngiri iria ndirari nayo ri ni irahota kugura indo nyingi. Riu thina uria ukoretwo wiho neno niyo paradox ri ni ati GDP igikora on average between 4.5 to 5% ri inflation kana thogora wa muturire ri ukoretwo wi slightly higher. Niki riu koguo ri riria inflation yi higher ri
kiria the real income kana hinya wa indo iria ungigura na ngiri yaku ri tumitaga basket of goods angikorwo tene ni ungiragurire mutu wa njogo ona ugure maguta ma kibo nuthu kilo uhote kuinuka na macani na ki riria thogora wa muturire ni inflation ya nene hari indo iria ungigura na ngiri kanyiha riu koguo ri real income na andikanire matihotete gukorwo makiongerera mishara na rate nene gukira inflation koguo angikorwo taru andu aingi mongagirirwo mishara January angikorwo andu urongereirwo mushara na 5% ri na inflation ni 6% ri ni kuonania your real income ni thiete thi koguo gitumi kimwe kiria kinene muno kiria kiratuma Kenyans aingi tuge yes bururi ni urakura nominally gross utarite uodauga GDP no ni undu wa inflation gukorwo slightly higher than the growth of GDP real income kana purchasing power disposable income ikanyiha ati mundu indo iria ungirahotire shopping iro ungirekire na ngiri ri ikavo kiu gikanyiha na nikio andu ingi mara complain. Asante sana. Mora ndiyo kana ni cina ni ukoretwo bururi-ini ona ni ukoretwo ukirorera maundu uria marathi na mbere na nirona hihi ta mwananchi ure wa haria thi hasla tarahe ukamweke ga kwiyaka nigetha ahote kuhonia family yake na nigetha tondu no akinyitaga itemi hari gukuria economy ya bururi. Abere kegwe Jeff bururi witu wa Kenya ni kuri andu hard working muno muno na kuga hard working andu ni merutana ni mehurithanagia muno nzo kujituma kwihurithania gwitwa kwihurithania nigetha mundu onagia kuria guthomithia ciana ciake kuhota kinya kora maundu ma thibitari na maundu ma mangi mothe ikwenda gwikuria tu andu ni marikio ngiro ni it is only in Kenya out of the entire world ciana cia Gen Z cire milire sikenda gwitia tu accountability ya maundu tondu mwenda tiri mune athomire ni akinya haria akinyire no ni enda gwika kaundu makanyithana maraingi magenda maenda gwika ki kaundu no gwenda gucokia thutha kidogo na gwenda gucokia hida twathondekire kindu gitagwo Vision 2030 yari hiro ni mugathe Kibaki na hindi yo kanyamu yara unchirwo haria mweri June na how 2008 na hindi kwena Vision 2030 ni he maundu yaroritheirie ati Kenya ikinya mwaka wa 2030 ntwako twe middle income country tutigako tugitaro ta thini acha ndwajita ni mabulu metako poor country ono muthi ugira thini wa indexing itu tutitarago ta poor country acha ni twihotete kidogo ni twabatirite na ni kuri maundu matumite toko tugikinya handu hau first of all resilience ya Kenyans where Kenyans merutanagiria na kwihurithania hau ni gukwiraga na number 2 ni tukote na so many reforms ciambirie kuma hindi ya Kibaki sigioka itindikite up to somewhere around hato kagucenjeria katiba ya 2010 kuko ntwaki na miaka tairi ya kukukukuku na bururi ugacenjia muno tukata ukomba mbeca nyingi muno hindi iyo World Bank, Japan, all countries, IMF magitunegere mbeca nyingi muno na magitunegere period ya guciriha na tukinegero moratorium period moratorium ni kwenu wahegero kahita ka grace period dukabe kuri hakindu wabe wikurie tondu rarithi nguzio twaimite kindu ta 0.6% growth kuko turaria horo akuba 0.6 yani durakora we haria tu wandu rakinya 1% kuko nigetha wikurie ri ugukinya no kiugo kinya na maundu twarorithia ithi number 1 maundu megi technology na kio Kibaki okire na kaundu kegie fiber optic cables at Kenya nigo wale bururi wa mbere kugia na nyamu ya fast network ni uthia mabururi ma gukona kinya network gutiri guku twagerie fiber optic cables injisigete iria-ini ciukite na guku igoka ikaingira guku kugo network itho ni very fast kugo tuikona mundu ma ku reform horo wa ithomo
ukintroduce kindu kitwa free primary education na ukona tulugeda kuiganania bururi kuiganania ni githomo andu ingi magithoma hindi ungikiririkana hindi yo ni gwakukire maundu maingi muno ma andu gutirikana githomo no kuma tu ri hindi mugathe Kibaki ingirire ri na kinya thaa ici ni makaigana ni 24 mundu ucio wa 24 ri niwe uthaa ici ni Gen Z bas no na acio maingirire Gen Z acio maingirire tondu moni ni mathoma tuhu na ni marina very high hopes na nimero ni aciari githomo gya Kibaki ni gyaki ni gya tuhu hope ya magire ri expectations cia ciari iguru muno acio ni umureta Gen Z cio muthi acio ni mena kana kamwe rigi muda ri mwana rigi uguo niwe mena miaka 20 kindu riu growth ya bururi ukuragio ni andu anini ndukuragio ni andu aya akuru kuragio ni andu anini to ni o more productive ni o mena hinya wa kuruta wira koguo thiini wa productivity ya bururi ni arorithiirie gugikinya kahinda ta gaka uguo riu tutigetie miaka 5 vision 2030 ikinye ni kuri maundu maroretwo muno maundu megie kwegutia mirimo kwegutia ngaragu ohoro wa githomo ohoro wa gukuria agriculture no ohoro wa technology kwina maundu maroretwo muno thiini wa vision 2030 no ide ya introduce ri ni ya expect ko ni gukona reforms ya korokuo ohoro wa maundu magi rad reforms ohoro wa migunda ikona reforms nyingi ci migunda tondu migunda na ya judikitagwo na maundu na reforms na maundu magi mari marito muno gwikona reforms ingi ciari cia borithi police reforms kukena reforms ingi muno ciokire ati umuthi muborithi arabati gukorwo ati mwinake ri no mwikarani nake estate imwe tondu mundu na muborithi ni akora kugu kukira reform ingi ciokire cia maundu megi public service ati uthi office ni ya muingi kurutirwo wira ri ni thirikari ri aragutirita customer tondu tene ri watirita gota mundu itari vibara kunengere thirikari-ini gukona reforms nyingi muno ciokire na ni ciokire gutuika enhanced kana gwikirwo hinya 2010 ni katiba na katiba igioka ya 2010 igioka katiba hindi yokire maundu macio mothe ni mekirirwo hinya ma vision 2030 ni katiba ya Kenya akona maundu megie public service burutira wa mwingi wa wira meho thini wa katiba githoma chapter 13 ya katiba ni rari horo cio in fact ugithie article 232 ya katiba irauga ugithie thirikari ni ufati gwikirwo promptly effectively dikano anyita ndirauga ufati kuroro maundu na ihenya no cokerio kiuria giaku ro kwendaga kana ko ni kwenda utungatirwo iyo ni katiba yugite ugo rwa public service akona maundu megie wira wa kurutirwo wira ni mubunge waku ni kiritwo mubunge akero wira waku ni uyu no githithoma chapter 8 ya katiba ni rari horo wa mubunge wira wake ni uriku judiciary gikorwo i hau na gucoko guthondekwo kinya independent institutions cia thirikari guthondekwo commission makaria ma 10 na 2 other independent institutions ya Attorney General ya Auditor General na nyama ya Auditor General ikoni atuika independent no gucoko so many commissions utene alimu mako through Ministry of Education which is even there today no ni kulina a whole commission Teacher Service Commission Public Service Commission Kenya National Human Rights nyige maundu megi migundari ni makiriteirwo their own commission National Land Commission makaima kuri Ministry ya Land no makombe their own independent institution no githoma ri meho thini wa katiba chapter 15 wathoma maundu macio mothe mekuo na economic reforms ciekirwo then katiba yoka ri gwenda kuria uthina haria uingirira no my brother ageria kwariria gwenda kuria thina waingirire ha maundu ma muka thini wa gucenjia thini wa vision 2030 na toka na katiba hindi yatuire guthondekwo yathondekwo ni andu mena matukuya andu arakaru katiba yathondekirwo ni andu mari arakaru muno na ngiongerera majority of the people mathondekire katiba wa either activists lawyers politicians andu mari arakaru muno ngithikire kinya Yashporo Gai tono watotongore thini wa maundu mayari ati ndikago kinya twathondekire anga Kilifi 1 Bomas 1 sijui what Naivasha 2 sijui what wokire maundu maingi muno mari arakaru
koguo thiini wa katiba ikirorwo yarorire mundu andu mendaga gutindika mo makuruta hinya kuri president tondu andu mationa time moya kaima giteini andu mationa time moya kaima giteini koguo ambe kurutwo hinya akirutwo hinya othe ukirutwo remember to kofiria majority of our katiba to be converted kuma kuri katiba ya America no president wa America today is very powerful. It's very powerful, yeah. No president wa Kenya ri no sometimes no hothirire githuri gwika maundu tungi koguo no muthu geria kuga ke doctrine of separation of power tita kuri tondu riri ona MP no thie kuma president thutha ona MC muthu no thie kuma governor thutha tondu kuni kuri maundu matarorirwo ko twa kwarurwo kindu gitagwo political issues ni mundu mariku tukuhingiria ng'ania ha hekirwo ng'ania na ni iteire kucigwikirwo na ciikirwo maundu social magikirwo but economically go support katiba eno ri maundu mau matiarorirwo nikio twakiritire thirikari 47 cia county government nacio cia district district 42 cikiongererwo ingi 5 cikituika 47 cia thondekwo muthi citiarorirwo iga support na ki koguo president Kibaki tukibu compare na Uhuru ndutige ma compare tondu Uhuru ari implement katiba jeru katiba jeru koguo mundu mathonde kwaria ma economy na state ya bũrũri ari eri twambe tucoke katiba ine itu katiba ri economically ri no tuhotane na katiba eno kurigana na uria ri go support niki thiini wa katiba eno turona tungiruta hota kuruta rutai tuhuthie problems itu. Good. Aya esti wa inina no akigua muthuri ti John Mwaura uria cira ndira turore atiriri andu aria mandikitwo mawira makambuni ni kindu around million 3 it's true andu acio nio makorwo makuithitie murigo uria munene muno wa magoti niguo mundu ni ararengwo pay ya 30% ni ararengwo SHA ya 2.75 ni ararengwo housing ya 1.5% na ni ararengwo NSSF ya 6%. yes mundu pay slip yo yake ri na no igone anyita itemi nene hari gukuri economy ni ihokagwo ni mundu Rad Road kuri ikaraga ni ihokagwo ni twana turia thomithagia ihokagwo ni muciari wake wi gicagi mundu uria wendagia kibanda hau mundu agabucire hau mundu ena gathibitari gake no ni gacokaga ka pay slip gaka gacucango mundu uyu ni imukindu gitagwo purchasing power. yes egucoka nyite itemi atia hari gukuria utonga wa bururi kiuria kiu ni kiega muno hau wokira tondu ni kira address part of kiundu giki kinene kirauga turauga ni kiriga bururi urerwo ni urakura no andu othe no guteta marateta niki Jeff angikorwo ni hari mundu wejetwo uria tungiuga kunyorewa bila maji ni mundu muruti wa wira in the formal sector na ru formal sector ri turauga ni kambuni yothe formalized ati ni rehaga license ni registered for VAT me handle permanent office ti briefcase to taru aciari aitu na brothers na sisters aria amarutaga wira gikomba ri na markets ri yo tumitaga kiria retail na ni informal na ni ikoro iciarithagio tongo ura munene muno no riu acio ri from maitho-ini ma KRA ri na nginya ataria dariri statistician ri they are invisible mationekanaga no to ria kwiragwo contribution ya a housewife ri na house manager maid dieda kometa maid house managers tondu mundu mutigagira mucii waku actually ona gutwikaga nyumba yo waka nyumba ya goro ri wakagira muiritu no utindaga ku mathaa maingi ikogo bahayo gitio metagwo house managers contribution ya nditaragwo no ni maruta wira munene niko tu they are invisible mationekanaga tondu uria structure ya kuya statistics ihana ri mendete makudiru na maundu maria formal muruti uyu wa wira burden iria akuithitie ya kuriha igoti na no igwa andu aya kiria in the formal sector they are 3.2
na andå aya harä mwaka tarä ndä ronire half year pay as you earn as much as employment they increase it pay as you earn for the first time nä rakorirwo ä nene gå ra corporate tax. Corporate tax nä igoti rä rä kambuni irehaga rä a 30% wathondeka profit na rä u må ndå akeyå ria how can that be atä igoti rä aruti a wä ra nä rä a neneha gå kä ra rä a makambuni tondå makambuni maya rä nä losses mareka nä warä ha mä cara nä warä ha SHA nä warä ha NSSF na kä tondå må cara tarä u må thä ithä ti 31st andå arä a mandä kanä te tondå ona niä ndä mwandä kani andå arä a mandä kanä te må ndå no mũhaka korwo nä ararä hire må cara ira kana å må thä na rä ngä we whether you had made a sale or not må ruti wa wä ra ndendaga kå menya rä u rä aruti aya wä ra nä å ndå wa taxes ici å ra ciongererekete especially nä å ndå wa regime ä no ya promotaga å horo wa beta rä kä rä a better bottom up transformation kä rä a agenda acio må rigo nä makuä te må rigo å rä a må nene må no wa igoti na gä tå mi nä kä tondå igoti rä u nä rä o rä hå thå må no kå ngania tondå må ndå wothe wä na må ruti wa wä ra no mũhaka ũrĩ meet pay as you earn na NSSF by 9th mweri kenda every month na nä kwä må gä kwa ugire rwä runagä ra harä a hahå na andå aya ona tondå makorwo marä a nyinyi å no igua nä 3.2 out of a total population ya 56 million Kenyans. One thing ungirora budget structure ya Kenya ri andu ni meyuragia recurrent expenditure ya thirikari ri it is so high ya go support just a very small percentage of people no andu aya ri andu magacoka makariganirwo na andu aya ri nio makuite baned iria nene ya pay as you earn koguo riria ni tuge for argument sake mwalimu uria we gwitu riricua tondu itura ritu ni riricua githioro riria magoti maya marongereirwo tene before SHA na housing levy rariho ni tuge mwalimu uria withi muno arainukagia 22,000 no riu niguo ka these additional charges take home pay ituike ni 18,000 nona hau already ni atunywo ngirinya na ngiri icio inyari nicio ni tuge mwalimu ucio gwake kurariagwo nyama maita mana per week gwake ni kurariagwo mugate uhakitwo bluebird mwalimu uyu tondu ena ciana nyinyi ri ni arahotaga kugura iria cuba igiri no ru tondu ni atunywo ngirinya ri disposable income yake ni anyiha ri ru a reasonable person yekaga atia akanyihia frequency ya kuria nyama akanyihia frequency ya ona rigi mugate no auge ni undu wa ciana ri ni bluebird ye kwamba kweheria gacaiga gatueka riu impact yo iramini atia mundu uri urathinjaga mburi ithatu ina wiki ri tondu cinagurire agatiga guthinja ithatu akanjiriria guthinja igiri tondu andu aria maramuguragira ni maimo purchasing power ni manyiha to matino hoti ni riu turauga hari muthigari wi hau hari nasi urutaga dispensary wi hau andu acio tondu purchasing power yao ni yanyiha ri uria maraguraga indo matuka-ini ri ikanyiha indo iria iragurwo matuka-ini ikoragwo ciumite ma factory ngiona migate ndirakigurwo muno ri ongoro factory irari na shift ithatu ri ikanyihia shift igoka igiri oguo yaikio ringi riu nona the negative multiplier effect koguo factory kurari na shift ithatu ni ciatuika igiri koguo hari andu mainuka
mundu wa bushiriri broker urathukumaga tondu mburi ni irathinjwo muno na no mwaka mburi yethwo ri broker ucio nake income yake ni yanyiha mundu uria urendagiria mwarimu uyu matumbi na kiri ni manyiha riu ri nuone yo ni chini nene muno ya andu aria marasabisi urenda rwa thina ni rwararama riu the negative multiplier effect ya ati mundu the salaried form workers ni murigo igoti ni riathie gwe thirikari nene iundu riri ka affect the local economy na nikio raigwa andu makiuga he besha ni nyihite tondu ona wathie he mundu wa kioski na estate rauga ni tenere tene ndirendagia kireti nya cia iria na riu nyendagia igiri migate ndiraundaga migate every day na ti andu mathamite no ni miguko ya weku nderete koguo igoti gukorwo riri inene ni rira affect rira address paradox ino turoiga growth without prosperity good thank you muno ST Wainaina bona mwaura eke twerere hau muthuri ST atigirira uhoro wigi andu aria mararuta mawira kuratuika aingĩ aitũ arĩa twandĩkĩtwo mawĩra no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo side hustle nĩgetha ũhote gũ-sustain mũtũrĩre waku ona ũkorwo kũgomania maũndũ mothe no rĩrĩ Gordon athiĩ aiga kawĩra gake ga kwendia njũgũ karanga harĩa Gĩthũrai-rĩ kana agĩre t-shirt harĩa Gĩkomba athiĩ are hau-rĩ gũka ikang'aũrania kamemenderwo nĩ gwaka tũraka economy kana kũrĩtharia tũrarĩtharia Wabereri ni gwenda kuga hothere kiugo gya Gĩthũngũ it is very unfortunate anike yake muno kuona ati andu aria mabati ko makinyitirira muingi especially andu ame thi magiria kuyukiriria mundu thitaga thoma cukuru aragiria gwetha kawira agathia akagura tukuo agatucuria handu na agaikara hau mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano akajia kwirera hau maundu kabiacara gakigambia gukira kidogo akaikara hau kinya miaka 10 ndari orio ni mundu ndari orio ni thirikari na agakagatuka na kanene na humbagira hau na guti mundu muragia na makongerereka andu magatuika ngiri 20 nacio niyo tureta bottom na ni marihaga igoti gutikiru matekaga license cia kanjo gutikiru atarihaga mariha VAT makigura indo gutikiru atarihaga mundu uyu so ni mara contribute economy ko mundu uyu ri na ni athire agisagurana agisagura president agisagura governor agisagura MP na MC na everybody na gutiri mundu tari wira wake hau gutiri no hari athire gwikara ri athire gwikaraga space ini kanyitanite na barabara no thirikari ndire ya mwira atiriri uma dukana ikare haha tondu turaka barabara tha ici ko aikarire au ethere na agerie gwikuria tuge ni agithira kio handu onokorwo hau ni space ni ya thirikari ona mundu athia ugathii kona mundu squatter ni moka ni maikara handu ni magitagirwo ndukenyita mundu wa mukora handu ni wira wa thirikari kumenyesha mundu ni aria mundu na health njega na kitu mundu tatu uguo ni agithitwo ni katiba guthoma bill of rights chapter 4 ya katiba ni ugaga uguo ku mundu yaoka kwiyakira ri andu mathi maikarathi karumutaga gaturi makaiga andu ame haria Gĩthũrai-rĩ ati matirabatarania ho andu ame Gĩkomba-rĩ matirabatarania ho mugokira muthenya umwe mugatuma ngari cia kanjo mugatuma borithi mugathi muka mathinikania ono kume handu hathirikari-inĩ ri he kindu gitagwo being human gukorwo na umundu andu matiyo gukorwo na unyamu ndwacagurirwo nigetha ukahinyiriria andu angi ona no ugakura muthenya umwe uthi wene wathi kuhinyiriria andu aya angi nikio andu angi makuaga na ihenya nikio tondu wathi wahinyiriria andu aya angi wamakora ikoguo ikora Kibaki ekire mugathe president the late president Kibaki athiria kio ni ndari hoka muthenya umwe aya yes wewe kuna ni ngeretie maundu maingi muno
twathia kwendia macicio magongoci miaburi uika uguo kidogo na uguo ntakwenda kura uguo kaiga mwaburi ucinyecewe marutaga kumaburi macio tuthia kumagura mangi ka mukunji mugathi kumagura kuthi ukaumira haga thoko tondu wikirarira na ndukuiya ugu ni utwarane kurigana na kurathi ukarugama hau tondu ina gia kuria ri na ni ugiukire Nairobi ni guthomora thoma ndui na bia cia kuria university ri na indo University of Nairobi na ndiri bia kuu no nginya hange guku menyera gwika riu ni umirire guku ha oka kurugamira ri ni mugianie na kanjo muno no kihuni gikahuhwo ukora riu thina ni ukinyito ni mukanjo miaburi yaku ni ya ciringi 2000 uthiaga kuri ciringi 5000 riu kaba ureke kinya miaburi ure tondu cost ni ndito gukira miaburi iyo ako ni magongoci uriu andu matura matengeragio Kibaki ni athiri akirora akiona andu aya kuringana uria mariri hindi o minister uria wari kuo ri ni the late Karisa Maitha uria wa kuria coast ni wari minister wa Local Authority kana local government ko ni mathire magikara thini wa cabinet makiuga andu aya ni tuthumbũranie nao muno ni tumethere solution onako ni ndia kioire solution to no ndakire cukuru no ndagithirika hapa na ni ndari kwarira ni ndekire ndirare ndikararire ndekire ndirare nyone cia kuri cukuru kona cia muthenya ucio muthenya ugathonga athiage aria muthurwa kundu kwena tomanyumba tuhano tunyumba tukiehutio thoko ya muthurwa igithondekwo na andu makioyo maritwa magitwarwo thoko ya muthurwa ni githondekwo ni thirikari mukio maritwa mundu othe kwa miariro-ini magitwarwo hau kumatiambire guthinikanio mabire gwetherwo handu ha gutwarwo mabire gwetherwo handu nigetha we wang'athia ngikono woni ha gutwarwo watengerio kana wagerwo ngero ndukanauge ndonetio ha guthii mwaikio makiri ma andu ku na ni mweru mutikanae kuingira ku guku teini riu wona wanyitirwo kuria thiini ri ona ina unakiona atiri thirikari nirageretie riu ri aya ni moka andu matuite githurai ona mungimanegere mundu ni makiria ma 20,000 thiei moyo handu space kana mukigure thirikari ni yakwaga handu ona ko nituika tatu kana tuika tutano mwendu aya mehaha ni moyo mekurehwo haha muthondekerwo gathoko kanyu na mutikana kinya haria ni stage ni moigwa we witagwo atia haria nawe nki haria thoko kwa ya suma cia batite omwe me ngorofa ya thi acio ngorofa ya iguru acio ngorofa ya gukungi urona gukuruta gikomba ni mwakora andu ni mwamera mwenda guthondeka ruwi ruthakare muno muhande mahua mwikiate no mundu ni kurarira rararira no mwenda kuhanda mahua ruwi-ini tiwega tukiuge ate Nairobi gikare na gikoi ni wega getherio no tono wakora andu ri makiri ma 20,000 ri na ni andu tu tondu ti nyamu ona nyamu ni right ciacio riu wanyita mundu piu na mundu uyu ni Mukenya mundu uyu ni Mukenya ma ti mundu mukuo ni mundu wi muoyo arageria kwera na ciana ciake aturite miaka na miaka ati muturire wake ora depend na hau adipendaga na hau athite kinya gakomba bia tubengi agathie sako gakomba bia akehinyaniria na maundu make adiraga na mo hau wa mukora wa munengera nuti cia thiku igiri ati makoro moimite haria to mwenda gutheria atiriri mundu uyu uri warega tu obvio kumwetha tondu kwina kundu kuingi guko ndu mangithondekerwo space cia guku na Nairobi ni nyingi muno ni nyingi ona thoko no ya railway no mathondekerwo handu haria railway merwa bai muikare guku for now andu mokage thoko ha andu mokage thoko ha for now tumuthondekere kuria kwagira ri mugacoka ona ruru rwa Nairobi ri no rukunikwo ugithi bururi wa America itura litagwo New York one hau niho ngoda uke utaririe tatara tongoria ya maratongoria mihango ino ni atia mangika rweru ikare o hau na andu mathio na mbere na go survive na miturire yao muthenya umuthi ugithi bururi wa America ni kundu gitagwo New York ona rweru thamio ona waitito na igita na ruthamio na sometimes tugaona kaba waitito ni wathi ukona kuru gwitwo New York iriganite na handu hangi hetagwo New Jersey wanyita riu New York ni town yukagwo na ma expatriate wanyita no mwena uyu na mwena uria ungiri uganithio kinya ni iria no rungu ri ni kuri migithie geraga rungu rwa mai uguo gathie kaimera mwena uria ungi no hahari ni kuri kundu mai ni kuri kundu nyumba ciakitwo iguru ri mai
mai merungu maratherera marakirira rungu no nyumba ni ciakitwo ona darasa ni ciakitwo iguru kwina manyumba na matarasa ona ungithie tura ta kundu gwitagwo Baltimore bururi wa America handu hetagwo kundu gwitagwo Maryland Baltimore darasa uingiraga rungu rwa darasa uguo ukaingira mai-ini ukaingira we ngari yaku ugathie murikite kuu no darasa yakitwo no iguru ri ni meriragera ho iguru ni meriragera no thi ni ngari cianyu igerete kuo ha Nairobi ri gaka ni karui ka muthemba uri kundu gaka karui ka Nairobi ni gukunika rui ruru iguru ri akaikira mwenda gwaka ona akaisia ngoroba tondu rui ruru ri ni rui rurikite na kuria na no ro drencho ku drench ni kuga atiriri no ro simba simo makiria rukoro rugerete thi makiria ruthi ugu kuma Westlands ha kwina University of Nairobi ya KBC hau thutha rugere oguo ni ruruthiete rukire haria Grogoni ni ruruthi oguo rukinye kinya kuria ka Mukunji ruhituke ruingire Uhuru market ruthie rukire kinya na kukianda ni uthia gutuka Athi River na kuguo the gukwo kwina onjoria kuguo theri kinya ndungiona rui ni rukunike riu mwenda guka kuhanda mahua rui-ini town gatagati hindi andu angi ni kurarira marararira hindi andu angi mena biashara ciao nonsense. Ndukarakare muthuri atiriri bwana ST horohia marakara ma muthuri ti mauro akoge atiriri ruhonge rwo rimiri nirunyitaga itemi nene muno hari gukura kwa economy ya bururi no ngirora ri nituguraga irio nyingi muno kuma mabururi-ini ma nanja na bururi witu uriera ni riega muno ria gukuria irio no gakora turagura irio mabururi ta Ukraine turagira irio ginya Israel kundu ni kwari desert na ndakwira haha economy ya bururi ni dependa muno no horo wa agriculture niguo mathafuri tugwagira ha ni migunda tutari nayo ni mai tutari namo kana niki bona ST. Very good. Kiu ni kiuria kiega muno. Ciuria ciaku ni irarumanirira wega muno tondu iraheka mweke ga gucokia kiuria giki twanjiriirie nakio paradox ya economy ati nio njugire growth without prosperity ati nominal GDP ni irakora no andu matiraigua urugari wa mbeca icio mihuko yao odomwe the truth of the matter na sector iria ira contribute to growth tugire the fact of the matter GDP ya bururi ni irakura iyo utire mundu ngikararia tondu he statistics cia ko prove oguo no ri growth ino e concentrated sector ithatu sector ya mbere iria iratuma GDP ino itu ikorwo iguru ri ni sector ya ICT na bwana Mwaura ni agweta Kenya Vision 2030 niri na emphasis ginyona ona pillars cia thirikari ino ithano ri ino ya Kenya Kwanza ri ni digital superhighway na nukuona kuma hede ya president Uhuru tamu ya bere mali 1 million computers for primary school. Kogwo there has been a lot of investment na Kenya bere few oro wa mobile telephone penetration we are the first in Africa oro wa internet connectivity na kogwo ICT na ofuburi Kenya ni attract a lot of foreign investment ona utuika turakiona makambuni mamwe marakinya handu magacoka makahinga ta koko network na kambuni ingi eto cihingite kogwo ICT sector ni koretwo igikura muno na sector
reke nyambe ndicigwete nĩ ICT finance nĩ ndũrakĩona mabegi na insurance companies results ciao ũmũthĩ nĩguo riuma mũthenya wa mũico kũpublish na nũrona mabegi ona nĩguo tũgũthekaga handũ hangĩ tũkauga bengi imwe itarĩ ciathondeka kabeca ita imwe ya thirikari itekũgweta no tondũ nĩ itũrĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmĩũnĩte 100% rĩ consolidated bank nĩ ĩramĩkire profit na ni profit nene riu koguo banking sector finance sector that is banking, insurance, microfinance na they are doing very well sector wegireka wega ri ni infrastructure ithe ndurakiona ma contractors ithe no maracokire kiria no riu mutino sector icio ndagweta ri that is finance, ICT na infrastructure niguo waki wa sewage, mafarafara, airport, reli na icukiro cia meri sectors icio ri they are capital intensive irabatara andũ mararuta na mawĩra moko employaga few people highly paid jobs taru ICT sector cyber security na ki ni andũ arĩa makoragwo makĩrĩhwo mbeca few they are among the best paid riu koguo sector iria iratũma bũrũri wa Kenya ũgĩe na riri nĩ ũrakũra rĩ ni sectors itakiriĩtaga jobs nyingĩ na nĩcio ira contribute to high GDP na nikio itarahota go handle unemployment taru every year arutwo arĩa maheagwo diploma na degrees in Kenya tutagutara TVET ri ni about half a million no akimenya university twina nyingi muno public and private koguo the formal sector ndingihota ko absorb output our education system that's why unemployment is getting worse every year now sector iria labor intensive na iria ciandikaga andũ aingĩ biũ the leading ni agriculture ruwoli agriculture na nio the backbone of the economy contributaga between 24 up to 30% of the GDP dikoretwo igikura nigetha observe labor uria kwagiriire niki agriculture is a devolved function erugura thirikari cia matura no tiga uhoro wa research na policy na wa national government na nikio institute ta carefully Karo they are the national government no where the tarmac meets where the rubber meets the road the road is for county government no ule igirigasha twina thina na nikio twi food insecure na nikio tu importaga indo nyingi haria wigireire ni tondu our agricultural productivity is very low bwana Jeff taruni for the last 2 years ngoretwo ngetha kugura ng'ombe njega na ngauga ndikwenda ng'ombe raruta less than 10 liters nigetha ndime improve ire no wakora ng'ombe nyingi cia itura citu rituri na no igua ni Nyandarua bũrũri wĩkaine na iria mbura njega na tĩri mwega na kĩ andũ aingĩ there are very few farmers makore na ng'ombe cia mũthemba ũcio metika itugaga a city cow giving a city farmer city milk nirio kama ekwita asiri no akibenya mundu agikama mishiriri agabaga iria riu koguo ri agricultural productivity a very low ri ni kuonania incomes cia those farmers is low na nikio koguo ri ugakorwo because of low productivity ate murimi arima ataru gwitu ndiwe ni rinjirigite kuigwa mundu urarimite eka ya mbembe iramuhe makunia 20 guthi na iguru doesn't happen ihoro kwaga mechanization ku mechanize agriculture itu migunda ni yanyihire kogo ndungika mechanization no uhote taru kahwa ri no improve
production ya muti umwe handu ha kahwa muti umwe kuheage kilo 2 no ukinye kilo 3 8 nginya 10 the same with the tea bushes na riu ngoro ni ng'ombe no muti kaire county government igi support farmers through extension services ire yandike andu animal production ema facilitate kumahe kifi magathiaga na tufu na indo iria cia kuhe ng'ombe na mburi ndumeri you improve the quality of the breed, and you improve the productivity of an animal tondu space ndirongerereka riu na nikio bwana Jeff ona twina bururi mwega wina riera riega ri ni undu wa low productivity tondu county government itiraruta wira wa uria wagirire ku facilitate farmers taru maundu mangi bwana Jeff wonaga magiko ona mangi ni ma mitheko ta imagine county government mugeta kirindi kiingi uhe farmer packet imwe ya mbembe cia hybrid umahe tukurwe twiri tucui tutano that's a waste of time icio ni wana uria muthuri bona mwaura haria ingirire ri wa Kenya wanajituma andu ni maretuma wega do facilitate farmers itacio uguo ndirauga ni tuge taru murimi wina nguku aturikithagia tucui tutandatu nguku imwe ri do ma facilitate na group umahe kinyamu kiria gia guturikia matumbi maingi gia sora incubator na runu wahota ku multiply matumbi na ihenya na njui na ihenya na taru ongoro ni ta arimi aria maraiga mburi cia iria ri andu mati organize na group na county government igure thenge ya jega kana ndomba from South Africa igatuika ya usacurate na group that way is a better approach gukira gwita andu mahe tucui tutano o mundu kuri ona tutegukura kurigana environment ira tukura. The final point negera ngihe bwana Maura nake opportunity Jeff twanerwo Uhuru Ruto magi campaign ri 2013 maugaga in their first term nimeko make sure nima put under irrigation 1 million acres na nigo kwageire garana kuraru where are we now rude gwiraga na hindi marairigitire and through the private sector ene yanirwo thirikari ne yaremirwo na mbeca ikirio na kambuni iria ciahetwo wira ucio cia Israel who are the leaders in irrigation makiremwo ni wira ucio thirikari yari na kioneki kiega muno cia kugia na demu nene akina Araro Dam na neno Kurusoi damu cio ni jaga i produce thitima na facilitate na andu meke irrigation na mone potable water riu ni undu wa corruption iri maundu macio magutu nigetha migrate Kenya from agricultural rainy fed to irrigation it has not succeeded kogwo kwa jira nguhi there is too much talk but no results yeah na kile gituma ndehe icio bona ST bere athite kwi bona Maura ni riri taru China ni reheririe tariff kuri indo iria irima mabũrũri-inĩ ma Africa. Kenya imwe ya mabũrũri macio magathie cigatoro China niguo na gitumi keherie ni encourage mabũrũri maya mahote ku export indo nyingi kuma mabũrũri-inĩ okonta Kenya guthie China no ruarora okona ta indo cio rimi guku ntukuragia makorofia makadamia andu na mithemba mboga na matunda na mahua no hota kuona hihi window no yahingurwo haha ati gutiri na tarifu murarihio mono ria hota kuiguna na andu angi mekuma mabũrũri manaja moke ma university to guraigua garana kuraru yanengerirwo andu angi matuike no meguka na technology cio makuri indo icio no mambie ku export kuma guku bũrũri-inĩ magatwara bũrũri wa China ukona tubesha turia tunini ithu tureyonera ningi turacoka gututwara mabũrũri-inĩ manaja kugura irio
handu ha uria tungihota kugacirithia urimi witu nigetha mbeca icio tuona ona ko ti nyingi igaikara guku bururi-ini witu wekire wagura kindu gitwa comparative advantage kiria urakuria ikono wakuria mbembe ri wakuria na njira nene ni na ninga kuria mboco ugu ni gukagure mbembe kuma kuri we nayo gukogure mboco kuma ugu mbeca icio ciguthiruka no guku na economy itu ikorwo ni ireka atia ni irakura so ngwiciria hau ni kwaga policies iria ciagiriire na ni kioro na kuri na gutai na balance of trade gatagati ga Kenya na mabũrũri mara mangĩ ta China ithu tukahana tari kuiguirwo tha turaiguirwo thari ngwiciria the truth of the matter to nie ne ngirutite wira na thirikari for many years ni ati thirikari public service makoragwo na very good policy intent ndio ndagweta policy intent yani maundu mega magutuika food secure need to improve balance of payments kwa attend to export more than we are importing but when it comes to implementation how ni hotogo wagira fiu na tugwaga ni undu wake ma vested interest taru gwiciria kuma turi andu anyinyi twaiguire ona record ona hari runi anga tutari turarikia kuriha rwa factory yakagwa Eldoret ya guthondeka bataraitha yetagwo Kenlen runi no turihaga na ndiakirwo ukaigua nginya na gwiciria Mugathe Ruto agaona ni araunchite factory anga na Ivasha na tukirwo in the next 6 months tuko tugithondekera bataraitha nigetha to reduce cost of production nigetha to improve our competitiveness comparative advantage to taru ndironia ni turahitukirwo ni Morocco oro wa kwendia avocado na ni undu wa corruption no ungumania ri ukaigua China condition iria maratuikirira cia kwendia avocado na kuuri they are so high so that they are so high na tondu Kenyans andu aingi ni twendete shortcut iri na ni waigua andu aria mangiteithia bururi uyu ku improve export ya agriculture they are small scale farmers tondu Kenya irrigation iria tukanyita irrigation wega bururi kuria gutigarite ngundu nene fiu ni county ici cia Rua Eastern Machakos na ku na North Eastern ta imagine diu kana uri wathie Garissa riria Tana ruihurite tondu Tana rugereire Garissa town ru can you imagine kugutire andu the population is waka kuma gukuthie nginya thiko gikona manyata hari eri koguo kria 2/3 of this country ni kundu kwiro population na tungika proper irrigation we can become a net exporter no ru maundu maya mangi good policy intent non kwaigira corruption that's why we don't make any progress na ni bwana Jeff tutari traffics governance issues iria mwauragwetire tutari traffics corruption forget about Singapore we bwana Mwaura beside gukorwo uri mutaramu wa mathabu na mutaramu wa maundu megie mwathanire mwega we muigithia woma na ni tuyi uhoro wigi investment ni unyitaga itemi nene ona hari gukuria utonga waki wa iganda uigithia wa muthemba wothe kana ni waki wa manyumba kana environment ya uigithia-ini kana wonjori-ini ihana ati environment to turona iganda ni irahinga nigethamira mabũrũri turigaini ha Tanzania na Uganda na iringi Rwanda tondu hihi ni marakiheo incentives ku kana makakiheo riera riega we wita muigithia ri muratirithia atia one ni policy cia thirikari nene na policy cia thirikari cia matura tondu ucio nicio thirikari cia matura nicio ciene migunda iria irabatara gwakwa iganda migunda iria irabatara gwakwa manyumba ma kwendio migunda iria irabatara gwakwa mathukuru ma international na maundu mara mangi mothe. Okay, thank you so much Jeff. I think no ajuria kiuria kiega muno na no nyende ona mundu atuthikiriria hau abe arore undu uyu eta Mukenya wendete mundu patriotic taba tuyuria mathina maitu ri ni mariku twambiririe thina itu hiha tondu kindu kia twina kio ri ni twenda gukuria bururi witu no bururi ri
ukoragio na andu me hamwe na mathite thabari imwe ona muciĩ ona nyũmba ukoragio na nyũmba muthuri na mutumia mukoragia kwanyu uko mwe kindu kimwe ona thini wa biashara mukoragio uko mwe kindu kimwe ndi tuli na thina mo twina guo muthi ni hagite wiguithanio kana like harmonization ya policies kuma thirikari nene na thirikari nini na ukaga kindu kitagwo unhealthy competition kana mukaja gucindana no wina hinya ukira uria ungi ni minister kana ni governor ni president kana ni governor akandu bakaja kwana ta mekwenda guthukania na thina uyu ukite riu uhutitie kinya wa jiko wa Kenya umuthi ni kuri girimiti cirekiranirwo cia makiria ma $13 billion 13 million billion 13 billion US dollars girimiti cio urutenia wa biashara na mabũrũri mangi na nyamu icio ciekirwo ri at least Ethiopia membere itu to marandikisia makiria ma billion 40 kiria kiratuma o kiria kingituma nyamu yo ikorwo no just miario na gutiundu uko githi na mbere ri ni gukorwo ati hinde twahitukirie katiba 2010 tugikira hinya mahinya kana tukidevolve ni gugitagwo go supply mahinya kuri county government wega itu ambiririe hau na mathina maitu mothe mambiririe hau tondu uroka ugathi woka na investor kuma bururi wa nanja akaingira Kenya aingira Kenya ri makadikanira kura na president kugea na misemanio ya public private partnerships miega muno document kadikanirwo na nyende ciandikite kuri America nagoka na investor guku hii na tukadikanira girimiti nene muno no nigetha kaundu ko ureka gekikeri no ginya kuri tu biashara iriku kana iriku all business biashara ciothe no ginya cirethi office ya governor iriku kana iriku either kana muka mwenda kuiga either kana ni nyumba mwenda gwaka either kana factory akone factory mwenda gwaka ri no ginya murithi kuri mugunda fulani na mugunda ucio na ginya murithi gwitia approve akone nyumba mwenda gwaka ri nyumba yo ri no ginya factory yo no ginya murithi gwitia approve license ya cooperative factory yo ri no ginya murithi gwitia approve riu irakinya handu county government cia kone ciracokia bururi wa Kenya thutha handu agutora bururi wa Kenya uthie na mbere. How are they doing it? Kana mareka o atia wakorwo te county government matwikite tukaitu nini ako hagaisha bururi wa Kenya mareka o tondu kuria ni kuri na andu metagwo CEC CEC akoro ari rungu wa governor tondu nio metagwo mawaziri rungu rwake ni mani ma directors na andu aya ri ni mahahithagio muno ni andu metagwo MCAs na MCA ri ni ta makorogo mari rungu rwa governor though ni kuri kindu gitagwo doctrine of separation of power tondu wira wa MCA ni guthi guthondeka mawatho na ku oversight na ku represent andu ama musagurite no arathie tondu we mwenyewe ndari hinya ri na ndari mbeca ri atura afuataga governor thutha kuwo iko kwina developer okaga ku kana investor umete Malaysia arenda uka kuhigura carbon ya maguta makuria tondu tukigura maguta maingi makura tukiruma utana uko Malaysia na Indonesia na kuria kungi guothe mundu yoka athiururukagio ndukona marua ugathiuru na nwekire marua manene muno na ministry na mukihurwo kinya mbisa na minister no na wathi gwetia marua haria no ginya urithi county government ko kindu kia mbere tubati ko tugikata bururi no ginya tungigitira investors kuma kuri operation kana kuhinyiririo ni county government tondu waziri ndari hinya athaka akafutwo ni governor tu MCA nake ndari ohoti uria ngikoo naguo nake agithi kwaria no athire gwita your excellency sir na ndio mundu no fati kwa kiroro uyu MCA fati kwa kirora governor amuratha cigana ndari hinya 3 ni kune ndo citagwo municipality ni citagwo muthipari na tene Kiambu na indo ta Kisumu na indo ta Nairobi ni cihotaga gukona mbeca ciacio itegutiregetia mbeca kuma thirikari nene umuthi matigenerate Kisumu city ndingihota kugenerate mbeca ciacio no itirie mbeca kuma kuri thirikari no tene ni mahotaga gwathiria gwathukiire ha tondu mithupari itigirirwo
iruguta rwa gavana tondu gavana iga ndeko manengere bia ndaki manengere tuguthii na mbere atata bururi uiko mithubari irungu rwa gavana MCA arumagira gavana ta kana kanini kugu ugakorwo te magavana nio marahinyiriria uthii wa na mbere wa bururi tondu ni guthaithwo marathaithwo kinya ni thirikari nene nigetha maundu mekike iyo ne one of the biggest problem number 2 no motivation ya frustration hiyo ole what is the motivation yao ni hawa wagweta ni ukoroku corruption wako most of our governors are very corrupt na governor ndo ka munyitukia ati agethi gugwitia bia atumaga emissaries atumaga andu thie mwirengania akonde kunengere mtauni he governor ajitagia milioni 100 sio gwika nigetha tekirie kuhitukia project yakwa atiriri project yu githirarehe mbeca project ego kayandikia ndo ndwarehira approvals ukurihira indo ciothe approval land rate indo ciothe ni ukurihira wandike andu akuga atiriri mundu uyu akorwo ndukuhitukia umenya watho wa Kenya he kindu gitagwo tayunyi tuko thini wa real estate he watho witagwo PRUBA kana planning act na yo witagwo physical planning act ya 2019 yugaga atiri section 58 yugaga ungikorwo na maratathi maku na niyo guthi ku approve document ciaku utware kuri county government umuthi toyu ufati kunengerwo thiko 60 thiko 60 ungikorwo approve document ciaku ri matarago ni matuika approved nwanyita no umuthi uyu nigetha cianjie gwitarari no nginya mari amukirwo meko amukirwo na njira riko ungithi kuruta Murang'a uthi kuruta guko Nairobi turi uthi kuruta Naikuru Machakos ino ihana akajia no yaingi ciothe uthia ukaroji document ciaku online koguo ni cikwanjia gwitara ona ungithi ku apply umuthi license amini kindu gitagwo registration ya makambuni umuthi ri tutithia kwa line kwa registrar uthiaga handu cyber-ini kana ukanyita thimu yaku ukarejita ni umenyaga nda apply rina na nikota go track noguo niguo maundu ma marurithirio ni Vision 2030 makari horo wa technology na ndatuo ni nyihagia corruption ni nyihagia corruption tondu riri document ciaku ni cioywo sina human contact gutina human nduguthi gwetha plana nduguthi gwetha waziri nduguthi kinya gwetha governor tondu document ciaku ni cianjia gwita nigetha akorwo kwina gathina ri makwandikire wathugaga makwandikire no ni mararia kinya kuhuthira watho na niguithie kindu gitagwo chapter 13 ya katiba niyo yaragiriria ohoro wa public service article 232 sub article C ya ohoro wa kindu gitagwo they must respond responsive prompt and effectively no ginya ugicokerio ndugitwara document gwa thirikari waye gucokerio ono ngithi gotire no ginya urithikiririo no ni mararega kwa maratathi maku ta Kiambu iha niwe tongoretie andura marathinikira Kiambu ino ngengwengere horo ona andu makiaria hu makiuga ati roho dio iyo ni wana mutheri wi guku tondu document cia kwiti koywo itikoywo gutire technology na wathi gotini ri makaigatire ndari apply thikiriria ugathi gotini magoka igotini makaiga tutakiritwo na maratathi make no athi gutwara matikoya mekura ona no mahinga office ni makuona no na wathi gotini kugu guthi kwira jaji wa apply riri atiriri ruzi ni guthina ni buru yora guthi na mbere ni undu wa mitugo teriku na githe kuti kuonania matira ni kurega marakirega mbeca kana ni utiga kurega mbeca tondu mundu arenda wambe umwethe umuhake mundu akwira atiri nyumba ino ni apartment cigana ino ni apartment 200 atabo ohegere 3 kana 4 ciari kuonie no ndu ndarakwira na ritwa riake gavana ucio ndakwira na ritwa riake aratuma andu koguo no ngithi kuga ati wa mutwara kwa EACC ri no EACC marutire wira umwe kari muno wa kugeria kunap andu aya na kumanyita koguo no njire kinya EACC ni mokire magerie gukira tondu ako megwiciria ni andu mekumatwarira information kuria mathi makanyite gavana gutire matire hapenaga ni mahuthire kinya NIS na tuina NIS buru yo witu wa Kenya ikiota kinya kunyita andu taya tondu mundu athia agathiruka mufati uko mukari mufati uko tunyitite magavana maiganona no riugwa mundu akiuga atiri ni kindu kia muingijiite no mundu uyu ahinyiririe Wanjiku tondu wa mbere Wanjiku yagiria ni athomithia mwana endia ng'ombe endia macani ehurire ni gatukaine gake endia nyama endia tuburi twake mwana athoma
Rĩu mwana ũyũ waku to nĩ athoma rĩ, hĩndĩ ya gũthoma nĩ athoma nĩ akinya, rĩu arenda wĩra. Agoka gwetha wĩra. Kũrĩa bati gwetha wĩra rĩ, nĩ makambuni macio ma factory. Macio matarahĩtũkio. Mau matarahĩtũkĩrio kambuni ciao cia gũthondeka factory. Mau matarahĩtũkio gwatũra mĩgũnda yao. Mau matarahĩtũkio gwĩka ũndũ wothe. Mũgacoka mũkongerera tax. Cia andũ acio ndĩrorera ũmũthĩ ngona county iria citongoretie thĩinĩ wa ũrogoti wa mbeca. Ya mbere nĩ Nairobi na kĩndũ ta bilioni 13. Nairobi ĩbatiĩ gũkĩrogota makĩria makuma bilioni 50. No korwo ũrĩa wĩ gũkũ Nairobi ĩno rĩ, ona ĩtaira atĩ gavana nĩ kũra arora, atĩ ndakae kũnyitwo. Atĩ ndagathiĩ kwa account, atĩ nĩora, atĩ nĩenda kũnyitwo, atĩ nĩehitha, ngathĩti ya ira nĩguo ĩraugaga. Haya, kũndũ ta Kajiado, kũndũ ta Narok. Narok nĩ mateithĩkaga tondũ mena park, mena game reserve, ĩra manengere mbeca. Kũndũ ta Kiambu County, majority of the money marutaga mbeca kũ? Mbeca cia usuma kũrĩ thĩinĩ wa real estate, machanji andũ thĩinĩ wa real estate, tondũ ngĩthii kũmena nĩ parking. Nĩ gwakũ tondũ Nairobi, kũndũ ta Kiambu rĩ, nĩyo bedroom ya Nairobi. Nĩ gũgũbatiĩ gũkorwo gĩtwarwo factory iria ikuhĩrĩirie. Tondũ factory cingĩkorwo cihaha ũguo kũndũ ta wĩteithie area, tondũ kwĩna mĩgũnda mĩnene na kũu thĩinĩ ma factory makaingĩra kũndũ kũrĩkũ, tondũ na Juja farm na kũu, tondũ nĩ gũkuhĩrĩirie Nairobi, nĩ gũkuhĩrĩirie airport na SGR. Kũ factory cibatiĩ gũka kũndũ kũrĩkũ? Nĩ ciakiumwo marũa. Mũndũ wa Embu rĩ, mũndũ wa Nyĩrĩ rĩ, mũndũ wa kũrĩa kũngĩ rĩ, egũthiĩ gwetha wĩra Kajiado, egũthiĩ gwetha wĩra Machakos. Andũ a Machakos nĩo marona wĩra naku, andũ na gũkũ ikamba-inĩ nĩo marona wĩra naku, tondũ factory nĩkuo iragĩtwarwo, tondũ kũu nĩ ũkũnengerwo marũa. Koguo mathĩna maitũ maumanĩte na o ithuĩ enyewe. Ũngĩthoma ngathĩti ũmũthĩ ĩna kĩeha kĩingĩ mũno, ĩrauga harĩ mbeca cia bũrũri gĩcunjĩ kĩa 80%, 80% harĩ igana cirathiĩ kũrĩha mathirĩ. Mathirĩ nĩ kuonania gĩcunjĩ only 20% kana gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nĩkĩo kĩrathiĩ kũrĩ ũkũria kana nĩyo ĩtagwo development. Kĩra happen nĩkĩ? Tondũ wa mbere tũtina mbeca icio tũrahota ku generate internally. Tondũ ũrĩa tũngĩhota ku generate internally, mũgenerataga mbeca internally, mwaruta biacara. Rĩu biacara ciakorwo cina ũritũ wa kũiruta. Tondũ andũ amwe bathiĩ kũndũ makĩmũnengere marũa na bathiĩ kũndũ makĩmũteithĩrĩria nĩ andũ metagwo county governments. Rĩu nao nĩ macompromisete maũndũ. Nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, bunge itũ ĩ haha rĩ, tondũ ĩkĩrĩ na hinya rĩ, magĩtio gũthondeka watho. Tondũ nĩo mathiaga kũhĩtũkia budget mwaka ũyũ thũkũ na budget policy statement. Maraugire gũkorwo na 4.6 trillion ya cikũhũthĩkwo. Ikuma kũ? Tũkombe rĩngĩ. Ikuma kũ? No nginya mathiĩ marore mbia ciumaga kũ? And I want to challenge John Mbadi. No nyende kinya ndĩmwarĩrie kinya Gĩthũngũ. Tonu minister witũ wa treasury. Mwana Gĩthũngũ nĩgetha tũikĩrie kidogo. Yes, John Mbadi should go and check the source of money. And the source of money and when people do business. When you're doing business is when you generate taxes. Good. You cannot generate taxes when there are no business. Ako gutire biashara ndũngĩhota ku generate. No mũtigo kama pande cia andũ mauti Kenya na nĩo mararuta mbeca iria nyingĩ mũno na macoke manegerwo mbeca nini. Ndakũria mũthenya ũngĩ haha andũ a ũgĩthiĩ ũgerekania kũndũ ta kũndũ ta Murang'a maneo bilioni 7 o mwaka na andũ ni milioni 1. Ũthiĩ kũndũ ta Turkana maneo bilioni 12 o mwaka na andũ ni milioni 1. Koguo gatagatĩ-inĩ ka o mwaka andũ a Turkana manego bilioni 5 excess gũkĩra andũ a Murang'a. Koguo mĩaka 10 manetwo makaria ma bilioni 50 excess gũkĩra andũ a Murang'a. Mekĩte atĩ na bilioni excess 50 tũngĩthiĩ kũno tũcione. No matirarogota mbia matigwĩka atĩa wĩra no kugĩrĩria menda kũnengerwo mbia. Andũ a Murang'a marute wĩra, andũ a Kiambu na Karati na marute wĩra, no o matikwenda kũruta na matikwenda kũrio. Marega ithuĩ tũteithĩgwo nĩ thirikari. Gĩtũme tũikĩrie hani tũgũcokereria tũke twambĩrĩrie na mũthuri TST Wainaina tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ marũni. Andũ nĩ marahota kuoya marũni na marahota kũmarĩha. Tũgĩcokereria. Maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ koguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyũmbĩte irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ningĩ
ngwenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tariko ria ngũnjigũ akarani maitũ airi mũthire no tuko tamunĩko mwengũ na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrothiĩ na mbura yure mũrinde makinya marĩa mũkayũka binde mũhũnu mũtu gĩathĩ anjenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwangaga Koronunga garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. aya ucio ni Joseph Kariuki wa Kiarutara uturo murito bona esti waine na ngugite tugicokereria tuguka hariwe niguo ni undu wa uhoro wigi maruni niguo andu nimarageria kuoya tumaruni twa gwithegea biacara-ini ciao no mathi kuoya maruni marakora thirikari ni yakinyire kuu tene na ikihuria kire ki mabengi-ini maitu ma guku bururi-ini niguo competition ino yati thirikari ni iratharana mbeca maruni-ini ma guku bururi-ini na mundu urenda guthie ku boost ga biacara gake ri hihi iratiga onjoriha na ningi ungirora wita mutaramu wa maundu megi economy ni kuona gikiro kia non performing loans ni kiongererekete na njira nene muno uturingithaniri maundu macio na utwire hihi ndetuone ugutwerekeria ha ndaika ya muthia. Very good. Itana shokia ciuria ciu nĩ ngwenda comment kaundu bwana Mwaura agweta no nĩ uma very diplomatic ndekwenda kuga andu ithiũrũrĩ gĩkĩ mũndũ atwarithagio rĩ ũkerwo ofici ĩno nginya ĩno kana kwĩrwo mũndũ ndarĩ kuo rĩ andu makoragwo makĩenda gĩcunjĩ kitu kubwa rĩu nĩ kĩaumire kitu kidogo gũtirĩ mũndũ endaga kitu kidogo nĩ kitu kubwa na kũrĩ kũndũ kwĩragwo nĩ kitu yote na niĩ ndĩ victim twĩna thuri angĩite kũgweta county government cia mbere rĩ nĩ twanyitanĩte tũrĩ investors gakundi to address challenge ikoragwo Nakuru county especially Nakuru municipality now it's Nakuru city ya kaburi-inĩ cia ihũrire na tugaga biacara nĩ kĩũndũ gĩothe gĩtĩkĩrithĩtio nĩ watho kĩrĩa ũngĩka gũsolve problem na ũthondeke baida rĩu ithuĩ twendaga kwanjĩrĩria private cemetery na tũgeka all the paperwork tũgeka public participation na ke no document iria ciathire kwĩ governor ũrĩa itekũgweta rĩ governor ũcio insistaga aheo 20% shareholding in that company no ndegwĩkĩra even a penny atiriri kare favor amwe kagitheti mutirariha rates iria irabatarania na marĩhi mara kĩũndũ kĩrĩa tũiguaga kĩa andũ shareholder matoĩkaine inequity kĩa Mobiterero kĩa Safaricom rĩu gĩkũndũ guothe mũndũ ndekwenda kũnogera na nĩkĩo kuona county government na no twende andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ mundu eyurie county yanyu tondu yaneka investor conference ire na lot of fun fair na andu magoka kuma konania indo na kia thungu makauma kundu taruta tagwito rukara une twateire ndiwe milioni anga 50 cigana ate twena Israelite megututhondeka sewerage works under public private partnership all that nonsense
where are the factories and where are the jobs. Investor conference ciole sija ni factory cigana ni investors cigana mokire ma invested cigana and how many jobs have been created. You'll find that none. Eo no njira imwe ya kuria besha cia muingi. Joke Street hari kiuria giaku andu ni marakomba mafengi SACCOs na microfinance na kuria kungi. The answer is yes. Na tucokerie Central Bank gatho tondu Central Bank for the last I think 6 sessions cia monetary policy committee ni makoretwo reduce the base rate iria itumagirwo guthondeka formula ya maroni ma fegi na nikyo kuona kuma kiambiriria kia kuma last year 2025 ni ngoragwo na roni rwakwa rwari 18% riu rukite ginya 15. Riu maroni ni matuikite cheaper na niki maroni fegi matuikite cheaper ni tondu base rate ya Central Bank ni igwite na treasury bill na boards interest rate ikagwa ungirarorire results cia mafegi na SACCOs ire urona kiria besha iria ma invested in treasury bill na boards cianjiriirie kunyiha tondu interest rate ya last week ya 365 days it is now at 80.3 na ya 91 days it is about 7.6 na koguo fegi make choice do I ready to the government at 80% kana gukombera mama boga na mundu wa nduthi at 15%. So you are better off lending to a business person at 15%. Na ni undu wa interest rate gukorwo ikigwa ri NPL ne non performing loans ongironire published accounts ciothe cia fegi provision for bad loans have gone down. Koguo na nikio finance sector it is the best, one of the best performing sectors in the economy. Koguo thirikari ri nirashindana na private sector tumetaga crowding of effect. The answer is yes. Na it is going to get worse. Todo na dio adoa metagwo are broad based adoa maumire ODM ri matuikaga they are professionals na sure experts experts anataka power na niguo tondu CS badiri is a fellow CPA koguo is my professional colleague no dara demonstrating CPA ikurigana uri areka no budget ino ira presentwo tondu budget ikoragwo thirikari deficit ni so high tondu this is an expansionary budget ni undu we are heading to a campaign. Koguo thirikari ni kio budget ino nene muno 4.6 trillion. No deficit besha iria marauga cigukombo domestically is about a trillion. Riu koguo thirikari ni gukorwo compete na the private sector gukomba besha icio na bare eno irathi na mbere Middle East igethie na mbere ri ni tuku expect treasury bill rates na kende ikwanjiriria kwambata tondu thogora wa maguta ni kwambata koguo thirikari ni gukorwo ina challenge ya foreign currency ya ku import indo icio. The effect will be very bad for our economy. For the past 1 year, we thank Central Bank. Their policy stance has been good. Cois to make credit available to whatever. Na nukuona na nikio innovation ye jega. Karu uroni refegi mwe na todo in public domain, allow me to mention it. Uroni refegi ta NCBA. Besha iria marakomba neire through Fuliza na Mshwari ni 1.3 trillion. 1.3 trillion. Na digital lending yo ira contribute more than 30% ya profit ya 23 billion.
koguo technology ni teithĩtie mũno ku make credit accessible ati taru Jeff depending on your behavior ya thimu ati tũngĩkorwo taru ũhũrĩrwo thimu nĩ tata guo kana maitũ guo ũmĩro ndawa ciakwa nĩ ninire cia kĩrĩa ati nĩ ũkũhota gũkomba 2,000 no mũingĩrie agũre ndawa ũtigwo gĩetha koguo bũrũri-inĩ tũreka wega mũno ũhoro wa technological innovation ũhoro wa digital lending na kĩ so we are doing very well na credit has become relatively cheaper tondũ we have to be objective maũndũ marĩa mararuta wĩra tukauga nĩ mega na marĩa moru tukauga nĩ moru rĩu concern itũ rĩ na that is the fear as we head to 2027 election besha citũ nĩ ikuiywo mũno ku finance campaign rĩu koguo deficit ya neneha mũno rĩ thirikari nĩ gũkorwo na rũkoroku mũno appetite ya gũkomba mbeca na interest rates yahota kwanjĩrĩria kwambarĩra no rĩu mũtino ũrĩa ũgakorwo wĩkuo mũnene ni ũrĩa ndĩrona ma nĩ mawoni makwa nĩ atĩ post 2027 election the inflation will be very high tondũ campaign mbeca iria igaitwo iria ciyĩtwo tondũ ciyĩtwo ku finance campaign inflation will be very high koguo mũndũ wĩna tũbeca mũndũ no anjĩrĩrie gũsave kahora kahora ũketerera August 10th twaikia kura interest rates will go will go up finally thirikari nĩ iranjĩrĩirie kĩndũ iretwo infrastructure fund a very good idea no rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria ta mũkenya rĩ thutha wa kwendia your crown jewel nwendia ng'ombe ĩrĩa ya ngirĩndi ĩkũheaga iria rĩ nĩkĩuga ũkendia 2028 media ciathira ithia tondũ bũrũri gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na mbeca ici 104 billion cia Kenya pipeline nĩ igũthira billion 200 cia Safaricom nĩ igũthira what are you going to sell next na maũndũ no megũthi na mbere na kwĩyumĩria marĩa marabatara go finance na mbeca kai bũrũri wa America wĩna mĩaka makĩria ma 200 kuma waheo ũhuru wĩyathi na no marathondeka barabara no marathondeka airport koguo bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ koguo rĩ I would prioritize how to invest public money and you do it na governors mumenya mutingĩũrĩra accountability aca accountability no mwaka mutige kwĩhitha thank you bwana Mwaura wĩta mũigithia nĩ mũrona mbeca cia go finance project cianyu kuma mabengi-inĩ okay nguga ogo muthuri ũyũ auga currently interest nĩ ciocokete thĩ niana nini ngombaga ni hinda rigana atia cicokete kwa hinda rigana atia I think for the last kitu kata mieri mugwanja uguo 6 months or thereabout niko ticokete no mbere ni ndakombete mbeca even up to 19.44% na hindi yo rĩngĩ nĩ ũkombire mbeca and nakomba mbeca even somehow even into a dollar denomination wako rĩngĩ nĩ rokaga kũhĩngĩca tondũ rĩngĩ wakomba dollar A120 ũcoka rĩha A150 onura fluctuation hiyo koguo ugate ciringi 30 pesa ya Kenya o hari dola ĩmwe rĩu gĩko nĩ ũkombete kĩndũ ta dola milioni 10 ugekora rĩu hau nĩ wate mbeca nyingĩ makĩria ma milioni 500 koguo nĩ gũthia ugekora ta bũrũri rĩ nĩ ũbatiĩ gũkĩrora some of the fiscal policies ya tũrahũthĩra which some of them andũ macithondeka out of haphazard decisions iramĩka harĩ tondũ kinya mbunge ra twĩna matiramenya nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo from the both fiscal and monetary policies mundu wakora mundu ma utakinya mamenyaga adipedaga na andu anini rĩu mundu gũtwo speaker ari karugama haria akawa for those who have I say I akauga I agacoka akoria mundu mariganetie niki twahitukia tukuhitukagia ki batiramenya nyamu twahitukia ri twahitukia turute gucharge migunda from 5% capital gain to 15%. Icio ti nyingĩ mũno na nĩ mũmbunge arauga ũguo na nĩ ahĩtũkirie na nyamu nĩ hĩtũkire arauga twahĩtũkia kĩ
ko mundu wa kawaida agathira mbere na kuhinyiririo ko migode kambatira na ndikubathi kwekĩambatĩra makiria mwenda gwaka nyumba no nginya ciambatĩre tondu mundu no wakiambatĩra kundu kungi utabathi kinya gutuika municipality mugathingĩrĩrio tũngetha gũtuĩka municipality nĩgetha mũchanjwo 4% instead of 2%. Na nĩ kũndũ icagi-inĩ mũndũ mangĩ some of the policies cigatũma mũndũ ũmwe ambatĩra rĩ mathiĩ ũguo mũthuri ũyũ nĩauga kĩndũ gĩtagwo maũndũ matũmaga interest yambatĩre na akorwo hena kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma kwaragane hena gĩthurano gĩũkĩte atwakĩhopu Ngai nĩegũtũteithia twina mahoya Ngai nĩegũtũteithia gĩthurano na igũka no gĩgwĩkwo na bũrũri no gũthiĩ na mbere. Kenya is a stable country ũngĩrora comparing other country kana ũngĩgerikania Kenya na mabũrũri maya mangĩ Kenya nĩ bũrũri mwega mũno nĩ kuo na investment environment njega mũno ya mũndũ ũngĩgerekania na mabũrũri maya mangĩ rĩu tigana tũciaca tũkoragwo haha twa ndoro rĩ twa wana andũ matinda makiuga 1 term na 2 term na 3 term na 4 term. It is about terms and conditions. Ni njĩraga andũ it is terms and conditions tondu ndagĩmathi kugĩrĩria 1 term na 2 term andũ auga 1 term nĩkĩ na andũ aiga 2 term nĩkĩ no nĩ kũrĩ andũ marauga gũtũ mena agenda ta ũngĩona mũndũ ta Ruto nĩenda gũcagũrwo Gachagua nĩenda kũruta mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩenda kũruta ũyũ no mũndũ ũngĩ arũgamĩte haha nĩ mũmbunge nĩ mũcagũre ndarĩ watho athiaga kũhĩtũkia mbunge athiaga kũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ akĩrwo nĩ kugire tũraugĩrĩria kĩ ũmũthĩ twaugire nĩ tamu cigana ũyũ nĩ watamugire kana watamwe akaugĩrĩria no we ndaramenya atĩrĩrĩ ona Kenya akainũka kadamya kana nĩ agacoka ndagacagũrwo ũmũthĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo bara ĩrarĩgwo haha Middle East ũngĩona ngathĩti ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ president wa kũrĩa America President Trump araugire anengera andũ metagwo Iran ultimatum akorwo matigũkorwo mekĩte ũrĩa augĩte harĩa rĩ nĩ ekũhũra ithima cia maguta kũrĩa Kaga Island na cihũre ciothe na cinine na andũ a Irani rĩ nao makauga atĩrĩrĩ na inyuĩ mwatũhũra icio tũkũhũra neighbors aitũ ithima ciao na nĩ mahũrĩte mabũrũri maigana ona nona aya marauga mwatũhũra na ithuĩ tũkũhũra nĩ takuga atĩrĩrĩ Gordon ũyũ wĩ haha rĩ agũthe na nĩ tondingĩhota kũmũgũtha rĩ ngũgũthe ũgũthe ũcio hakuhĩ nake kana ũcio ũtarĩ na hinya mũno ũmũnyarire maũndũ mamwe gũtũma maguta magĩe goro no Hamus gũtuĩkaga almost 1/5 of the irio cihĩtũkagĩra 20% ya maguta koguo nĩ maguta indo nyingĩ igeragĩra harĩa koguo ako kĩndũ gĩkumaga na kũrĩa gĩkuma China kana kũrĩa kũngĩ guothe rĩu handũ ha kũgera harĩa rĩ nĩ ũndũ wa balance na thigithanio nyingĩ ngĩrathiũrũka nginya na kũrĩa Cape of Good Hope na South Africa kũndũ kũnene mũno rĩu nyamũ ĩkagĩa goro koguo cost ya kũrĩa indo ici gũkũ ĩkagĩa goro koguo no njĩre andũ aitũ a Kenya tũgĩtiriha tugerie kuona kana twĩthondekere maũndũ maitũ kĩndũ kĩa mbere twambe tũtige kũ-import irio akorwo nĩ mũcere rĩ thirikari nĩthondeke kaũndũ tũgũthondekera mũcere witũ tũtige kũ-import 70% of the rice gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mũcere tũhũthagĩra nĩ imported ngano no the same ko twahota kũ-reduce maũndũ ma irio rĩ tũkorwo tũtira import irio rĩ nĩ tũkũhota gũ-stabilize nginya currency itũ mbeca icio citũ cithiũrũkage gũkũ wa kerĩ we wĩ hau na nĩ gĩtĩcia kiuge atĩ nĩ wega gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ andũ mathiĩ kuoya kura ndũngĩthiĩ ũtũre wĩrage andũ wĩna kĩbandĩ no ndũrĩ na kura kĩbandĩ nĩ ta mũcinga no kura ĩyo wĩnayo rĩ nĩyo rithathi nĩyo bũrũgũtũ ona ũngĩtinda ũkiugĩrĩria wĩna mũcinga ũtarĩ na bũrũgũtũ ũhana mũndũ wĩna rungu mũndũ wĩna nyori koguo ũthiĩ woe kura nĩgetha mũndũ ũcio atinda ũrona ndaragũteithia rĩ ũkamũruta na kana wĩkĩre mũndũ ũrĩa ũrenda kana support mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ũrenda kana wĩkĩre ũngĩ ũrona takũhota na ũthikĩrĩrie manifesto ciake to kugĩrĩria augĩrĩrie akwĩraga mũndũ witũ maũndũ nĩ maya roho nĩ ĩno roho ndio hiyo arakwĩra roho ndio hiyo na ndagũteithĩtie gũtirĩ factory irakwo gũtirĩ ona kĩkĩreko gĩa ciana ici koguo we ũhũthĩre wakati waku wega na make sure njĩra ĩmwe ya gwĩtetera ti kuoya mahiga kuhũra ngari ciene ti kuhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ njĩra ĩmwe njega ũngĩtetera nayo nĩ woe kĩbandĩ nĩ woe kura na ũtarĩ na kĩbandĩ tondũ kũrĩa maikara matarĩ kĩbandĩ oya kĩbandĩ na woe kura ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya gwĩtetera gwĩtetera ciana ciaku na ciana cia ciana cianyu thengi mũno Mwaura Koge ST Wainaina tiriha nĩgetha tũnyite ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi
niä ngä handereti ya må thä ngä maå ndå merä na ingä korwo ngä president wa America wa 1963 å rä a waugire in 10 years America nä megå korwo makinyä te kwä mweri njuge tå cenjie our mindset handå ha kå ria Kenya ä kå njä kä ra atä a må ndå å ragie nä atä å ngä kä ra bå rå ri waku tondå nyamå ä no tå renda å tonga wa bå rå ri gå tirä entity ĩtagwo bå rå ri å tonga wa bå rå ri nä å rä a Jeff areka Mwaura Wainaina Gordoni na må ndå å rä a å ngä koguo we wä å ragie are you a spectator or an active economic player tondå ithuothe twina responsibility rä a gwaka bå rå ri koguo rä o ta å rä a må gä kå augire rä ciakorire wacå mugunda itiamukorire toro koguo we have to be active participants in the economy finally rwimbo turauga niko kadi nithue nithue tugatuithania ngarari hindi ya githurano koguo mundu oe kibande uri otari na mundu oe kura na rekei tuthie na mbere gwikira kio bururi wa Kenya na ithuĩ twikwaka. Asante sana. Ucio ni ST Wainaina, ni mutaramu wa maundu megi economy na athomeire uhoro wigi mathabu na economy. Nake John Mwaura Kogi ni arike kuga uhoro, nake ni mutaramu wa maundu megi mathabu, mutaramu wa maundu megi mwathanire mwega na CEO wa kambuni ya Finsco Africa. Shohi wa Ithafethi, karibu sana. No woka wega? Nimekuja, niko salama. Akasema ndakena niko samania na thuria eri thuria ndacemanĩtie nake akĩraun chief kuri yake twina kada itagwo Cuma ndikano aririkana kuria Cuma. Yes, that is it Nyota. Yes. Okay. Na ndakena niko samania nake ringi ona mafuku make ndio namo. Yes, mafuku meri afya sana ndira organize giko ne nyandikite mange muno koguo ige heoka quotation kega ri no nyende gwika kiundu kinene na njete njambeno njamba yake ali horo wa Baltimore ino njamba ri ithiite kuri kunene gukira miaka yayo which is very good. It's an inspiration. Ni muthuri wa bata muno. So karibu sana. Ithu twarikia ithu tukiinuke nigetha nawe ugitiri hahu hangi tabarira-ini ya kuracuria. Yes, ndaigua mwario horo wa Strait of Hormuz. The Strait of Hormuz. Ndako ndona riri. Kuna update. Muthuri gwitwo president wa kuri America. Trump augite no nginya yamwe hinguru. Korowari atiriri. All those countries that cannot get jet fuel because of the Strait of Hormuz, like the United Kingdom, which refuse to get involved in the decapitation of Iran, I have a suggestion for you. Number one, buy from the US. Na mena maguta no ina they have plenty. No ina marakio ina ma Venezuela. Mena maguta maingi muno. Number two, build up some delayed courage. Go to the Strait of Hormuz and just take it from there. You'll have you have to start learning how to fight for yourself. The USA won't be there to help you anymore, just like you aren't there for us. Iran has been essentially decimated. The hard part is done. Now go get your own oil. Na ruo menye atiriri hare the Strait of Hormuz umenye Iran ni mabetie kurutithia gwetia meri toro wedo milioni $2 milioni 2 million every kiria meri ya barrels aga milioni 2. It's a $1 kiria hare barrel imwe na riu ona haria hathukite makiria ri ndete America riu irauga ni gukorwo igikate yani iraheanite 2 weeks isitire irathira I think ni 10 days sirari 10 days so ni guthira iragithira so ikiuga ni gugithira ri augite ni egukorwo agikinina kag ona tigo daisi biraro iria ci njira igithie irorete Kag Island ri nundu wa ground operation ri
nĩ makiri ma mbirarũ actually the total number is estimated to be around 7,000 hena 5,000 arĩa metagwo na hena arĩa metagwo aya metagwo paratroopers agũikũrũkana kĩrĩa no rĩu hena some other islands iranene ĩrĩtwo island tũiganona nginya tũmũrũagĩra na UAE tũrĩte marũĩte na Saudi Arabia watwo so na tũmwe nĩ tũrecirĩrio nĩkuo kũhithĩtwo missiles so nĩ ũndũ mũritũ tondũ omaraugire mwatũhũrĩra hau tũkũrora Saudi Arabia twambe tũringe Saudi Arabia na to Saudi Arabia menye tũkũringa Saudi Arabia Oman Kuwait ciothe rĩ menye cina maguta na no kuo rĩu America ta rĩu ĩndũ akĩigua mbũtũ yayo yothe rĩu maguta mao ti atĩ nĩ marĩa maumire namo kũrĩa maranyua maya maranyua na nĩ mambire makĩnyita marĩa ma mũthuri ũrĩa ũranyitirwo na matata kĩroboto rĩu hau rĩ I think also Trump onake rĩ nĩ akinyĩte ena pressure mũno ya kũrĩa mũciĩ kwĩna andũ some of the Republicans arĩa a kĩama gĩake matarĩ happy matirakenio nĩ ũhoro ũcio wa bara ya bara ĩno nĩ $1 trillion in the first 2 days iria makorirwo magĩthiĩ haro kũrĩa tondũ nĩ mahũthĩrire menye nginya Iron Dome na ndũ ici ciothe they are very expensive nĩ akwĩragwo nĩ ahũthĩrĩte into the billions ĩgũkinya trillion rĩu thaa ici rĩ nĩ marakinya andũ makambĩrĩria kwĩria is it worth it na nĩ Irani nĩ ramatisha mũno no arikana Irani nĩ maraikirie missile kilomita 4,000 kũrĩa ka island karagetagwo Diego Garcia ke Indian Ocean kahũthagĩrwo nĩ Ngeretha ũguo nĩ kuga mena intercontinental missiles no gwĩciria okoti ciao maraheo nĩ bũrũri ũyũ gwĩtwo Russia nayo nĩ ikoretwo ĩgĩka atĩ ona ngwĩciria nĩ ira ndĩronaga rĩu nĩ ĩrama kĩndũ gĩgwĩtwo a different Iron Dome ĩno ya kĩrĩa ya intercept missiles nĩ yambĩtie kũhana ta ĩramahe kĩrĩa kĩ umenye mũndũ gwĩtwo Putin rĩ nĩ mwana biashara first of all umenye maguta marĩa Russia ĩrĩ namo nĩ maguta maingĩ mũno so angĩenda umenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ barrel yaumaga haro ĩtanambĩrĩra whole barrel yarĩ around $65 thaa ici ikinyĩte 115 iria ndĩrona ĩrarĩ 115 so nĩ kũmaanisha atĩa we mbia nĩ arona cia gũsustain haro yake ya kũrĩa Ukraine ĩ tondũ yagĩthiĩ double actually this was God given opportunity for Russia so reke tuonera gũkwĩgariũra na mamenye bara ndĩrĩ mwago tondũ ona ithuĩ twĩ gũkũ no ĩratũhutia tondũ tarĩu nĩ twetereire mũno kuona 14th maguta megũkinya umenye ũguo ritho rĩa rĩrarĩ rĩreragia nginya iniũrũ good thank you mũno mũthikĩrĩria that's a good analysis mũgĩna ũtukũ mwega good na mũthi wega gũtigana rwĩmbo rwa Sammy K rwĩtagwo ambĩrĩria naniĩ ngwenderea ũtukũ mwega njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera ngaigua moya arokwenda makĩria Jesu nĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko me njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehereria thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero
erekeire Galili o mĩhang'o ya kũhunjia akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩtagwo Dekapoli. Kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩamuonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria amũigĩrĩre guoko. Kĩamba gũtiga mĩhang'o ya kĩhunjio Dekapoli akĩhonia mũndũ ũcio akĩinũka akĩaragia haya. Ambĩrĩria nani Jesũ ambia tũgwandawa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Jesũ ambĩrĩria nani Jesũ ambia tũgwandawa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero. Ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo arũrũka narua nĩ tondũ mũthĩ no nginya na ngithie magũrũ gwaku. Hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo agĩtiga cenjerio rĩtwa na mũikarĩre haya. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero. Ĩgithĩ guoko gwaku ũrĩ ũndũ nyitĩte ũtonga kwa motho nĩ ũraihu wa matukũ na gĩtĩo. Igũkũhe kĩhurũko nginyotire itũũra rĩakwa hekĩra niĩ bataire rĩu ndĩ na wĩigũ ũyũ. Ndathima na ndathini cigũtũma ũgocwo mũno harĩ ũtuĩte gwĩka wega njĩkĩre ithabu-inĩ rĩu Jesũ. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tũgwakwa ũrĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩero. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. unene
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana ka Ruci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash nawe kwarĩ mande ũkĩendeti njega ya Friday tondũ kwarĩ na kesha kanitha yanyu kĩnjĩra nĩ ũkainithio coke ume aciari makaugaga ũrĩa kesha aciari makaugaga ũrĩa kesha kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana ka Ruci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotũginotana Chagathi iria yare kwa mutingo eniki isokage kamero ginama wathira no teri ne we merino ay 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 mahua merino nitakiro isharaga gigashoka gigaitisha isharaga gigashoka rona mutumia mukuru kigeria kwenina mikujo yavyo kwihanga poda na abi na vena siti mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua Kiro, isharaga gigashoka giga
nĩ mahũa merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangi akahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no ehũgũra kametafala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toĩ ũthiĩte kwa mweri haya merino nĩ mahũa merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka merino nĩ ta kĩro mbũi ĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe ĩkĩrĩa mĩrata mbũri yugaga no maiceraria mũkinyĩra nĩ toyũ wonjire wamũria gakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciande amenyeke ti simple merino nĩ mahũa merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ inyuĩ haha nĩguo mũitangire kũnyua macohi ma ibango mũndũ waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu merino nĩ mahũa merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo mĩrĩ nĩ mahũa. Hii mwili bana, hii ni maua, ndukanetĩĩre mũndũ na mwĩrĩ ũyũ. Kĩrĩa kĩega nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Edith Wairimũ, rwĩmbo rwĩtagwo mĩrĩ nĩ mahũa. Oh yes, nĩruo rũratwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki ĩmwe. Yes, tarĩki ĩmwe mweri wena 2026 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi atirĩ ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega biũ. Thank you very much. Karibu sana ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩtaga Racũria WCW kana Ladies Wednesday Ladies Night tugakorwo tũgĩtwarithania twĩ hamwe wega na maũndũ maĩkorwo me sawa. Karibu sana yũgĩnjĩta General Cohi wa Ithabethi nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega na ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩtwarithanie twĩ hamwe. Yes, ndundu ĩmwe nĩ njega gũkĩra andũ mena maũndũ maingĩ na tũngĩgĩtwarithania twĩ hamwe twendanĩte na tũgĩciraga twĩ kĩndũ kĩmwe gũciana tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega mũno mũno mũno. Karibuni sana. Ndĩrehoka nĩ mwatindia wega mũthenya wa ira, ndĩrehoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wamwambĩrĩria wega. Karibuni sana. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe uko vipi? Uko namna gani wewe? Umeshindaje? Kũrĩa ũrĩ nĩ kũraura? Kana mbura nĩ ĩrambire kũrũgama? He kũndũ kũingĩ by the way njiguĩte mbura yambĩte kũrũgama kũndũ ta kũrĩa Laikipia kũrĩa gwitũ Ng'arua nĩ ngũrĩtie nderwo ai mbura-rĩ gũkũ nĩ yambĩte kũrũgama oro kidogo ndĩroneka ta ĩrenda kura no ningĩ no ĩrĩkiura. Ndiramenya kwanyu gũtariĩ atĩa. Sijui kwenyu kuko vipi bana, lakini nataraji mambo yako sawa sawa. Iria mũrahandĩte no ciragĩka wega. Kũrĩ na kogunyu kidogo koguo citingĩkĩrwo nĩ iroma na nĩ gũkura nĩ njũĩ nĩ gũkura oro wega. Ningĩ by the way rĩu ĩno nĩyo wiki ya kĩndũ gĩgwĩtwo Easter. This is a Easter weekend koguo ina maũndũ maingĩ mwena mwena iko na mambo mingi na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo Fool's Day. Koguo muikare mwĩchonjo tondũ ũmũthĩ no ũhenio
today is the official Fool's Day koguo rucio kiroko kana umuthi ndukae kuga ni uhenirio na ndukumenyaga ndukae kuga ni uhenirio na nduneka atia ndunamenya because it's the official Fool's Day na Fool's Day thiraga thaa thita cia muthenya yes tariki imwe koguo umuthi ona ungihenio hurirwo thimu ni mundu uhenio witikire ni wahenio muthi ni Fool's Day koguo chunga sana kama haujui basi nimekueleza basi nimekujulisha basi yaliomo haya karibu sana mimi nimefurahia sana nagaigua wega muno muthenya wa Ladies Wednesday asante sana by the way hena andu marageria kuhenia guku na andu marageria kuhenia na SMS nie ndingegwira mahitia manyu si wes ai nie ndi mundu mugenie nie ndaciaritwo mbere nie ndi mundu mugende mathomagira mebasa awezi daganya mimi haya ndona mundu gwitwo Turi Wanjiko wa Kenya arajira emitambo-ini muno arajira tuko ndani haya joraga muga tundu wa Sawera na Ivasha ndakuona na mundu arajira WCW to all ladies mahali wako leo ucheze one more night raw busy signal na nitafurahia sana kada itago Mose wa Kamwagi ama K-Town na niko ndani hadi tamati thegio muno shohi kweru atia ni kwega vyudie na kaoru de kwa theinie ndenda rumwe rwa Demethi ucio ni nyoike wa kumaga icajiro mukuyu thegio muno nataka wimbo wa Ngethe Steve riria ndaumireire gwaku cio ni wa Gathus wa kuma kundu gwitagwo Githurai aya ena mundu ranjira okay sawa jarage mtetezi ekia mutugwa ranjira ekuo mukuha wa Kabaka kuma kuria Jeffi arajira na matuthikiriria mena kada itagwo Bucha aya geithika muno shohi itagwo Bao wa Keiro ndikundu gwitagwo Marirare na ungeithirie family yothe ya Keiro hurira rwimbo rwa Bishop JJ Gitahi ihwa ria Shalom sawa ninguthie ngiroraga nigetha onawe ukigua wi sawa mtiangu 22989 ungenyandikira hau unjire uratuthikiriria wipande gani ngoigua wega view already ginya kuria mitandaoni ndirona Admiral King'ori wa Magumu mitambo-ini muno arajira mugeithiria ruti ya wira othe apaleo gukuna mukawa apaleo gukuna Nairobi aria Tombo ya Streets na muthuri ugwitwo Sakeja wa kuria kwa haraka na ageithike muno muthuri ucio Sakeja ageithike muno kairetu gegwitwo Kanyambu Gaskai sana ona koke mitambo-ini muno karajira maundu ni very nice maundu ni mega thank you very much Kanyambu na ugeithiria mundu ugwitwo Monica Mino mena mundu ugwitwo Mso kana mama Ariela salimia yeye sana muthuri ugwitwo Munywa akigeithike ata yeye salimikie hapo good no turathie wega vio ni ndona muthuri murata wakwa witagwo tumwitaga mvinyo no ungienda no mwita wa Njohi arajira mitambo-ini muno ajira ageithie muiretu witagwo Beatrice Mwema ndero mitambo-ini muno arauga akwendaga shout out na nishisho ndage sinengerera Beatrice Mwema salimika sana na ukuwe ndani ukae tu pale ugeithirie kade wegwitwo wa Njohi muno na ndwakuria Lwakabete wasalimike sana request yanyu ya rwimbo ndamiona ni ngumirora nigetha ona inyu mukigwe mwi very nice Sara Kiambi kana makena mitambo-ini muno makena arajira mitambo-ini ajira kama kawa tuko ndani na umuthe mena Grace Kiruki mena wa Geshi mena anti pub wa Kanu Street na kuria wote derero ni new members ni andu maratuthikiriria ria mbere karibuni sana mundu gwitwo Grace Kiruki wa Geshi anti pub wa haria Kanu Street na kuria jeshi yothe karibuni sana na tumwendete mani ando Kanu Street we love you santeni sana nigugicagura Inoro ona kuria Inoro FM Facebook fan page ndona mundu gwitwo Froziwa iri mwa Karaji Froziwa iri mu Karaji akondani already ni ajira ni arikitie kuingira mitambo-ini mundu gwitwo Simon Muirore ona ke mitambo-ini no ndakorwo ndona mundu gwitwo Nancy Mbogwa Nancy Mbogwa ri mitambo-ini muno ya tuthikiririe kuria kundu gugwitwo Melbourne Australia salimika sana salamu hewani bana na mambo ikuwe sawa na ukigeithirie bari yothe ya mutuma kuria Mbogwa wa mutuma kuria kundu gugwitwo Nyakiambi
wa Rufaga. Ndo acio mageithike sana sana, wasalimike zaidi. Good. 22989 kanyandikira ndumiriri yaku ni ikunginyira ni ngumiona ni gwikorwo i sawa sawa. Hena mzai murata wakwa muno muno itagwo Thiongo, kwao ni Icici. Kwao muciĩ gĩcagi-inĩ kũrĩa Icici. Muthuri mwega muno muno muno. Mitambo-inĩ no ikaraga Kenyatta Road ya njĩra ako area atũthikĩrĩria wega muno. Karibu sana Thios, na ũkĩngeithĩrie Ngũgĩ Mũthamaki wa Foi na mũndũ ũgwĩtwo Mũkenga. Jeshi ĩyo yothe na arĩa angĩ othe wasalimike sana. Michael Njogu wa Kĩbirigwi ndakuona, thank you. Nimekuona sana. He mũndũ wandũmĩra quote njega muno muno muno. Ati a lizard thinks it's a bird until it's hit the ground. Ati njagathi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩragwa rĩ, ĩciragia yo nĩ kanyoni, nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩgwa ĩringe thĩ. Nevertheless, it at least tries to fly. Do not fall in fear of taking the first step. When we move, God moves. Njagathi ĩciragia nĩ kanyoni, hĩndĩ ĩrĩa rauma mũtĩ igũrũ ĩkinye thĩ. Anyita, no na korwo ndĩgĩkoragwo ĩ kanyoni rĩ, ndĩgeragia gwĩka atĩa? Kũmbũka. Koguo rĩ, ndũgetigĩre kwambĩrĩria ũndũ, ndũgetigĩre kuoya ikinya rĩa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa twa move, hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria thabarĩ, ake Ngai ambagĩrĩria thabarĩ na ithuĩ. Ugai hallelujah, semeni hallelujah. Good. Rĩu ũgũgĩtũra oro hau wĩtigĩrĩte, ũgũtũra oro hau ũmakaga, ũgũtũra o hau takanyangaga ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ wĩtigĩrĩte, wonaga ta ũkũgwa, na nĩ wĩciragia hihi rĩ, wona wagwa rĩ, anga kũgathiĩ gũgaikara. Maũndũ macio tigana namo. Ĩka ũrĩa ũrabatara gwĩka, umagara, mbĩrĩria thabarĩ, tiga gũtinda wĩtigĩrĩte. Wahota gwĩtigĩra, wahota gwĩtigĩra, ũremererwo nginya nĩ gwĩka maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka. Koguo oya thabarĩ, ambia thabarĩ yaku, move, take the first step. Macio mangĩtigĩra Ngai, kaũndũ kau ũtũraga ugaga nĩ ngwĩka geke ũmũthĩ kĩrĩa kĩraciarwo gĩciarwo. Karĩwe ũkarigia thĩ mũndũ wa Ngai. Turauga nĩ ũkũhikania, nĩ ngũhikania, nĩ ngũrora nakũ, oana. Hikania kĩrĩa kĩraciarwo gĩkwo atĩa? Gĩciarwo. Tiga gũtũra hau ũtwĩraga ũrĩa ũgwĩka, ũrĩa maũndũ megwĩka. Watũra wĩtigĩrĩte, watũra makĩte rĩ, arabu wanyita. So nĩ wega wĩtĩkĩre na wĩikare wĩrĩte Ngai o marĩa marĩkĩka, o ũrĩa kũrĩikara, o ũrĩa kũrĩthiĩ. Nĩwe ũĩ rũciũ rwakwa. Hallelujah, hallelujah. Yesu
karia gakeu nginya mukeu mukidu o nginya gikidu othe nimwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ni kama hohae successie ya wareginae aye kama hohae successie ya wareginae chua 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 Ngigwa tangwe uraga ye mara byanika na dawa ya mbia na jare mwido kana derikia irimai angikoma mutumia na ciana ciakwa no mathike ndi muoyo nĩngwĩyũraga na ndĩmatigĩre kĩrumi ndĩndire mũkeni maya nĩ matharaũ kana nĩ stairo niĩ ndũraga ndĩkũnjĩte ta mũbara mutumia wakwa nakeiganire momo aringithia ndore mũciĩ ũyũ kaga thayũ niĩ thayũ nĩ ndaimirona no ndĩmũingate nyandore mutumia wakwa mwai wa Rũreng'ũ ũkatũcokia nyandore kwa Rũreng'ũ ayaya wakwa uhanĩte ta kwa ngoma tondũ thire wĩra-inĩ ndaritaire nyandore nĩrĩo nyitĩte ngoma rũhĩa irumi hĩndĩ ciothe na gũkahana ndĩage na bahati ta ngui no ndĩmũingate nyandore mũtumia wakwa mũtumia wakwa ĩngũrĩte na mbũri ndangĩigua thoni yakĩnjĩta ngui akajũria ndĩmũthuri namba ciganana ciana tũciarĩte nake na tũkareraga cio nĩendirĩ mũndũna no ndĩmũingate nyandore mũtumia wakwa bata mũhiũ ithe wakugani ũkaita na umanio chua wakwa ndagũrire na mbia mũtumia wakwa ndagũrire na mbũri ciana ici ciakwa ui nĩ thakame yakwa ngarera na hinya na ngathomithia na wendo ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ wega wakwa no muoroneka ire njĩkĩrĩte nguo cioire iraka mutimia wakwa ũrĩa yaima fashoni ngĩheo igana heagwo ngiri ngũjana no aranegena ndĩraheo ciake na gũtirĩ ũndũ menyaga no kũnyua kĩraiko na kũnyua mũnyangatĩ aina baba ũkadadi ũkaita na umanio anisa ndetire ciana ciakwa na thuri atatũ arikana kĩengei nĩguo ndĩarie njuge mathĩna makwa nyandore agĩakia mũtĩ ũgĩakana mũciĩ ũkĩhana jehanamu ciana ikĩnuma ikĩnumagia mateke ũrĩa ndĩte baba akĩnjĩra daddy shut up ũrĩa ndĩte ithe akĩnjĩra daddy stupid ndite mami na negwa ndĩmwendete kĩnjĩtacaire agĩthinĩkania na akĩhũra itekerea mbaru majũnge mũherai kana njũrage nyũngũ gatonye wa mbũgua aya mambe mahe mbũri acoke mongerere ndua merie marakara
Yes, Mzayo etagwo Kimwari jina na niwe wakoinire rwimbo rwa hau mbere rwetagwo Chichi. Ndikana uririkane rwimbo rwetagwo Chichi. Chichi na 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 na. Ndikana uririkane rwimbo rwetagwo Chichi. No uririkane rwari rwa muthuri uyu no riu ni akurakurire. Ruru riu niwe wainete. Yes, it's a all time favorite, Ruru ni rwimbo rwari hatari. Kwendete kwaria mawarigiari onawe wina mauna Ngai ni muira opende wendo ni wakuire ndiai reke tutiane tuturie gitio Chichi na gitiguragwo na mbia ciothe ukaigaga kaba gukua umethino Chichi ni wahetirie no gutiri undu tadalire dia kaire tukanini kaire tukamia kaikumi na mugwanja ndawaku wari mwaki mwakie gigutua mutumia wakwa wa mburi Chichi yamenya tendari na mutino. Yes, muthuri uyu niwe wainite rwimbo ruu na riu ruru ni rwake rweru etagwo Kimwari jina rwimbo rwitagwo Nyandore. Ruru ndaguthakira yes ruria nguguthakiire hau mbere rwitagwo Nyandore Nyandore uria ungienda kumi pronounce uria ungienda kumi pronounce niguo rugietagwo. Riu thaa ici ni thaa mugwanja ne tigitie ndagika 10 na maundu ni mega biu. Ndina rwimbo ndina nyimbo ta igiri uguo ithatu njeru rwimbo rumwe rwa muthuri murata wakwa witagwo na kwa ndina nyimbo igiri njeru. Ndina rumwe rwa muthuri wetagwo Gathekia Senior na riu ni ngukorwo ngikunengereria ndagika itari kuraya rwetwo Gasheni kana Honey. Aya ni ngukunengereria riu ndina rungi rwa muthuri uranegenia muno witagwo Michael Ndegwa kana waru onake ni ngukunengereria. So icio nyimbo ni ngukunengereria no ithaa riria ringi ndenda tukorwo tukiaria ndenda tukorwo tukiaria oro riu ni tondu twina ndereti tugukorwo tukiambiriria muthenya wa umuthi twina Reverend David Mwangi. Ndenda twarie uhoro wigie riri uhoro wa kurangira kwirangira we indiria wahikania ri wiciragia hihi no we ravatara kurangira gwaku na kindu gigwitwo mwiri waku na ki but he maundu maingi muno mabataranagia so ni tugukorwo tukiaria ndeto icio na ndenda tuciariririe wega kwambiriria thaa 8 guthii ugu nginya thaa 9 twina Reverend David Mwangi tukoretwo twinake ni waririkana uria akoretwo tutwarithitie tukiaria uhoro wa a good man. Riu ni tugukorwo tugikiaria na koguo wiharirie oro uguo nigetha tugitwarithanie twi chonjo twi sawa sawa. Ucio ngwiciria ni uhoro mwega na ni ngwenda tukorwo twarithania twi sawa sawa. We no unyandikire haria ha 22989 ndomereri icio ciothe ndathii ngiciroraga. Simon Magua ari kundu gugwitwo Kamwege ajari mugeithirie andu othe asubukia sana na ucheza moja ya Kamaru thiguko ya mwaka sawa. So hitajira ngwikatia iriaga mundu gwitwo mundu gwitwo Michael Ndegwa aka waru tafadhali rwimbo ni ndirathaka tiga kurakara muthuri
nyimbo ciothe warehe guku gutiri undu ubataraga gwika. Yes, tiga gwiciria he kaundu ungigerera ati na hau thutha, hapana. Kama wimbo ni mzuri, hata utaisikia ukiwa aujambia mtu hiyo wimbo iko sawa. Mtu anaitwa Michael Degwa. Yes, kwa hivyo tulia bwana, tulia. Kama wimbo iko sawa bwana, wewe utaisikia mitaboni bwana. Hata utafaa kushinda kusema ati umeenda kuicheza ati sijui nini. Tiga ndeto icio Michael, wacha hiyo maneno. Thamo kwa jetigetie dakika 8 uko na kwa tikoge ni kwa Inoro. Ndakwira ndina nyimbo igiri. Runi rwa mundu gwitoga Thekia Senior rwitagwo Gasheni kana Hane, na nguguthakira rwa Michael Degwa. Senior Rickstone Studios. Kaire tukega na gathaka nitware akogeta go Gasheni, nakonire ria mbere gikenda natwaragia tugibanga nditi, nakonire ria mbere gikenda natwaragia tugibanga nditi. Getiria tofagite akinya igura tuana kiheo, Gasheni gakinya no gukega keriragirio ni itang'anagia. Gasheni gakinya no gukega keriragirio ni itang'anagia. Ino gutuma gwi Gasheni athia kere nie ndikanitie, na mbeo konire cibite hani ni mundu uria twendagiria uki. Kunyonia pisha na gakene thimu ndirorere, ona ningio na wega koe yakwa kerorere pisha na urwo, ona ningio na wega koe yakwa kerorere pisha na urwo. Tonire gatoga tatia gasi kakikutha na ihua gakiura, egithe ni thimu ya uragwo ni mundu nie ndacivite hani, egithe ni thimu ya uragwo ni mundu nie ndacivite hani. Ino gutuma gwi Gasheni athia kere nie ndikanitie, na mbeo konire civite hani ni mundu uria twendagiria uki. Sheni gathire gakiuga gabu oguo ngeigua thoni gugabuata, no waini gatuma meseji kajerire jiganire nocio, no waini gatuma meseji kajerire jiganire nocio. Usifu mundu na wira wake thimo-ini yaku no igukosti, tondu nie ndacivite mundu uria twendagiria ukihani, tondu nie ndacivite mundu uria twendagiria ukihani. Ino gutuma gwi Gasheni athia kere nie ndikanitie, na mbeo konire civite hani ni mundu uria twendagiria uki. Atia kare ni waigu atigirwo guo danke geithia Njoroge wa Ndũndũri amwĩre akinyangĩre hau.
Yes, rwetagwo gaceni kana hane rwa mundu gwitwoga Thekia Senior. Ndeno ya savete muhiki ikamwita no igasevu mundurume mendagiria kindu gigwitwo uke gakimusevu na wira ikamwita hane. Kaĩ ũguo nĩguo mũciĩ wathũkire mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩguo mũciĩ wathũkire. Ũguo rĩu nĩguo arauga caria thuri amatura nguru mũthuri. Ũmatume no matume na kinya kĩgima. Ũmatume na gabai. Mathi magaikarie aciari thĩ. Mamatarĩrie wega na mũke na mũndũ ũcio. Mũke na mũndũ ũcio wasavĩte hane. There is no way. You cannot, there is no way you can save anybody honey. Alafu ati wewe unasema ati sijui nini. Anyway, asante sana. Thank you very much. Wewe radhi nabere na gututhikireria kuria guothe uri. Ogo tikoge ne koinoro. Ni mushi watu ginotana. Thank you very much. Uratuamukira ukiwa pande gani? Wewe unatuamukira ukiwa wapi mti yangu? Wewe uko saidi gani? Tuambie uko saidi gani bwana? Adia kere ni kanetie ambe okonire siviteani emodori twendagiria uki. Very nice. Na no turathie wega vio. Yes, ciatigaria ndagika ithatu nigetha ihande wega thaa cigana thaa mugwanja. Yes, atigaria ndagika ithatu ihande wega thaa mugwanja na riu we no kunjariria unjire ni namna gani na ndirenda nyambe gutaririe wega na ngorwo ngikuririkania uhoro wa kindu gigwitwo cheza. Ino ni AI system ya cheza iri iraguteithiriria gukorwo githathaura na ugakorwo igiguteithiriria gukorwo kiigirira guku wona waigira gwa cheza urathi ugacemania na QuickBet. Ino ni system system ya AI system ya cheza iraguteithiriria gukorwo ukiigirira ngucanio iria irathakwo narua na iria igukorwo ciina maumirira thiini wa ndagika nini. Koguo we wathie gwa QuickBet ni kumaanisha thiini wa mathaa ringi 12 kana thiini wa mathaa 24 wina indo ciaku akorwo ni ukuigirira na cheza. Hena single bet. Ino nayo ni system ni iraguteithia gukorwo gicagura na ihenya na ugakorwo igikuhe a variety kana mithemba mingi yoria ungikorwo ukihotana thiini wa ngucanio iyo imwe. Hena ingi twitaga multibet. Ino nayo ni ya aria maigagirira matari na ihenya ugakorwo ugicagura nginya ni mbeca cigana urenda kwihotanira na irio urenda kuigirira ugakorwo ugibangwo ni AI system wino ya cheza. Kiria urabatara gwika no kuoya thimu yaku kahinya *770#. Yes, wona wahinya *770# ugakorwo ukiingira thiini wa cheza na ndakwira cheza guku nikuo tutarathitũkania kana utarabatara atia na gukorwo na experience one emwe ya gukorwo ati ni uwi muvira kana ki avana wina AI system ino ya cheza we wimbere na maundu maku marakorwo me maundu very nice. Koguo ni ukaingira hau ugakorwo ugithondeka maundu maku wega hinya *770# wingire kwa AI system ino ya cheza maundu makorwo me maundu very nice. Sawa koguo ndukaigua ati wina thina ona hanini. We ingira oro hau thie hau wivangavange umenye ni atia na ndeto yaku ikorwo ikirorwo ni cheza. Ndigagethakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 ciuthi no igukuire meciria. Koguo korwo wina uigiririku wa gikiro kia iguru na cheza na ijitikirie ni BCLB rungu rwa license number ya BK 0000856. Koguo wewe ingia pale *770# ukuwe uko mbele bana. Sawa ndamugwanja ena ndagika imwe guku ni kwa Inoro mushini watu ginotana jitagwo General Shohi wa the Ferry. Good morning. Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro kwamukira rwimbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakio thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 411#. ukagwa kundiani araga maithori mayo na maruragira maitho yona ndiagirire gukuririria ma
cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana karuci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Nawe kwarĩ mande ũkĩendeti njega ya Friday, tondũ kwarĩ na kesha kanitha yanyu, kĩnjĩra nĩ ũkainithio coke hume, aciari makaugaga ũrĩa kesha, aciari makaugaga ũrĩa kesha. Kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana karuci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Koda kwemete meite motito mutumanu, nekionda gukaera uke onyonie njĩra, nekionda gukaera Ngai uke undeithie, nekionda gukaera uke onyonie njĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkora mathĩna-inĩ, nĩ gwĩkora ndekora ndĩgũkũ
nyamo joru kai nduke undeithie uire nyamo ndiani kai nduke undeithie uire nyamo joru kai nduke undeithie gĩũke Ngai ũndeithie nyume mĩtego-inĩ ĩno gĩũke Ngai ũndeithie thũ ici itikandorie gĩũke ũndute gũkũ mũtitũ-inĩ wa thĩna we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana we wĩ mwĩhoko wakwa gũtirĩ ũndũ ngĩmakia we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana kũmetha ndirĩ ona ũmwe ndĩrona mandiganĩrie gũkũ mehitha ndikamone nĩkĩo ndagũkaĩra Ngai ndũke ũndeithie nĩkĩo ndagũkaĩra ũke ũnyonie njĩra nĩkĩo ndagũkaĩra Ngai ndũke ũndeithie mĩrũthiĩ ndeng'eretie yanyita nĩ kũnina Ngai wakwa gĩũke rĩu ũndeithie ndĩgwati-inĩ cijohetie cianyita nĩ kũnina nĩkĩo ndagũkaĩra Ngai ndũke ũndeithie nĩkĩo ndagũkaĩra ũke ũnyonie njĩra nĩkĩo ndagũkaĩra Ngai ndũke ũndeithie gĩũke Ngai ũndeithie nyume mĩtego-inĩ ĩno gĩũke Ngai ũndeithie thũ ici itikandorie gĩũke ũndute gũkũ mũtitũ-inĩ wa thĩna we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana we wĩ mwĩhoko wakwa gũtirĩ ũndũ ngĩmakia we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana mĩrũthi-inĩ thũ ciakwa citũire cihĩtĩte kĩoneki gĩkĩ gĩakwa cingĩhukia gĩthire ngarĩ nacio nĩ arata arĩa metuaga horeri njigagĩrwo mĩtego ndakinya nĩguo nyitwo njigagĩrwo mĩtego ndakinya ndebũrakwo njigagĩrwo mĩtego ndakinya nĩguo nyitwo gĩũke Ngai ũndeithie nyume mĩtego-inĩ ĩno gĩũke Ngai ũndeithie thũ ici itikandorie gĩũke ũndute gũkũ mũtitũ-inĩ wa thĩna we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana we wĩ mwĩhoko wakwa gũtirĩ ũndũ ngĩmakia we wĩ mwĩhoko wakwa no nginya ndĩhotana nyonia njĩra Ngai nyonia njĩra nĩgũtukire Ngai nyonia njĩra nĩguo ndũana thũ ici Ngai ũka ũndeithie nyonia njĩra Ngai nyonia njĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Michael Ndegwa kana waru rwĩtagwo Ngai nyonia njĩra rũu nĩ rwega Michael si nilikuambia nitacheza si ndio hiyo sasa bwana sasa wacha maneno mingi bwana wacha maneno mingi very nice rwĩmbo rwega rũu rwĩtagwo Ngai nyonia njĩra na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 7:11 good morning ngwĩrire ũmũthĩ nĩ Fool's Day ona wakĩigua no henanie ndingĩkũhenia Michael Ndegwa alikuwa amepaniki bwana alikuwa amepaniki Michael ndihana koguo ngo ndĩ mũthuri mwega niĩ mũthuri mwega ndĩ mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ ona wanjigua ona waigua sinaga mambo mingi ndĩ mũndũ wĩhorereire ndirĩ maũndũ maingĩ in fact by the way ũmũthĩ ndiraigua ndĩna maũndũ maingĩ in fact kĩrĩa ũmũthĩ ndĩrenda nĩ request yaku ĩgoka ngathaka ũta ndĩna request 200 haha
ageria korwo ria ngukorwo ngicithaka ngarigo nginya ni atia ni ndona muthuri murata wako muno witagwo Kimiri wa Toro. Kimiri wa Toro, thank you very much. Ogena muthuri witagwo fundi wa haria Tidis. Ogena fundi wa Tidis ungeithirie muno muthuri ucio. Na andu aingi hena athuri aigana ona njui hau Toro niko na wazee wengi sana hapo bana. Salimia wao sana. Itagwo Kimiri wa Toro. No ngikiona nginya William wa haria Turaki. Msalimia sana. 22989, thank you very much. Turathie wega muno. Ndona kairetu getagwo Karedi ke mitambo-ini, very nice. Kakondani kabisa. Good. Rĩu 22989, thengio muno gitawal magogo ndakuona, thengio muno. Hena mundu uranjira ati ni ndaiguika ndi chonjo. Mathioya gwĩ thayo. Rwĩmbo nĩ rwa Shiro Anna. Ndukanandige Ngai ucio mundu gwitwo Jaful. Aya sawa present kama jitagwo mugambi wa kuma kuria Kaduma Massive. Mitambo iko loud and clear. Moya Kirija gathaka rumwe rwa Kamaru muhiki wa Mikosi. Simon Magwa, thank you very much. Geithania Rudiani arenda rwa Kamaru. Aya okay. Kaisa wa kuma kuria Karati no nake ni ajire mitambo-ini. Njoroge Mugatundwe kuo muno arajira ni arahukire tena. Good morning show kama wa kuma Karimo thaya ni ndi thayo munene wakwa. Arenda Kiarutara uyu muhonoki sawa. Simon Magwa ni ngukuonete. Ngigi wa Suraine ndakuona wi kuria kwanya Kinyua, asante sana. Andu ayo the me kuria 22989. Wairia J onake arajira mitambo-ini. Hena mundu arajira pass my greetings to my lovely wife witagwo Gladys Muturi from Naikuru Pipeline. Gladys Muturi ni wendetwo ni uria kwendete tonda na njira etagwo atia. Aya sawa. Gakuru wa Wambui ekuria Kayore Soweto mitambo-ini muno. Ona muheshi wa Mirie Murungaru arajire chonjo. Ona kadogo ito Kawairi mukuma Nyahururu kuria Tabo Hill arabugia mitambo-ini muno. Rwĩmbo rwa Wanjaro. Aya sawa. Mwangi kuma Mareira kuria Kigumo ako sawa. Ona hena mundu rajira shohi ni kaba guthirirwo ni nguo gukira guthirirwo ni hakiri. Samika wa Irimo niyo ni quote yake ari kuria Tabo Hill Nyahururu. Aya kaba guthirirwo ni hakiri. No kaba guthirirwo ni nguo gukira guthirirwo ni ki ni hakiri. Thank you very much. Ndona muthuri murata wako unjurire muno witagwo Nduro wa Njogu. Ndiamenya kuria acokete akehitha uyu arauga ni gutuma petition 1st April ituo holiday. Aikone kuri toilet day. Why not make Fool's Day a public holiday? Koragwo twina holiday ya Irimu. Umuthi twina holiday nene muno ya Irimu. Twina holiday nene. No tari wahenio by the way. Aiko we huna nduri wahenio then kuna shida bana. Kama uko hapo na haujawahi danganywa bana then wewe we hauna nduri wahenio. Ona agikondo kiri wahenio we hauna nduri wahenania. Manie ndi haha na nduri nie ndingitikia ni kuri mundu utari wahenio. I don't believe ati ni kuri mundu utari wahenio. Utuire ku we ungikorwo uikaraga ku niguo maheni makoo me maingi guku. Aya ona ko basi ndukihenagio ni anduri ona ateti matiri makuheni. Hapana, na vile tunadanganywa kila siku. Si hata leo si ugoje utasikia vile watatudanganya. Lamo kwa jaina dakika 16. Huyo ni muhonoki. Twainire kwanyu jehoike ihoro irenjethe twaruthire herite njere Naivasha atumiene mateiro 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanereire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa ya nyũmbaga gĩtĩro
borithi kaĩ kwenda na rĩhĩtia ũyũ mũhonoki na rĩrĩ tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo akiuga no arĩ ngũrwe kemi cihirwo mĩthwe gĩkĩrega ndare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri nyendirio hinga nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mahiũkagĩrĩre noru maitho njĩraga Mũriũki nyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki Narero tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo thoko korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwetumwo Kenya no tũkonana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki na rĩrĩ tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni ng'endi na kuga nĩ tukũ tũigaga ũhoro hiti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni ũyũ mũhonoki na rĩrĩ tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Aikaria Gakeu nginya Mokeu. Mokedo o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke nĩwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ora
ati mbembe nĩ ndoge nĩũkahorera ngore mamĩrĩrie oro wagithenya-inĩ rĩaku ũgakinyĩria rĩcĩra nyingĩ ithire namenye thĩna we mwene ng'ũndũ rwĩmbo rũu nĩ rwa John D, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ rĩũkahorera. Mamenye nĩwe mwene ng'ũndũ. Very nice. Ndika rwĩmbo rũu nĩ rwahutia ngoro, angĩkorwo tũhutĩtie ngoro kaĩ yaku nĩ nyũmũ we. Angĩkorwo yaku ndĩrĩ ĩrahutia ũkaigua ta ũkũmumuthũka, ngoro yaku angĩkĩrĩ nyũma nyũma mũndũ wa Ngai. Thank you very much. Nĩ rwakĩmumuthũra mũthoni wa kuma Kang'u Stone City kũrĩa Njororoko-rĩ. Akemumuthũkire tene. Anjĩra araigua rĩu ahehenjekete we nĩ wendo. Na mũndũ ũranjĩra we. Very nice. Thank you very much. Tuned in. Philip Kimani aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Ona tabi wa kũrĩa Kĩrĩnyaga county aranjĩra nĩ silent listener. Sohi nĩ ndagũthikĩrĩria na ndakũigua wega biũ. Ndĩ kũndũ njĩtagwo Kush na Ndiũthaya. Thaka rũmwe rwa Kamaru ciũmbũrane. Okay. Wimbo nĩ tũmunyaka. Ti munyaka nĩ thogora. Cio nĩ rwa Shirokei. Cio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joel Wategea, thengio mũno. Kang'eng'a mwena wa Cheptiret. Nataka moja ya Stano Ranjo. Haya, sawa. JM Menges ndakuona thengio. Ranjĩra mĩtambo-inĩ. Kama kawa Mugabi wa kuma Kaduma Massive. Araugia mĩtambo-inĩ mũno Mugabi. Arauga ako ndani kabisa. We. Request iria ndĩna cio hahama. Gai. Niona ndiyo igumirĩrako. Nirio igumirĩrako tondũ ndĩna request nginya ngarigwo rĩu ici mwathani ndĩthakate. Tondũ o mũndũ aranjĩtia rũrĩkũ. Na mũtigakĩriganĩrwo atĩ ithaa rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi. Na ũmũthĩ ndĩrenda twambĩrĩrie conversation njerũ ya how to protect. Kana nĩ atĩ ũrabatara kũrangĩra kĩhiko gĩaku. Ũrabatara kũrangĩra kĩhiko gĩaku. Kĩhiko kĩrangĩragwo na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ kũiga mũndũ athungũkage akĩroraga mũtumia waku mararia nawe, kana nĩ atĩa? Kĩhiko kĩrangagĩrwo atĩa? Kĩmenyagĩrĩrwo atĩa kĩhiko? How do you protect your marriage? Tawe rĩu werĩ, tondũ wĩ hau we wĩikaraga Nyairobi na mũtumia gĩcagi wa mũtigire kũrĩa warubagari. Gĩaku ũrarangĩra atĩa? Kana wathire kuona daktari kutoka kule nini? Gĩaku ũrangĩrĩte atĩa by the way? Kĩhiko gĩaku, how have you protected your marriage? Kana gĩaku gĩtigĩire o mĩthũ yothe mũndũ ũngĩhetũkĩra hau hetũkĩre aingĩre oko. Kĩũria kĩu nĩ gĩa bata mũno. Kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno. Nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria. Ũrabatara kũrangĩra kĩhiko gĩaku na njĩra ĩtariĩ atĩa? Very good question. Nĩ thaa 7:32. Gĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩhe njuĩrĩ ũrĩa watũmire mũtwo wĩra. Ithe nĩ mũhiki mũthaka
Mũingĩ ũkuona ndamukorire mba ĩmwe Mũrang'a ya mĩhehu ndehũgũra ngĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndametigĩte oro mahĩci ĩgĩkwo service ngĩciria nyue kamwe ka mĩhehu ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mboci yakwa wĩra-inĩ tano thutha twanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo ahiki-inĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia ngĩciria nguthũke oro mahĩci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ ndonirio wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩtikaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũregĩaga ime kwĩna riũa gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ moruo na ngĩũkania ndiamenyire ona niĩ maitũ kinyo mũthĩ ũyũ ndĩciragia korwo tigĩthi twarĩ nakĩo no nginya gĩakorwo atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarire njohi yarika kĩongo gĩũkĩra hana ta mũndũ ũraumwo nĩ ũgo mami witũ ngĩhingũra narua ngwete nguo ciakwa kinya mũtoka-inĩ ngĩhũra mwaki ndakinya thagana ngarie kĩũrambare kĩhũra gĩkĩ ngĩta ndũrũme hau ndarutirwo nĩ ahĩtũki ngĩtwarwo borithi kinya thibitarĩ itakwĩigua kengwere kono riro tigo kurawa na kona narumenya mami witũ ndĩ thibitarĩ ngĩthimwo thakame ngĩmenywo ndanywĩte nginya iria ngananie ngĩroka igoti-inĩ kũra gĩkĩ ngĩgũtwarithia ngari ndĩ mũrĩu ndathomerwo ndiakararirie ngĩtunywo marũa na ngĩhorio cũrũ mĩeri 6 na ngĩbutwo wenda ũnjĩre mami witũ mũhiki toyũ wa mĩkosi tũngĩmwĩka atĩa nĩguo amenyekage arĩ mũingĩ-inĩ ngere mama cio mothe ningagere mama cio mothe kaeni maikarage nake
wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yekau Kamuthamaki Origekuo Kamuthamaki niende muye wara Imasi uria wendagia venga twarie Kwari sadiki igwa mumero wania Nathiĩ kĩrabu ndamwona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Masino nyende kuona mami wanyu Uria waciarire nyarari tawe Wigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ Wajata irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Waweru pamu Naikuru na Fahari Oasis Mombasa. Kila mtu chini simu simu pesa na simu Shesheni hakuhĩ nawe. Kamuthamaki ni wewe imba hadi tuchoke. Wewa magegania kũigwo njĩraga Nginyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ Rĩmwe nganjĩra ndirikane aciari Kamuthamaki nĩ ũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Ndeciragia ndia irabu nĩ maraya Noyo kĩpuruvĩra acati ũguo Twĩna mwaka tũkĩndĩtaga nawe Na no ĩkinyĩte ũndũ ndumaga nja Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Genovia Deivia Kive Harĩa Pandas na Msaba Steve Nyona gũkĩenderia Jesse Gaturwo Ngona tũkũmenderia wendo wakwa Kuma ũmũthĩ ndũgakunũra cuba Nĩguo rĩkunũraga ngoro yakwa Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Mũngai wa Kabogo Gwitũ Kabati Wakwa thitima ndikarĩha rĩngĩ Ngĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku Ngwĩroragĩra ngakua ngaciĩga Yũke bibi ũkandua ngĩre gwakwa Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa
Njogona wa nyama kema kabro Aideria Joji wa Matiga na Marori Juja na Thika Karis Afro Studios Yekauka Muthamaki Rajua Wanonga Iwoma Sio tumwitaga Joshua kama uthamaki rwimbo rwitagwo haisia vendera rwimbo rwega muno na yes rwimbo nĩ request ĩno nĩ request ngwĩtĩtie ngwĩciria ndigĩtie request rĩngĩ o ingĩ ta inyoguo iria ngũkĩrĩtwo nĩ andũ ndigĩrĩre ndamathakĩra nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Oh yes, noga kenani muno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraingĩra kũrĩa gwa cheza marahinya *770#. Yes, magathiĩ kũrĩa kwa AI system ĩno tũreta cheza kamateithĩrĩria gũthathaũra na kũigĩrĩra nĩ tondũ wona waingĩra kũrĩa gwa cheza gũkũ ũraingĩra ũgakorwo wĩna mweke wa gũkorwo kiuma wĩna indo wega nĩ tondũ kwĩna mbia gũkũ no ũrateithĩrĩrio nĩ AI gũkorwo ũkĩigĩrĩra na ũkaigĩrĩra indo ciaku wega ũgakorwo wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩhotana nĩ *770#. no ũthiĩ woe quick bet kana woe single bet kana woe multi bet ũngĩingĩra hau ũrakorwo wĩ stress free. Koguo oya thimũ yaku hinya *770# ũingĩre gwa cheza wona waingĩra gwa cheza ugakorwo ukimenya riu we mweke waku wa kwihotanira uri okuna ni mwega makiria. Ririkana mundu wothe utakinyitie miaka 18 uyu ni mundu turera uyu ndarabatara gukorwa ari gwa cheza na ningi ukiririkana gutha wina uigirereki ni tondu cio thiri mwana uigukuire meciria na wega kumenya ati cheza ni njitikirie na kaheo marwa ni BCLB marwa namba BK 0000856. Yes, hemodo kujitetie rwimbo ruru rwitagwo njira kana ni unyenda. Very nice. Shatigaria ndagika 14. Good morning. Kiugane kwihanda thaa inyanya twina Reverend David Mwangi na ndenda twarie uhoro wigie kugitira ihiko cito. Good morning. Aigarima nienderaga ngaga mukiria Duararo ndeangara ndire monia Tarara itherera na goro ndire mondaithia Ane wanjerete ni ogatuika gikeno giakwa Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Maybe ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Otirikwine ne wageririe konyo nikeno Rega mwehaka na kerireria kugaturania Nake Ngai akĩiguia harĩa gwakĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Eitheria maina gaito Emwaoraga gathio komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Karara ngeruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ tawagirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Nemaige maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere
ciana ndarĩ cigane ihote kwĩhang'ia ndangĩkoraga nĩthokoragwo ũkĩnjiguĩra kabaũ ndige no tige ciana niĩ nĩngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Geithĩria Boni wa Forex Maithori maya niĩ nderaga ngagamũkiria tuororo ndĩangara ndirĩ mwonia tararaithero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Geithĩria Maina we Afro Studio Aikariaga keo nginya mũkeo Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Oka Kanyuta Ndoigango inera rwembo ngerekano ya wendo niyo etwaruzanire haraya niyo nina irakea nageshambia gaitura katweka mondo niwe kondwa mondo wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge ebie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingewaiganania nonge ebie wembagiria ngahorera Hare maondo mainge mega na ninge moru ndanona ngata ukone moturire watonya ngoro yakwa nenda iguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Pita Certified Homes Limited Salimika baba Nijoye arendo amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo ndĩ waku matonaya na matingĩhota
gututigithania wendo waku ni mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku ni mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Joshua Fighter Konyota Eke ngwĩra mũnyendi nĩũnyonetie wendo wa mwanya itarĩndonio nĩ mũndũ ũngĩ nĩngũkũhe gĩtĩo nĩgetha mũciĩ witũ ũtuĩke gĩcicio kĩa mĩciĩ mĩingĩ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Mwagiza Kaya Oreo Citrus mairo 10 tũngĩtũra na thayũ twĩna mũthingi mwega maciaro ma wendo witũ matherema ngũhoya Ngai witũ agitĩre wendo ũyũ roho mũru ndakana ũtonyerere wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Be cool Salimika bro Nyotwa kata Jogo negiru Yes, sisi tumwitaga mũndũ ũgwĩtwo Salim Young, rwĩmbo rwĩtagwo ndĩ mũndũ niĩ. Mimi ni mtu. Tiga gũikaraga ũguo kona ta itarĩ feelings we ona hanini, eh? Very nice. Yes, rĩu itigĩtie ndagĩka 4. Cio ndagĩka 4 ciatigara nĩ ndagĩka njega ngũcia gũthaka request yakwa ya mũico biũ ya andũ arĩa mekũnjĩtĩtie ya mũico kabisa icokereria tũroka na Reverend David Mwangi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF kũrĩa Kahawa West na tũroka kwaria ũhoro wa kũgitĩra ihiko citũ. Karibu sana. Usiadiswa mama Moriokia wa mahende momo magatora mukinyaneria na muthode kimaundo mugarorania na musetia warogano ugaroraga mukobi yako banagere irana yoti guadare arewera duteirwo nĩ Ngai monyedi na muteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia nĩ wera-inĩ Ngai ageragĩria ciana ciake mũndũ ona angĩkona wegaka ririkana gũtindĩra kũrarĩra kũ nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia andũ aya kuona thutha waku kambatĩra timĩtwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩra ngemiwona ndwakĩmethĩ kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi
na muteithia ndeaga ngahona ngeuga ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia nĩ andũ merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwa ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngeuga ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩra ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Mukagwa kundianiaraga maithori maithori yona marũragĩra maitho yona ndiagĩrĩire gũgũkuhĩrĩria ma thank you Jesu nĩ gũtũmani hanene kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comic Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized or regulated by PCLB license number PGA 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 aratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana ka Rusi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash nawe kwarĩ mande ũkĩendeti njega ya Friday tondũ kwarĩ na kesha kanitha yanyu kĩnjĩra nĩ ũkainithio coke hume aciari makaugaga ũrĩa ũkesha aciari makaugaga ũrĩa ũkesha kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana ka Rusi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotũginotana aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ maikĩtie mbũgwe wa kũnina na ihenya Jehova Ngai ũkĩũtĩrĩria igũrũ mabangĩte ndundu yũrĩa mekũnina we Jehova ũkĩmahĩngĩcania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Reverend Mary Lincoln rwĩmbo rwĩtagwo harĩa ndagũire nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũu ona twarĩkania na
Reverend David Mwangi wa CFF kuria Kahawa West. Mothe turambiriria topic njero koguo tega gutu no ngihota woe karamu na karatathi tondu maundu maria tukwaria ni maundu maingi muno ndenda tukorwo tukinyitanira nake tukorwo tukiarangia na nigetha onawe mwenyewe ukorwo wina mweke wa gukorwo kiaria wina ithu no twandikire ndumiriri yaku kuria gwa 22989 ungitwandikira ni gutukinyira na tugutigirira ona kiuria hiu ngiko wina kio twakorwo tugicokereria kana tugicokera reke twambiririe na kugeithia Reverend good morning. Good, is it morning? Oh yeah. Nigukire no muthe wimenyerere muno ni Fool's Day. Dakwe. Muthe no uhenio ndagika oro yothe. Koguo ni wikare wi macho. Ni macho muno bwana Shohi. Karibu sana kwero atia? Niĩ ndina ũru Jesu nĩ mwathani. Amen. Nĩ atumenyereire kuma hĩndĩ twĩriganĩte Ngai nĩ mwega mũno. Twĩna thayũ ithuothe family yakwa. Good. Kanitha wa CFF kule Kahawa West iko namna gani? Kanisa iko sawa kabisa. No tũrathi na mbere twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo. Na no tũrakĩhunjia tondũ wĩra ũcio nĩguo twetirwo nĩ Ngai. Nĩ mahatiri atĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ na tha nĩ atũrũtie tha ciake. Nĩ ma. Yes, bwana Shoyi. Na ithuĩ tugakunyita ũgeni muno karibu sana. Thank you. Twĩrĩgaine ũkiumia kĩrĩa kĩngĩ na tũgĩkĩaria tũkĩrĩkĩrĩria topic irarĩ njega muno. Yes. Na tũgĩkĩrĩkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũhe mĩhũmũ rĩ. Nĩ tũkwambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwa kĩndũ gĩgwĩtwo how to protect kĩndũ gĩgwĩtwo families. Yes. Na tũrehoka topic iyo Ngai nĩ egũteithia nawe korwo ĩna umithie ta ĩyo ĩngĩ. Noguo nĩguo twĩhokete. Karibu sana. Thank you so much. Ndenda ũgeithia andũ aya wamageithia ũtũtware mbere ya Ngai. Yes. Nĩgetha tũkĩrike kuo. Niĩ ũguo nĩguo ngwĩka. Karibu sana. Ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ndĩte tambo toguo ũragĩta njĩtagwo Reverend Mwangi. Yes. Na hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kahawa West. Nĩguo. Na kanitha witũ tũrĩ harĩa hakuhĩ na ribaro hau ũguo. Yes. Rĩu ndĩtambũrũkĩtie ũguo ingĩhoya nĩ ngũigua wega. Nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na njĩke kahikapu kanini harĩa twatigirie. Yes, nĩguo. Nĩgetha tondũ nĩ tarĩ topic iyo tũgũcontinue nayo rĩu ĩgĩthiĩ part 4. Rĩu ĩgĩthiĩ na part 4 no rĩu ĩno part 4 nĩ ya kũrangĩra. Yes. Yeah, good. Rĩu reke tũkĩhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai mwega nĩ twagũcokeria ngatho. Mbere mũno Ngai nĩ gũtũhe mĩtambo ĩno Ngai ĩkwendete na ĩkũheaga kĩgongona kũhĩtũkĩra Shohi mũthenya ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ na nja agĩtũthikĩria Mwathani. Nĩ tũkũrĩ andũ ringaringĩte ũtukũ ũyũ Mwathani maratũthikĩrĩria na nĩ tũĩ Ngai kiugo gĩaku no gĩgũthiĩ na mbere gũtũrathima nĩ tondũ tũrutaga ũtaaro kuma maandĩko-inĩ maku matheru Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũthereberia kiugo gĩaku Mwathani na wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ na gwaka wĩtĩkio thĩinĩ witũ na nĩgetha Ngai tũhote kũrera family citũ ũrĩa ciagĩrĩire. Twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa tondũ gũkorwo hamwe na ithuĩ nginya tũrĩkie Baba. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩambarario na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Thank you bwana Shohi. Nĩguo. Topic hii twaumĩte kũnene mũno. No theme harĩa umĩte proverb kana thimo 13 mweri wa 22. Na nĩ twakĩonaga atĩ mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigaga igai kũrĩa ciana ciake. Nĩguo. Tũgĩkoretwo tũkĩrora mũndũ mwega nĩ ũrĩkũ. Na ndikwenda gwĩcokera guothe no harĩa twagĩkinyĩte part 3 yayo rĩ. Nĩ tuona mũndũ mwega nĩ ũrĩa wakaga nyũmba na njĩra ya ũũgĩ. Ĩyo nĩ yarĩ point ya mbere. Na mũndũ mwega nĩ atũmaga ciana igĩe na kĩrathimo kĩa Ngai. Na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tũĩ wega gĩtiongagĩrĩrwo kĩeha Shohi. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Nĩguo. Na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩona atĩ mũndũ mwega arutagĩra ciana ciake magongona, nĩ arutagĩra ciana ciake magongona. Na ũndũ ũngĩ wa kana twakĩonaga nĩ atĩ mũndũ wĩtĩkio wake mwega nĩ akoragwo na wĩtĩkio mwega mũndũ ũcio mwega.
tugithi na mbere tuonire maundu ta matandatu hau niguo no riu umuthi to ndikwenda guthi na haria twakinyitie iri part ya 4 riu kana gicunje gya kana riu ri niguo turenda kuona uria tungihota gwakira family citu ruirigo kugitirwo ni Ngai niguo to no Ngai ungihota gutwakira ruirigo niguo oria cohi mundu akaga nyumba ungeka nyumba yaku njega ri iri kagira na gwakirwo ruirigo na nja rwa kumigitira the same case ona nyumba yarikia guko ni Jehova to niguo thaburi yugite haria thaburi 127 ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova miaki marutaga wira watu part B yake kogate Jehova yugite ati ni tu itura ritagitirwo ni Jehova aria maragiraga o tuhu koguo ni kuonania ati ni hari kindu kingi tubataraga getha family igitirwo itura rihote kugitirwo riu hau niho turi cohi na kiugo kia Ngai kirauga ngenda tuthi na mbere nigetha tuone maundu maria matumaga ruirigo rwa Ngai ruke to ndenda kwaria horo wa kiria kingituma Ngai akugitire tondu thiku ici cohi andu mathiaga gucaria protection kundu kuingi na kiu nikio gitumite Ngai ekire ricira riakwa undu-ini uyu ati family citu ni Ngai ungigitira tu tikuruturehe muganga geka magongona tikugira kanyamu ati nigetha muthuri ature hau wahota guthi kugira ukore no watururia mundu hau riu hari ndungi tubatie gwika beyond that aria twihokete Ngai na thiini wa ibuku ria Roma 15 muhari wa 4 yugite atiriri cohi ati maundu macio mothe maria mandikitwo nigetha matuteithie uguo nikio kiria tumanyende tuone tungika atia nigetha Ngai etikire guturia ruirigo iguru ritu niguo riu no nyere twirute na mundu wetagwo Ayubu tondu twamugwetire muno hindi wengi na tukiuga ni arutagira ciana magongona muno ni arutagira ciana ciake magongona na gitumi kiria gatumaga arute magongona macio ri ni kwenda guturia Ngai thiini wa family yake tondu magongona ni magucagia Ngai makamurehe hakuhi niguo riu ni undu woguo na ni kiria gatumaga eki uguo he maundu matiganite tamana maria matumaga Ngai etikire magongona ma Ayubu na nigetha atuike wa kugitirwo niguo hamwe na family yake na indo ciake ndigetha kwira muthikiria witu Ngai ni ahotaga gutwakira ruirigo Ngai ni ahotaga gutwakira ruirigo na hari njira iria ahuthagira he maundu manna matiganite maria tukwiruta hari ibuku ria Ayubu matumire kana mandikitwo nigetha matuteithie toguo twathoma Aroma nigetha Ngai ahote kuona mweke wa gutwirigira niguo mundu wothe ni abataraga protection kuma kuri Ngai niguo no ngithoma kundu kungi kuri andu mairigũrĩirwo ni Ngai uguo tukona ati ona ithu tungithaka no tuikare tureirigurire na andu ni mairiguragirwo nginya taifa teno kana bururi ta riria urauga kuirigurirwo ri uratariria ni ati mugakorwo hihi ni inyu mwarekererio thu uguo ni hindi wa gweta thu igoka ugakora muture wa kunu uranyaririka nduramenya niki kiratuma mathina makambia kuonekana utaramenya kihumo kiamo wonanagia he kindu kiria gikubatie kugitira gitariho na nikio ndira tuone Ayubu ekire atia nigetha Ngai amwirigire tondu ni tuonaga mandiko mogo ati shaitani ni kurekerio arekereirio na ni tugukinya hau tuone cohi niguo no nyende tuthomere riri muhari umwe tu arafu ni tugithome wengiri ibuku-ini ria Ayubu 1 uthi muhari wa 8 o ucio wiki niguo ukuruta mbica iyo ya maundu macio mana ndiragweta Ayubu 1 muhari wa 8 ni hodi aya tathoma muhari ucio wa 8 ati nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiri ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu
ukona ati kou thi utiri mundu ungi uhana take. Yes. Ni gutuika ni mundu utari ucuke. Number 1 niyo. Na kurungirira ni murungiriru. Number 2 niyo. Mundu witigirite Ngai na agethema na maundu maria moru. Hau agweta maundu meri manyitanite. Mundu witigirite Ngai na mundu agethemana na maundu maria moru. Agethemaga maundu maria moru. Good. Yes. Riu hau hagwetwo maundu mana ma bata muno. Na Bible itaragiria maundu macio mena kiguni hari muturire wa mundu. Tondu muthuri uyu ari mundu o ta uria ithuĩ turi andu. Niguo. No muthuri uyu tungiruta nake ni ngoma ni kurekereria rekererio shaitani. Ngai akigoca nake. Niguo. No ngoma ndingionire handu ha kumuhutia. Na nuona shaitani ni maragia na Ngai. Tondu uyu ni shaitani makiteretaga na Jehova. Na agakimuria kuuma ku. Akimura nyuma kuriunga thi. Agakiuria kuu thi ri. Nuona mundu. Utari ungihuana take. Koguo hindi iyo ya Ayubu. Gutiari mundu ungi wahuanaga Ayubu. Wari kioneria kiega. Niguo. Kioria Ngai endaga nigetha atemerwo njira ya kwirigira mwanadamu. Riu ni akiambiria akimwira atiriri mundu ucio ari mundu utari ucuke. Koguo mundu wothe ukwenda kwirigirwo ni atuike blameless. Yes. Ugie na igweta riega. Ukorwo wi mundu mugi. Urute ciana ciaku njira yagiriire. Na ni ukwaga ucuke. Tono ciana ciaku ni iri guteithagia. Na njira iyo he kindu ya tractaga muturire wa mundu. Number 2. Ari murungiriru. Uguo ni kuga ati mundu ucio ri. Yes. Angiarorirwo na kabiru ri. Ni mundu wa mithire yake ari miega. Ni mithire yake ari miega. O turia turaria horo wa mundu mwega. Nikio turathoma thiini wa ibuku ria Ayubu tondu Ayubu Ngai we mwene arutire wira wake. Yes. Ono muthi kwenda gukwira mundu gwitwo Shohi. Ngai no arutire wira wa mundu. Ukaigua andu ni marakugweta na igweta riega. No kaigua andu makio mundu ucio ni wa Ngai. No kaigua mundu ucio kiwa mundu ucio ena ugi. Riu ni igweta riega. Na andu acio ni Ngai arathura marugamire wira wake. Na egocithagie nao. Undu wa gatatu akauga ati mundu mwitigiri Ngai. Na ni tuonaga thiini wa topic itu tuonaga ati mundu uria wothe mwega ni akonda roho wa gwitigira Ngai. Tondu kiambiria kiomenya ni gwitigira Ngai. Undu wa kana magwetwo handu hau. Yauga ati na agathemaga maundu maria moru. Riu tungithima na ciugo icio mundu gwitwo Shohire. Nie nawe na muthikiria witu ri. Kwanza point iyo ya kana guthemaga maundu maria moru. Riu thiku ici andu handu wa guthema ni gutengera matengeraga nakuo. Magaita thakame etehitie. Riu mundu ari guita thakame kwanza reke ngwire. Ruirigo rwa Ngai ni kwehera rwehagira. We guita thakame ruirigo rwa Ngai rukehera. Ni kwehera wanjiria guthukia kwaria ciugo njuru toria tuonaga. Hindi wengi. Umenye riu ni kwathuka na biu tondu gutura gwaku thina guko ni mahinda manini. Tondu ni tuonaga tukona ati muthuri wetire ciana ciake acirute gwitigira Ngai. Ni aciraga cimenyerere kwaria. Yes. Riu mundu gwitwo Ayubu ni athemaga maundu mothe moru. Na maandiko ni matuonagia wega biu nginya ndehirie nginya na kanua Ayubu. Niguo. Niki agwetetwo ari wa mwanya. Maundu macio mana nimo magucagiria ruirigo. Ungithimu hari wa kenda Shohire. Yes. Shaitani hari kaundu aririe. Kethome. To ni acokeirie Ngai. Wari wa kenda ukauga atiriri. Hindi iyo Shaitani agicokeria Jehova akiuga. Wari wa 10. Kiuga he Ayubu ri. Kai etigirite Ngai o tuhu. Githe ti kumuirigira umuirigeire miena yothe. Nona. Miena yothe nyumba yake na indo ciothe iria enacio. Niguo.
kurathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu ngwendaga ũnyite atĩrĩrĩ haha bwana Choi kũringana na statement ĩyo. Nĩwona Shaitani ndangĩonire handũ ha kũhutia Ayubu. Aca nĩairigĩirwo mĩena yothe nginya bamĩrĩ yake na indo ciake. Na ũngĩrora hau rũgongo indo icio inya ciagwetwo nĩcio icigucagia rũirigo. Nĩguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria nĩ wega andaraini mũhari wa kanana nawe aevasize mũtũrĩre wake na ciugo icio ndekũbatara kũhoya kwĩrigĩrwo abana ekũbatara kũmenya atĩ arabatara gũtuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru mũndũ ũtarĩ ũcuke mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai mũndũ ũthemaga maũru magũrũ make matiteng'agĩra gwĩka ũru. In fact rũirigo rwa Ngai rũgwĩcokia wega biũ. Hega testimony kamwe ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe andũ a biacara mathiaga kũgũra ng'ombe mathiaga mabũrũri kuma bũrũri ũyũ magathiĩ ũrĩa ũngĩ na ng'ombe ciao macabiricaga magũrũ. Andũ acio marĩetigĩri Ngai na nĩ wega kũruta testimony ta ĩyo tondũ mũndũ watwĩraga yarĩ ama. Mathiĩ thabarĩ bwana Shohi nĩ makinyaga handũ tondũ mathiĩ makĩraragĩrĩra matiairigagĩra ng'ombe ciao na kĩndũ nĩ kũhoya mahoyaga. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ maumirwo nĩ maitũ thutha na tondũ wa kũnoga-rĩ mĩitũ yathiaga ĩmaumĩte thutha o mũthenya no nĩ arebagwo nĩ atĩa ĩkũma-attack. Nĩ makinyire handũ mathiĩ makĩhoyaga handũ makinya kituo makahoya no hĩndĩ ĩmwe nĩ maremirwo nĩ kũhoya magĩkoma matarĩkĩtie bahoya. Rĩu mĩitũ nayo tondũ nĩwamenya Ngai athiaga kũrĩa aretwo mĩitũ nĩ yakinyire handũ ĩkĩmakorera wega na ĩkĩona makomete na indo ciao ti njirigĩre no kũmeta yametire ikimoria mbere ya tũkĩte o ũndũ wothe tũrenda gwĩka-rĩ twĩre irũirigo rũrũ mwakaga nakĩ. Makĩmoria rũĩ hata tũtiraruona mũtirona ihiga rĩrĩ mwakĩte haha nĩho mũtigĩtie kũrĩkia. O rĩmwe makĩririkana matinahoya nĩ Ngai ũkoragwo mairigĩire na andũ aya nĩ kũhingũrwo mahingũrwo maitho mona kĩrĩa Ngai atwĩrigagĩra nakĩo tondũ ti rũirigo rwa kũnyita na moko. Ĩyo nĩ testimony ingĩkwĩra ũyũ nĩwe watwĩrire. Rĩu andũ acio o rĩmwe makĩhera mehia kwĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩkia matarĩkirie mahoya nĩkĩo hatigarĩrĩire kamwanya nĩkĩo matigarĩire kamũrango mĩkora ĩkĩmanyita. Hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩrie kũmarutĩra testimony o nĩ andũ etigĩri Ngai na matũraga mahoyaga Ngai no hwaĩ matineta Ngai nĩkĩo mona na mweke wa kũmanyita. Andũ acio manyitirwo no guoya magĩturia maru makĩhonoka matiamatakire. Ndĩrenda kwĩra mũthikĩria witũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtigĩra Ngai na kũmũtĩa na gũthemaga ũru. Ngai nĩ atwakagĩra rũirigo tondũ harĩa nĩwona Shaitani nĩ aruta wĩira atĩ we mwene Ayubu ndamwĩtigĩrĩte tũhũ nĩwe ũmũirigĩire. Nĩ Ngai ũmũirigĩire akairigĩra ciana akairigĩra ng'ombe akairigĩra indo ciake na agathi na mbere gũtherema tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwataki indo ciake. Nĩguo hau kenda ũngĩthoma nĩ ũkuona nĩ gwĩtĩkĩria etĩkĩririo nĩgetha ahutie Ayubu o toguo mĩkora ĩyo yetĩkĩririo nĩ Ngai gũkinyĩra andũ acio nĩgetha ĩmakinyĩre ĩmathomithio kaũndũ nĩgetha ĩmathomithio kaũndũ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo mũndũ etigĩrĩte Ngai Coi. Bamĩrĩ nĩ irigagĩrwo Ngai ndĩrigagĩra o mũndũ ũcio ũrahoya bamĩrĩ yake nĩ irigagĩrwo na Ngai ahũthagĩra indo itiganĩte iria ahũthagĩra gũtũirigĩra. Rĩu ngwenda kũgweta indo icio Cohi na nĩgetha mũthikĩria one maũndũ mothe nĩ mandĩke. Kĩndũ kĩa mbere Ngai ahũthagĩra gũtũirigĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo gũkorwo ho gwake. Gũkorwo ho gwake presence yake. Ngai ndũngĩmuona na maitho no nĩ gũkoragwo hinya wake arekagĩria kũrĩithia ũgatũgitĩra no ndakĩgitagĩra mũndũ wothe ũtakoragwo hakuhĩ nake. Nĩ ũrĩa wamwĩta
tondu thaburi yugite atiri 91 verse 1 yes uria utoire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno mandiko makogo arituraga kigunya-ini kia mwene hinya kigunya-ini kiu ni presence-ini ya Ngai. Yes, in the presence of God. Yes. Uguo ni kuga ati hindi ciothe mundu uracaria Ngai ri presence ya Ngai ndieheraga hariwe. Na mundu ni igua kweri ndari wiki, ni igua ari secure. Tondu nginya maroho maitu na roho wa Ngai ni rutaga wira turi ake. Riu no nyende kwira muthikiria ni wega muno kuhota kucaria uria ungikorwo na hakuhi na Ngai. Ti andu othe Ngai akoragwo hakuhi nao. Ema. No menya atumu merirwo atiri mathi makahunjia uhoro uria mwega. Na njira ingi magatungatire Ngai. Yes. Na Jesu akimera na ni ndikoragwo hamwe na inyuĩ nginya mwisho wa thi. Oguo hindi wothe mundu erutira gutungatira Ngai na gwika uria endaga. Presence ya Ngai itwaranaga hamwe nake. Na mundu wothe wina Ngai ni aigwikaga hekiru. Ni ndamenyire uhoro ucio tene muno. Yes. Tondu kuma ni ndahonoka he maundu maingi muno menyete ma Ngai. Na nginya gukorwo kwa Ngai hindi gukoretwo hamwe na itũ Ngai ni augire ni arĩorithagia andu ake. Niguo. Ngaiguaga feeling ingi ndiraigua hindi ndahoya. Ngaigua ndi secured. Niguo. Riu kuri na experience mundu ngi experience angihota gwitigira Ngai na kurungirira. Niguo. Ruirigo rwa Ngai ni ruka thiini wa mundu. Thiini wa Romans 8 yugite atiriri. Kindu muhari wa 31 ucohi. Riu turaria tari ndumiriri ingi turatirie rio tukite nayo. Niguo. Ni turabatara ruirigo tutikwenda gucaria ruirigo na njira ingi. Kana guthia kwagaga nigetha biashara citu ciagirire. Niguo. Gwaka bugire nigetha maundu maitu magirire. Kiria turabatara no gwitigira Ngai kurungire na guthema maundu maria matagirire. Niguo. Biblia igwite thiini wa Aroma 8 muhari wa 31. Tukiugia atia tondu wa maundu macio. Ati agorwo Ngai ari mwena witu ri. No ungihota gututuma uthu. Uguo kira turabatara muno ihinda riri Ngai. Ngai mundu gwitwo cohi. Na gukorwo ho gwake. Ngai ni ahuthagira kindu gitagwo gukorwo ho gwake gutugitira. Niguo. Ukaiguaga ati presence yake ihakuhi na ithui. Niguo. Na andu eri na tatu manginyitana metigire Ngai, Ngai akorwo gatagati-ini kao. Number 2 he kindu kingi Ngai ahuthagira. Niguo. Ni maundu ta mana cohi. Na maundu maya mandikitwo nigetha tumenye ati ona ithui Ngai no hata gutugitira namo. Ngai ni ahuthagira araika ake kugitira andu ake. Yes. Nginya ciana mwana wothe gutiri mwana utari muraika wake. Na Bible niyo tuonagia maundu macio mothe. Niguo. Uguo tungihota gwitikia Ngai da tutheme maundu matagiriire ri. Na tumenye kwaragia uria kwagiriire ri. Ngai ni atumaga ugitiri muturire witu. Niguo. Cohi mandiko maugite atiriri. Aria etigiri Jehova ri. Iyo ni thaburi. 34 muhari wa 7. Na nona Ayubu ari mwetigiri Ngai. Riu nake Daudi haruga ati aria etigiri Jehova ri. Muraika wake ni amakagirira iraro-ini ciake. Uguo hindi mundu akomete ri. Ni kuona koragwo kwi busy muno ya kiroho. Niguo. Na gutiri kindu kiega ta mundu atumirwo muraika wake. Ona thaburi ni aritia maundu macio. Ati maritumenyagirira nginya kunika hindi yaku ndungiunika. Cohi maundu maingi tukoragwo nimo ri. Niguo. Ni monanagia tutiri na protection ya Ngai. Na mundu wothe ni abatie kwiyuria tondu Ngai we mwene atwendete muno. Na maundu ma mandikitwo matuteithie cohi ati no mahinge muturire-ini witu. Ida turathoma Bible cohi ni wega muthikiria witu amenye ati wakati tunasoma Bible tuna mazungumzo na mwenye kuandika. Yes. Na koguo ni wega umenye ati Ngai no agutumire araika. Na magwakire hirire nginya thu yageria gukuona ndingikuona handu. Niguo. Ndirahoera bũrũri witu Ngai etikire andu metikire gwitigira Ngai. Nigetha kuria guothe kwitu irigeirwo Ngai acokie ruirigo. Rimwe kuri maundu ngirora wone cohi. Niguo. Biũ ni tatu irigweirwo. Ni tatu irigũrĩirwo. Ni turekereirio tucemanie na maundu niguo. Ukwarora biũ maundu mau marauma ku.
no mundu atigagwo akiuria akagena na ihoto nyingi no mani ati ni Ngai urekagiria maundu mamwe nigetha tumucokerere niguo ni uguo niguo ingenda kwira muthikiriria ni Ngai urekagiriria maundu mamwe nigetha ithuĩ tumucokerere yes tondu mwathani witũ ati ũtũũre Jerusalemu irigiirwo ni kiria ni irima uguo noguo Ngai agitagira andu ake niguo no nyone kwira muthikiria tugie na witiki horo wa kugitirwo ni Ngai na tucarie qualification iria ingituma Ngai atwirigire na hindi yothe turimagana na tugacoka niguo turi na ugitiri wake koguo Ngai ni ahuthagira araika Ngai ni ahuthagira gukorwo ho gwake gutugitira cohi niguo nema his presence na no njire kwira muthikiria mathina mangi wonaga thiini wa family ri to nginya makorwo oro wa kumenana wakora mugire na stress nginya mukarua mukoyanira hiu iyo na nginya dalili imwe cia kuirigirwo ma stress mangi wonaga mundu akoragwo na mucogohi undu wothe wikika there is spirit behind na he gitumi kiria gitumaga uhinge uguo tugithi na mbere kurikiria topic ino ya uhoro wa mundu uria mwega ri mundu uria mwega ni attractaga process ya Ngai ni attractaga iguru riu kari mugitire na mogwati maingi muno matingioneka cohi niguo na nikio wonaga andu aria matigite Ngai mathiaga gucaria Ngai ingi nigetha ihote kumagitira niguo igitire biashara ciake no ni tuna aibu hari kiugo maandiko shaitani we mwene auga ati ni Ngai umurigiire no tonga wake gwathi na mbere gutherema niguo na akamwirigira miana yothe undu wothe mwandike no uhinge iguru ya muturire itu cohi niguo ndenda kuga na koguo ndandikite tukenio tu Bible tukenie yandikite to maundu macio no mahinge niguo no nyire kwira muthikiria witu angikona handu hena thina ni acokerere Ngai acokerere Ngai tucokerere Ngai tondu hindi ciothe Ngai hindi atwatigana nake ni gututiga tariu he hindi Isiraeli makoretwo na thina na Juda na Benjamin yothe Bible yandikite ati hindi mwe marikia kuhotana mbara ri Ngai agituma munabii agithii akimera ati hindi yothe marikaraga hamwe nake nake ni arikoragwo hamwe nao na magitigana nake no kwehera agakeruta testimony hau ni ibuku ria Second Chronicle yo yaritio horo ucio indu muhari wake anga ni wega guthoma Chronicle yo mundu gwitwo cohi jira ni ha Second Chronicle kana maundu matuku matene wa keri athoma hau muhari wa mbere ni gucokerithia wathani kana ni maundu ma matuku ma tene maundu ma matuku ma tene cohi maundu ma matuku ma tene reke hanini ya keri kana ya keri tuthie murango ni 15 15 iyo no ngiambiririe mwe hau tuthie hingiri mwari wa gatandatu ni toni guthoma na ihenya kethome kauga atiriri maundu ma matuku ma tene 15 second ati na riri roho wa Ngai ni wakorire Azaria wa Odedi ugikigia nake agikimu akiumagara agatunge Asa akimwira o atiriri Asa ona inywe a Juda inyuothe ona a Benjamini tathikiririai Jehova arikaraga hamwe na inywe hindi iria ona inywe muikarite hamwe nake ati Jehova arikaraga hamwe na inywe hindi iria ona inywe murikaraga hamwe nake iyo ni process yake niguo na mungimurongoria na mungimurongoria ni muri muonaga no mungitigana nake ri onake ni ekumutiga ithatu kwa ihinda iraya riathirire Aisiraeli maikarite matari na Ngai uria wama na matari na muthinjiri Ngai wa kumaruta maundu na kumaruta maundu so hizo tagutengera muno ri
he point tangenda hituke muthikiriria. Yes. Dalili cia kuonania Ngai ndari hamwe na mundu na ndari na protection ya gwetwo muhari wa gatatu kwihinda iraya riathirire Aisiraeli maikarite matari na Ngai uria wa ma. That number 1. Na matari na muthinjiri Ngai wa kumaruta maundu na maundu. Na matari na watho wa kurumirirwo. Ya gweta maundu matatu mabata muno tufati kurikiria Bwana Shohi. Dalili iria yonanagia ati mundu ni athite kunene na Ngai. Ukorwo tari na Ngai wa ma. Na number 2, uri na muthinjiri utari na pastor wa gukuonia njira. Ndu ndungikara utari na muthinjiri Ngai Shohi. Niguo. Wa gukurutagira magongona. Ta maria twagwetaga magongona mana. Dedication. Yes. Baptism, confess your sin. Yes. Wa gukurutia magongona nigetha urekerwo ni Ngai. Na kibatithio. Na kindu gitagwo kuria giathi. Na kuhakagwo maguta nigetha macoki maume. Magongona ni 5 Shohi. Tungihota kwirutira magongona macio no ukorwo na muthinjiri Ngai. Na hindi yothe mundu wothe atari na muthinjiri Ngai ndari na Ngai wa ma. Eguo. Undu no nginya thina ukorwo na mundu mwa gukurutagira magongona ma kiroho. Undu ungi wa gatatu ya gwetwo hau. Matiari na kirira. Kia Ngai. Eguo. Riu maundu macio mundu muthikire witu ni abatie kwirora namo. Pastor waku ni uriku. Haria mbere ungirikana twathomete uria Sulaimani erirwo ni mundu gwitwo Daudi. Uture umenyete Ngai wa thoguo. Yes. Ni ukurika tugithoma kiuga ta kiu. Niguo. Koguo ndira kwira muthikirie witu ria tuthikiria atiriri. Ni ubatie kumenya Ngai wa ma ni uriku waku. Na wonie ciana ciaku. Niguo. Nigetha ucirutagire magongona. No nginya ukorwo na muthinjiri Ngai. Na no nginya ukorwo na kirira kia Ngai ukenyite wega. Joshua riru kirira giki ugithomagia utuku na muthenya uthigithagumagia utuku na muthenya. Kamuhari kau ni ngwenda gutaririo undu ucio. Ungithi muhari wa kana he kaundu irauga mundu gwitwo Shohi. Wa kana irauga atiriri. No riri. Hindi iria macokereire Jehova. Yes. Ngai wa Isiraeli. Ni undu wa mathina maria mamakorete. Mamakorire. Yes. Nionekire nio. Yes. Thie muhari wa gatano ni wikirete hinya. Namo mahinda macio gutiari thayo hari mundu uria okumagara ona kana uria okuinuka na mucie. No riri andu othe aria maturaga bururi uyu ni makoragwo ni maundu maingi ma kumanyamaria ma kumanyarira. Thithi mwari wa gatandatu. Nao magigiikara o ta mahehenja ngitwo biu. O ruriri rugokirira ruria rungi. Na itura rigokirira riria ringi. Ni undu Ngai ni amanyaririthĩtie na menyaririko ya mithemba yothe. Tukinye hau Shohi. Niguo. Hau twathoma hothe ri. Niguo. Harona ni andu matiri na ruirigo. Ni mairiguriirwo. Ni mairiguriirwo. Niguo. Na ni tondu wa gukorwo matari na Ngai wa ma. Na matari na muthinjiri. Na matari mundu wa kumaruta kirira. Na matiari na kio kia Ngai. Niguo ndu ucio matiri na protection ya Ngai. Na mundu wera gurugano ruo ruothe ri. Ni muthamaki wetagwo Asa. Aumite bara-ini Ngai akamuhotanira bara. Na nigetha ndakone tari hinya wake ri. Agitumirwo munabii wetagwo Azaria wa Edodi. Nigetha amuonitie uhotani wake. Niguo. Na nikio erirwo ati Ngai arikaraga hamwe nawe hindi ria nawe wi hamwe nake. Na wamurungoria ni uri muonaga. Riu akiheo ngerekano hindi Isiraeli matigite Ngai wa ma. Na matiere muthinjiri Ngai riu akihokarwo na kau twathoma hau kianda. Niguo.
ucio ni urutani ubati guturuta ihinda riri cohi protection ya Ngai ingihera kunyamarika gukorwo wi kuingi muno cohi reke ngwire kirathimo kia Ngai kingikorwo iguru ria mundu ri niwe handaga mbegu igakura nginya akamiria nima tuona Joseph ikawaida ukona turahanda irio ugakora kwaura mbura o riri turona irio tari njega ciothe igathuka iyo keragwo yaram niguo ugakora ati andu mararira mushara kiaga maundu maingi iyo ni aramu ironania atiriri he handu tuiriguriirwo he handu hairiguritwo na kuo ni tubati kwira andu othe bamenye atiriri niguo maundu matithia na bahati ni Ngai ukoragwo ariho niguo na koguo muthikiria witu no nyende kumwira ati ni turabatara gucokia rwirigo ruria rweherete hari family tondu umuthi muno topic itu iregemea kuri family niguo ungikona uraumagara ugacoka na thina hena thina wi handu na rimwe Ngai arekagiria mathina cohi nigetha twirire niguo nima mundu ahota gucokerera Ngai na Ngai ndatwikaga uguo nigetha atutece aca ekaga uguo nigetha tuhote kumucokerera niguo riu Ngai ni akihuthagira protection cia mithemba mingi cohi na tuonete cigana ithatu kana igiri ngucia ni ithatu riu ino turona ni ya gatatu tukuonete his presence ni tukugite presence twacoka twaria uhoro wa muraika Ngai ni ahuthagira araika ake magatwakira magatuthiururukiria uria ndaheana rugano rwa thuri aria acio ni araika makorwo makite ruthingo ruu niguo undu ungi wa gatatu Ngai ahuthagira gutuirigira ni ahuthagira kindu gitagwo thakame ya Jesu thakame ya Jesu ni twikabaga nayo to niyo yaragia maundu mega niguo na thakame ya Jesu ikendaga mundu mutheru to nake nayo ni theru na njira ingi yendaga mundu wothe witikitie Ngai niguo Israeli metikira kugarukira Ngai kuria Misiri ri ni ukuririkana thakame ya hakiru mirango-ini niguo nigetha muraika wa gikuo kia kihitukaga iyo ni ishara no muthi hena protection yumanaga na thakame ya Jesu niguo uguo ni wega kumenya atiriri wona wetikira mwathani kuma hindi yo thabari ya bagiriria hau riu ni kuri family cia kingatire Ngai thiini wa family ni kuri andu maigatire Ngai family ni ciao niguo na ni ukuona dalili cia maundu kona andu acio hikindu matari nakio niguo ndagweta kaundu ka bata muno cohi mundu abatie gwiciria ati kuhanda mumera ukamera nginya ukona mbegu yayo iyo si jambo la kawaida kuna baraka iko mahali pale tondu ni njui kuri hindi kimera ungihanda wage kindu ni ukuhanda kimera ukaga onake ungiona cohi undu urecokera muture-ini maita ria mbere ria keri ria gatatu no nginya wiyurie tondu Ngai ndatwigite thina nigetha twinyarire niguo ndira kwariria andu othe mena family tondu Ngai witu kihumo giake kia guthoreka family ni family yo tondu kihiko Ngai ni akorwo akirathimite niguo ti kawaida gukorwo na nyamukano ti kawaida kugia na single mother ti kawaida iyo ti mbegu ya Ngai he ruirigo rukoragwo rweherete niguo nigetha thayo wage na kira kingituma tucoke ruirigo rucoke ni gwitigira Ngai ni kweherania maundu maria matagiriire niguo ni kindu gitagwo guthemaga maundu ma gutuika mundu murungiriru na njira ingi ni mundu upright mundu ina integrity tondu Jobu ni wari nayo niguo na no kuhoteke cohi undu wothe mwandike no kuhotekeke Ngai ndangituigirira murigo tutangihota ni andu monaga tari ni ngoma uhenagia andu akona ta undu icio tutangihoteka riu kuguo Ngai ni akihuthagira thakame niguo na niturakiona hindi ya Israeli Ngai ni ahuthirie thakame na Israeli othe andu a Misiri magakua no Israeli makahitukwo uguo undu ucio ni tubatie kuona wandikitwo nigetha uhote gututeithia undu ungi ningi Ngai ahuthagira niguo ni ahuthagira mwaki ruirigo rwa mwaki kugitira andu ake niguo mwaki uyu ti mwaki wa kawaida
rĩu maũndũ macio ndĩrakũti marutĩte maandĩko-inĩ ngona andũ arĩa mekĩrĩ mũthingi wa Bible ũrĩa Ngai ekaga koguo no nyende kwĩra mũthikĩria witũ atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtũrekereirie nĩguo nĩ ithuĩ tũmũtigaga cohi na rĩu tũkĩenda kũhoya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ tondũ nĩ ngwenda tũhoere bamĩrĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ twarĩkia topic ĩyo wega mũno cohi na ndingĩenda tũrĩkie ũhoro wa bamĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩte na bamĩrĩ itekwaria ũhoro wa protection tondũ thĩna wothe ũkaga nĩ rũirigo rũkoragwo rweherete cohi Ngai nĩ akĩhũthagĩra mwaki kwĩrĩgĩra andũ ake ũgakora bamĩrĩ ĩyo ĩna thayũ ĩikarĩte ĩna ũrugarĩ biũ ũkamenya andũ acio nĩ protection ya Ngai hamwe nao na atĩ nĩ ũrĩa manyitanĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩtonya kiugo thĩinĩ wa mwandĩko tondũ nĩ njũĩ mũthikĩria witũ nĩ andĩkaga maandĩko nĩ wega kwandĩka Zakaria 2:5 nĩ arĩtie kaũndũ kau ndagweta rĩu cohi nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩguo he kĩndũ gĩkoragwo gĩtwehereire na hatikĩrĩ bata wa gũthiĩ gũcarĩria maũndũ maingĩ tondũ niĩ ndanona andũ matigĩte Ngai magathiĩ gũcaria ũganga ũgacoka ũkamanina na mũganga ndarĩ hĩndĩ aragia ma tondũ shaitani ahũthagĩra nduma cohi mũganga arutaga thĩna haha akaũtwara haha hangĩ nĩguo rĩu cohi ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte nĩguo ndaria ũhoro wa protection ta inya nĩguo na hena maũndũ maingĩ mũno ma andũ haha na mũndũ ũroria atĩrĩrĩ auga kindly hide my ID. I got married to a family to a family that I later came to know is deeply rooted in witchcraft. Yes. I love huyu bwana yangu lakini sometimes some of the things he insists on doing don't align at all with what I believe and what I've been brought up in. What should I save, my marriage or should I run? Tuko na watoto. Okay. Arauga atĩrĩrĩ nĩ mũirĩtu ahikire kũndũ atekũmenya atĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ nĩ ya maũndũ ma witchcraft na ũganga maũndũ marĩa mũthuri rĩmwe ainsistaga meke rĩ nĩ maũndũ kũringana nake nĩ mũgarũ na ũrĩa etĩkĩtie rĩu aroria atĩrĩrĩ arauga we have 3 kids what should I save ngũsave ke nĩ njikare kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩgetha save kĩhiko kana nĩ njoe kagũrũ njũre mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩ I don't know rĩu rĩ hĩndĩ rwaria he kiugo ngũcaragia tondũ hĩndĩ ciothe kũringana na ũrĩa etĩkĩtie koguo nĩ etĩkĩtie Ngai rĩ na nĩ manyitithanio nĩ mwathani rĩ mũthuri ũcio angĩaga kũmũingata ndabatiĩ kuma no angĩmũingata rĩ ona nĩ muohore nĩ watho no ahike no angĩkorwo we mwene ndekũmũingata nĩ tondũ ũrĩa arĩ na mũtumia ũcio igwe nĩ egũikara rĩ ndabatiĩ kuma nyũmba ĩyo rĩu kĩrĩa ingĩenda kũmũtara nĩ atĩ angĩkorwo ndamũhũraga na ndamũringagĩrĩria eke maũndũ macio kĩa hinya we ndagetĩkĩre kũnyitanĩra maũndũ macio no gũkorwo atwarĩtwo nyũmba ĩyo nĩgetha ahonokie bamĩrĩ ĩyo nĩgetha mbegũ yake ĩyo etĩkĩtie Ngai tondũ agĩciarĩtwo Kristo-inĩ rĩ na aya marĩ na magongona mangĩ rĩ no ko atũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ ahande gĩtina kĩngĩ gatũma Ngai one mweke thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo tondũ angĩkorwo gĩakĩtwo mũthingi-inĩ wa maũndũ macio ma ũcirikina rĩ ũguo nĩ kuona nĩ bamĩrĩ yaingatire Ngai nja ĩkĩrehe Ngai ĩngĩ na ye nake nĩ atonya bamĩrĩ-inĩ ĩyo cohi maũndũ mothe mekega kwa wega no akirĩrĩrie na ahoe Ngai ona angĩkorwo gĩtanda gĩake gĩkwa ngoma Ngai nĩyo yarĩ kũu na no nginya ahonokie bamĩrĩ ĩyo na nĩwe wamũnyitithanirie good hena ĩngĩ ĩhana ota ĩyo haha no rĩu ĩno kidogo ĩna nginya kahiuma ndĩramĩthoma ngĩthekaga ena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hello cohi na pastor
I'm listening to you and I cannot help but think about what I've been going through in a few years time. Nimeoana for like 17 years. Yes. Watoto ni wakubwa. But the wife nilimwekea biashara yake gwetete kundu reke ndige kugweta niko but ni gitaru giki gitu. Noguo. Nilimwekea biashara town reke njuge town. My wife got introduced to some other bad women. Wakaanza kumuonyesha njia za kutengeneza pesa kwa biashara. Over some years I've been finding some very weird paraphernalia in my house. In very secretive areas. Nikiuliza ni za nini, naambiwa niachane nazo. I don't like witchcraft. Yes. Na nikimuuliza kama ni uchawi, anaanza kusema mimi ninaanza kufikiria mambo ya uchawi kwa sababu mimi ni mchawi. I'm thinking of moving out. What does the pastor say? Thank you so much. Aigeire mutumia hari mundu uratuthikiriria mundu utananyita githunguri. One muthuri waigeire mutumia mahikanĩtie around miaka 17 niguo aigeire mutumia wake biashara town oguke gitaru-inĩ gĩkĩ gĩa Central Mount Kenya. Amuigira ari mutumia agĩcemania na atumia angĩ marĩ o biashara-inĩ magĩkĩmuonia njĩra cia kũruta wĩra wa kuona mbeca ũrĩa arakiuga to get money. Na nĩ akoretwo agĩcemania na tunyamu paraphernalia tunyamu tungirwo ni weird tunyamu tutangĩhota gũtarĩrio tuhana atia o nyũmba. Oria nĩ ndũ ĩno rĩ mutumia akauga tigana nake akamuria ũyũ ti ũrogi mwĩra ũreciria nĩ ũrogu tondũ we no ko nĩ wendaga gwĩka maũndũ ta macio. I'm thinking of running away. Ndeciria kũra. Mundu ũyũ pastor kana reverend aragwĩta pastor no ni reverend mundu ũyũ ũngĩmwĩra atĩa? Thengiũ nĩ tondũ nĩ atũthikĩrĩirie na aroria tondũ he maũndũ ma bata twaria. Nĩguo. No nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nyũmba yake nĩ akĩte mĩaka mĩingĩ mũno na he kĩrĩa gĩtũmĩte matũranie ũguo nĩ atige kũmĩtharũria. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno rĩ kaingĩ na kaingĩ no kũhotekeke ti ũganga no akorwo nĩ athiĩte kũrĩ anabii arĩa kana andũ arĩa matarĩ na ũrutani mũkinyanĩru agathiĩ akeheo tũindo twa kũmuonia rĩngĩ na rĩngĩ ũguo areciria tarĩ ũganga tondũ ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo ĩkorwo ti ũganga nĩ kũheo tũindo twa kũmuonia atĩ no tũmũtũ protect kana no tũrehe baida. No nyere kwĩra mũtumia ũcio tondũ agĩkorwo nĩ atũthikĩrĩria tũindo tũu tũtingĩmũteithia. Kaingĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kũmũhenia. Niĩ ndingĩenda kwĩra mũthuri ũcio atĩ nĩ ũganga. No ũkorwo ti ũganga tondũ ko nĩ ũganga hihi nĩ angĩonete maũndũ megũtũma amenye nĩ ũganga. Kũrĩ andũ mahenangagio. Ona nĩ itoĩ njĩra ya macohi tondũ nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria rĩ nĩ ndoirwo nĩ mũrata ũmwe wakwa. Nĩ mĩaka ya tene hĩndĩ ĩyo ndarĩ young father ona anga ndakoretwo ndahikania na ngĩrĩa twana. Kĩoyo nĩ mũndũ akĩndwara kwa mũndũ warĩ handũ we. Nĩ andũ acio nĩ mahenagia mũndũ mũno. No niĩ ndiathiaga atĩ ndeithĩke. Ndathiaga kũgeria. Ngĩthiĩ ngĩheo mahuti mahuanaga bangi. Na ngĩrũre ndĩmekaga. Niĩ ndakinyira rũĩ ngĩmate. Na nĩ atũticire mũno na tondũ twahetwo na rũni nĩgetha atĩ tũrĩhage. Na agĩtũticanga we no ndarĩ kĩmwana ũtirigua ndarĩ kĩmwana gĩtimakaga. Rĩu hau nĩho ndamenyire andũ nĩ maheni makoragwo makĩhũthĩra. Ũguo rĩu no ũkorwo mũtumia wake nĩ kũheneka ahenekete. Nĩ amũhe time nĩ atige kũra nyũmba yake tondũ rĩ mĩaka ĩyo 17 mĩaka mĩingĩ. Na arauga nginya ciana nĩ nene. Na ciana ikĩrĩ nene. Ũguo akirĩrĩire maũndũ maingĩ rĩ nĩ athi kwĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa bata nĩ kwĩnyitanĩra na Ngai nĩgetha protection ya Ngai ĩkorwo mwena wao. Ũguo tu bwana Coyi.
he topic gwenda ako wi handu ngiandika uri andika. It's a very controversial topic, no ni njui Ngai ni ari tuteithia tumiarie. Enda umenoti handu because it happened to me. Yes. Actually ona wiki igiri ti thiru. Happened to me over that. Ukuririkana ndakuhurire gikura ihi ona ndi thibitari ng'ania na ng'ania matiraigua wega itwana twakwa. Ukuririkana, I think you are the first person that ninakumbuka vizuri. Funny enough, hwaini ucio ngicemania na mundu akinjira atiriri, riu we ni uragio, we wina maundu marakugia maingi muno. Is a friend, ngimwira ni ma riu tondu riu ngukiaga gukigiika niki na riu andu aya akwa ni matiraigua wega. Na nui ni bani rimwe ciana ni irwaranagira undu umwe makarware magwatanagio uyu ni umire cukuru ni okire na murimu ni areheire uyu ungi. It is normal. Akijira bana we ona ti murimu urakugia we ni maroho. Jana ni ndi mundu wendete guthikiriria ndeto muno ni ungindehera ona ciengigua atia no ndicigua. Ngimwira riu we tahe uhoro agikijira riu ni wega riu agikinya handu akinengera kindutira kanyamu kareho kahana ga perfume kinengera kijira riu gaka ona ndawa icio maheo ndukahuthire thio mahake ngitheka tondu ni nyendete gwikenera ngitheka muno ngicoka ngimwira atiriri thank you muno no ona ndikuhutia riu tiga gwika ate tiga kunjira ati angaki kana ki ona ndikuhutia ta cokio hari ukuigite reke twambe tuhurane na ndawa icio wona riria ndigigukora ri urikimenya maundu timega so mundu ucio ni akoretwo akihurira for a while no riu nirio ndacokire ndatuika sober after that ni kuririkana twari na msiba so ndauma msiba ndoka riu anyitithanirie nginya uhoro wa msiba riu we riu uhoro uri uragukora riu ni uhoro muritu ngikimwira riu cucu na akire na miaka 87 iri mundu ucio riu we ndukuona na gugiikaranga no kuherithika riu wakinyitithania na maundu mangi niki riu nirio cokire kunjira and I all of a sudden ngiciria atiriri wait a minute mundu ndi muye muhunjia na nikio ndakora ni topic very controversial because it's a topic aingĩ metigagira kumihutia bado ina uwepo wa Ngai ni ukumihota because hena manipulation inene muno. A lot of manipulation. No igwa riu toguo we wanjira we watwarirwo kwa mahuti riu aya matiroka na mahuti iyo anga ni hetuku maroka na something else either ni gacifo kana things maundu maingi muno and I would love I know it is ni ngukuhe time uri hoya uhoye Ngai view because nayo no ikoragwo na riri to mauga ni uraingirira maundu but it is when you talk the truth because mundu ndi muye mundu muhunjia ona kondio kanitha yake ri no ni njui ni athia na kugithura-ini ahunjagia okuo na kono mitaini but now riu no kawanjira ici ndawa ri in fact ona korwo he mundu ungi akinjirire na ngiuge aca ndiguki tutigukinywa niwe to ni ona ndahurire wi wa mbere ngianjirire uma cohi tuhoe tigana na ndagitari ri maybe I would have thought better kidogo now uyu ni mundu turacemania from ni mundu wa nduthi akuaga na nduthi but ni muhunjia now when you tell someone tigana ciana icio ndukahe ndawa riu we thiu huthire ici thiu mahake mbaru-ini maigue me sawa. I think iyo ni topic ingienda tukagia na a topic to talk about. Iyo ni nditu muno cohi ni nditu na ni na warie munene muno itoi kiria ingithogotha tondu already maandiko ni makiugite ni kuri anabii a maheni magakorwo ku thiku cia mwisho. Riu ungienda nona riu uguo wamikira the false prophets oguo nona acio maheni acio amaigirira to nio amwe mekua ingi muno
I would want you to write that topic. Noho iyo ngukuhe time nginya riria riu we mwenyewe no rinjira ni njega. Riu iyo ri. Iyo ni topic ingitikira tumiaririe haha. Niguo. Na nigetha andu mahinguke maitho. Na mamenye to mundu wothe unginengera kiongo yakwa kuigirire moko. Tondu thina mureke ngwire chohi nona wa attract na ritho ta icio. Niguo. Ucoke witikire kanyamu kau nengero gatuike point of contact. Yes. Kuria andu makoro mena hinya. Umanite undu ungi ati kuma hindi iyo ni ahota gukuprocess. Na ni akunyita. Na ni agugutwara uria wothe kwenda. Niguo. Na thina mwenye ingenda kwira haka mwire turikinya undu ucio. Yes. Nona indo iria unyitite na moko maku na thithino unengenengera mundu uguo. Mundu ucio ni agukua. Tondu oya thithino yaku na niyo ya something from your body. Yes. Na andu acio kaingi tondu makorwo matari amwe matiui. No ni kuri andu meyui. Magiraga mahinya na kundu kungi. Ni aramenya wega uri areka. Ni aramenya uri areka. Riu mundu ucio na ungithoma mandiko kugudumera gwate na wacema mbuto yu ndukamugeithie. Niguo. Tondu ngeithi ikorwo ikimaanisha transfer ya kindu. Na anonagia ni mwanyitanira. Niguo. Riu kuguo oguo agweta cohire. Yes. Oro ucio ni mwandike mandiko-ini. Niguo. Na koguo ngai agituteithia atuika ni wakinyania ni ngakwira atiriri. Ni tukwaria uhoro wa nabii maheni. Ni ngwenda ubange tondu uririkane ni uratwirire uhoro wa magongona maya turutagira family citu. Yes. Mundu ucio venerable angithia cemania na mundu ta uyu ri urenda kuruta magongona. Urenda ringi ni mane agitwo nginya ni ndwari ringi kumucie family ndirathie wega. And you see vulnerability yo mundu ucio no agwire moko o mothe. Ni ndirete kiana tondu mundu ari frustrated ni ndo wa mathina aragerera ri. Ondu othe angiru ni agwika cohi. Niguo. Tondu mundu ina thina angiwa ati mundu aenda kumuteithia ri. Ndakorwo na ihinda ria kuria ni wa kuyu. Tondu arenda gwe moko-ini maria angihota guteithika. Niguo. Nema. Ni tubatie kunora andu aitu haha cohi-ini ndetikira. Niguo. Ngai ni agututeithia tukume mbeca tondu ndona tha ni itangithirire. Niguo. No iyo ni uhoro wa ma. Maundu macio ni mabatie kwaririo. Andu aria maraigua ruthiumi ruru. Niguo. Tondu njui andu aingi uhoro wa ma matiui. Na mona mundu uruka ena kara mundu uroka ni mutheru. Ona gaga thiku ici matagikagira macoka maria mehaho kana nguo ndaruku. Avana. Ayakagira thuti njega muno kwanza ya goro. Na ni agukuhingica. Ona he mundu andika message haha akwira atiriri. Sohi, you've just hit the nail on the head. Yes. Ingimenya atia muthinjiri Ngai wama wa maigirira. I think kiu riu nikio kiuria riu kiria kinene. Ungimenya atia muthinjiri Ngai wama na wanga itutiuga no nginya ukorwo na muthinjiri Ngai uria uri kurithagia. Riu givaru agiukite gikarituha wama ni uri kwatari atia. Agirire kurorwo na mithingi iriku. Na wa maheni nake agirire kurorwo na mithingi itari atia. Ya muthinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai wama na wa maigire. Ingimenya atia muthinjiri Ngai wama na wa maheni. Yes. Riu no amenye ndameheri topic. Iyo riu ni topic tondu umenye niwe watwira itutiathoma hau uhoro wa uria Israeli magite na makanyaririka muno. Good. Riu hau ngwiciria no tuwerere kiumia kiria kingi. We go it on that as that. Hau niho tukambiriria ingimenya atia muthinjiri wa Ngai uria wama. Yes. Nindakena cohi iyo ni ndamiandika as a topic. Iyo ni topic na ndauga ni ngumiaria ndaugite ni ngukuhurira iyo na personal call. Riu riria yoka mwena uyu ri yakiri hafi ndamenya ni sawa iyo. In fact it happened at ni twaritie nawe koguo ni ndirakuririkania ni muthenya fulani. Yes. But it is good. Thank you muno twake na ndungata ya Ngai. Thank you. Na we are always happy ni wega tugakwiragira haha ni tukenaga when you have the time for us ugoka no gatwariria. Yes. Na tukaigua ni twatwarithania wega muthikiriria ni uria ciurio na ko tutinahota gukorwo tugicokia ciothe ri
ntwahutĩrĩria igũrũ nĩ njũĩ ũmũthĩ ũkoragwo obici-inĩ gũkĩmahe namba hihi mũndũ ũngĩenda gũgĩkorwo agĩũka Yes. na ona angĩkĩenda gũkwandĩkĩra message kana ona gũkũhũrĩra mũthenya wa rũciũ gwakĩa nĩguo no ũkwamba ũgĩtũrĩkĩria no tũhoithie. Nĩndacokia ngatho bwana Shohi nĩguo na nĩ rĩngĩ tondũ wa mũthikĩria witũ tondũ tũraigua akĩarĩ na ithuĩ na kũũria ciũria nginya tũkaga gũcinina nĩguo tũtirĩ ithuĩ iki Shohi kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria nĩma na koguo mũthikĩria witũ Ngai amũrathime amen na nĩ tũkwĩhoka atĩ ona hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ agatũhe mweke tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno ya ciarwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo rĩu ndĩra gũkĩra mũthikĩria witũ niĩ njĩtagwo Reverend Mwangi kuigagia na CFF Kahawa West nĩguo na kanitha wĩ hau Rifaro hau ũgĩũka nĩ ũgũtũkora no ofisi yakwa ĩkoragwo kanitha harĩa twarĩ tene tondũ bado no tũthomaga kanitha-inĩ kũrĩa Kahawa West watonya na Bima Road ũngĩũria kanitha wa CFF hau nĩ ũkuonio nĩguo no harĩa mũno rĩu tũkoretwo gĩthomera main church nĩ haha Kamae hau hetagwo Rifaro hau ũguo na mũthikĩria witũ ũrĩa ũkĩrĩrĩria ici angĩũka nĩ egũkĩrathimwo twĩ hamwe nake nĩguo nĩ ngwenda gũkĩhoya nĩgetha njoke ngĩheane namba yakwa na ndĩkĩre mũthikĩria toguo wa gweta Shohi ti wega gũkĩhũra thimũ thaa ici bado no ũtukũ nĩguo nĩma nĩ wega kwandĩka message ndĩmĩkore ho na nĩ njũĩ nĩ njokagia nĩ twaragia na andũ aingĩ mũno thutha ũyũ na nĩ ngĩhota gũcokia kĩũria kĩrĩa ndakĩhota gũcokia nĩguo reke tũhoye. Ngai mwega na mũtheru tũcokia ngatho nĩ tondũ hau twakinya nĩ wega nĩ tondũ tuona atĩ Ngai nĩ wendaga gũtũirigĩra na njĩra ĩrĩa ĩtemaga rũirigo rwaku rũke mwena witũ nĩ tuona Ngai na ndĩrenda kwĩhoka atĩ mũthikĩria witũ ũrĩa twakorwo nake ũrĩa ũrathigua rũthiomi rũrũ baba mũthamaki nĩ wetĩkĩra akorwo hamwe na ithuĩ na ahota kũnyita maũndũ macio Ngai baba witũ mandĩkĩtwo nĩgetha matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ tũrĩ mĩico-inĩ ya thĩ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai tondũ wa maũndũ marĩa mũthikĩria rĩngĩ aragerera rĩngĩ bamĩrĩ-inĩ Ngai wa matu nĩ maruta macio Ngai maragwetwo thimũ-inĩ mũthamaki nĩ ndĩrahoya Ngai wĩna hinya wa kũmania tondũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩwe Ngai nĩ ũkĩeheragia ndahoera mũthikĩria witũ ũrĩa watũthikĩrĩria gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nake na nyũmba iria ciothe mwathani irathingitha ndahoya irũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo makĩria mũno nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa Shohi na mĩtambo ĩno ya Inoro Ngai wĩtĩkĩre kũmĩrathima mwathani mũnene ĩtĩkĩra Ngai gũtũhe mweke ũcio toguo tũratanya tondũ we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda Ngai wĩtĩkĩre tũkinyanĩre Ngai rĩu ndagĩka iria itigarĩte nĩgetha mĩrũri ya riũa yũke Ngai korwo hamwe na ithuĩ na watũhe mũthenya ũyũ Ngai wa matu nĩ tũgĩthiĩ gũgũtungatĩra baba rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo thengiũ mwathani nginya hĩndĩ ĩyo tũgacemania rathima Shohi akĩinũka gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho amen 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 yes thank you so much namba yako ni 0721 yes 0721 936 332 332 0721 936 332 no amenyita Shohi nĩ gweri good thank you mũno yes tũgũgũtũma ngeithi cia acirika othe a CFF harĩa Kahawa West harĩa ũthomaga na ũgatũkinyĩria ngeithi icio niĩ nĩ ngũcikinyia wega mũno Shohi nĩguo na nĩ ndakena nĩ njua tũgĩtwarana wega mwathani akũrathime mũno amen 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 rĩu nĩ tũthiĩte wega na tũkĩigua kũgoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tũhote kũgĩa na ciugo tũngĩhota gũtarĩria mũthikĩrĩria nĩguo ũgĩe na ihinda rĩega na mũthenya ũkwagĩrĩria Shohi onawe taguo asante sana Reverend God bless you too thank you ũcio tuma nake tagwo Reverend David Mwangi nĩ mũtungatĩri wa kũrĩa gũgwĩtwo CFF Kahawa West na nĩ mũtungatĩri mwega nĩ mũthuri we ciugo ciake njega na nĩ mũthuri wa tũtwarithia wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ĩra ndagĩka 12 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tugino Tana good morning nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte ũhoro ũcio nĩ mwega na mũthenya mwega wa tarĩki 1 mweri wena mwaka wa 2000 na cigara 2026 sawa karibu sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tugino Tana karibu sana Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM
kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, Jet X, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana karuci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. nawe kwarĩ mande ũkĩendeti njega ya Friday tondũ kwarĩ na kesha kanitha yanyu kĩnjĩra nĩ ũkainithio coke ume aciari makaugaga ũrĩa ũkeca aciari makaugaga ũrĩa ũkeca. kwamũkĩra rwĩmbo ũtukũ kwagĩra rwa kana karuci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Agũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ.
mũgwĩ wa kũnina na ihenya Jehova Ngai ũkĩũtĩrĩria igũrũ mabangĩte ndundu yũrĩa mekũnina we Jehova ũkĩmahĩngĩcania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai ti therũ nĩ mĩũgĩ nĩthecagĩte ngoro cia thũ ciakwa magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa arĩa moragia ngakua rĩndiganĩre matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ wamatire mahuti ũkĩmombũra torĩa rũhuho rũmbũraga rũkũngũ mũraika wa Ngai ahanyũkania nao kĩrire njĩra yao ndumano tenderũ matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ warekire Ngai meĩre na ngoro atĩ nĩtwamũnina kuona ndakoneka mathambĩtie tũndua ta twana twa nyoni mamerie thire biũ huke thikoneke matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ gũthugundao nĩ mathugundagĩra mĩbango yawe kaga gũkinyanĩra matioya atĩ gũthugunda nĩ kwa mũndũ no makinya namo mathagwo nĩ Ngai matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete Caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Beni Hadadi nianĩrĩire bara nene ma Samaria
Nyake Ahabu nietereire Emmanueli omorohere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shidimine kupeni penite ibinide tamina beko uhoti waku ni munene ndũkĩigananio na wabũtũ uhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ ndĩrwendete mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Psalmist Kevin rwĩmbo rwĩtagwo nĩkĩ kĩritũ rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ina ndagĩka 37 28 ti 30 28 na karibu sana
Uyu ni mucio wa Tugi na Otana. Already ni nyonete mundu gwitwo wa Kamuno wa Kirere arikitie kwarahuka, mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigwi. Thank you muno niguonete wa Kamuno wa Kirere akijira good morning Shohi, tumerauka vizuri sana. Thank you very much. JM Menges nigo muonete Duroaja guona kenago muonete Kimiri wa Toro nake ekuo theini ruri ndenda kuoya thimũ yaku harĩa ha 0722 200 720 hau nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha njigue kana warahũkire. Hello Inoro. Kwarwo atĩa Njoroge witũ? Uti na uruwe. Karibu sana. Asante sana. Na ndivite wega wengi muno. Ndakana muno ne Bishop Juma hau. Good. Atweshi wote to na jaga byo turo. Rekejire wa Kamano wa Kirere ukina geriri wa kumenya wa matuguru na mundu gwito gi wa Sorai. Ajini wa githigari. Na tito wa Shai. Mundu gwito ithaka ceri wa Rumagogo na Ndendani na mundu gwito ithaka Chairman. Mundu gwito bagi wa Jona machi. Yes. Na chichwali Mburu, na jema githoba na mutumia wake Mary wa Bui. Aru ni wali. Njoroge witũ nĩ ora. Ngwĩciria kwĩna gathĩna ka network kidogo Ngwĩciria kuna kashida ka mushikili pahali ka network kidogo ambako kidogo kanafaa kuwa kanaangaliwa. Kamushikili ka kĩndũ gĩgwĩtwo network. Ũtũmwĩtaga Lucy N. Wanjohi wa kũrĩa wa Magana Massive na mitambo-inĩ mũno ageithĩke na agĩe na mũthenya mwega. Good morning.
Sio tumwetaga mudogo ito Lucy N. Wanjohi kana Lucy watu wana Lucy Shushu Wendo. Very nice. Asante sana. Thank you mono turadhie wega. Oh yes, 0722200720 ni warahukire we. Wewe umearahuka umothe ni uramenya ni April Fool's Day. Aikondo ni urarahuka we ni urahithia we. Ugigicererwo gukira arabu ucoke ukore ni uhenirio ri. Utambia watu nini? Wakimotho ni ndakuona wi kuria Kayole. Thank you muno. Happy new month. Uyu ni mundu witagwo ate wimenyerere ndukahenio ni ndahenetio last year ucirika nyingi wa 100 umuthe ndugutire mundu ungihenia. Aya, Coach Leonard Maina wa Chema Volleyball Club araja ndimugeithirie CEO Mr. Wanyere na do the Achema Steel and Hardware kuria Juja ni mageithike muno Coach Leonard. Nimekuona sana na ugitucerere rigi ndiramenya murathi atia kuria muratindika atia sijui muna kwa hii ligi mko namna gani ali athuri twirega gukotu nayo haha na ni coach mwega waweru Brudi. Thank you muno ikuria Kiadai arajira mvua imetulia kiasi na audehega. Thank you. Arahuka mudugu toa Gasheri wa Magogo na mudugu toa Kanyoro wa Tiboroa na githenya wa Hiroti ero de marahure wa mathina wa Njororo Kocakareri. Thank you muno. No ngihihi ndirona haha. Aya hena mundu ajira happy belated birthday. We yakwa yathirire. Yakwa ni yathirire ni ndaciaritwo last month. Juguno uria warechwe kuria Githumwe mitambo-ine muno. Good. Renda guthie nginya ngeiguaga thimo nigetha ngakigwa kana yagerire. No hure 0722 200 720 ungihurira niguigua wega na nigukena nigumenya ni ukiarahukire. Hello. Hai Shohi. JM Menges. Mulima totally moro niko ngangari. Kabisa hiyo bwana. Kabisa liwe kede bara urenya pije na mudo wetojoro wake yone damo igua mudo weto tito ashai wa marigiti mudo weto gethenya wa Hiroti mudo weto ido agrade tayari moro na mudo weto pasta Isaac Kamareo tayari moro na mudo weto gathesha na wanu meto tare na Peter Mwagi na mudo weto bare ya duaga marego ko mulima farm na andu atherecia moro aria marigiceirie turi moro tayari othe marahuke. Yes. Chonjo. Thank you. Zetu mwitaga mundu gwitwo JM Menges ari kuria totally moro mitambo-ine mwena. Hello. Morning. Ewa Isabeli. Nidie na kauru wa kamano kwero atia. Oko kwena thayo na kweleke yakete. Ele turake na todo ibia na migoda igiete wega biu. Abere gucokeria ngatho tondu nyugitureheire Fred na ni atuhete ndeto nyingi. Na ni tukenire. Riu njoke njarahure patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HCODW. Muthi niguo marathie kuhurukia murata we uria seneta Mwalimu Karaba. Niguo. tukimahe pole yangu hapa mkwara huke mwagijo wala huke gerora ke yo nda mujwa hau msem eta goja je mege na beni gezu wali moja go ni na jugo na ale sona mugwazi dani itwasa kapali ziti ala huke na maina wa maguru mudi tene ala huke yes kamano ni ora atikiri undu gwiciria kwina gathina ka network no ni kararorwo tugugaikara tugigacuthagia mutikamake tugugaikara tugikaroraga 22989 Urenganeki weto dondore Agito dondore nagari jaga Anguru enamo namogo enamo Akeduke bata ni moyo waku Akeduke bata muno ni moyo waku
Kigonyeke mundo matikia mute kione moyo ishikene bashi endera gai wewe na maguru ando kanole asio wewe na turupa ando kanole asio orena badero kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru enya gukeira tengo dondore ona kapa wage utale murwaru undole murwaru nare mwako kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru natoka leosio na turupa natoka leosio orena badero kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru Imamundo ave kaliganera re awe agagali nagayo awe amugoda nachokalia kamo kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru kendera natoka leosio na turupa natoka leosio orena badero kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru natoka leosio na turupa natoka leosio orena badero kendera gai wewe na maguru kendera gai wewe na maguru wabataire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Koro wewe tio mundu muthaka ungembia gũcaria mũthio wone mundu mweru wĩna ũthiũ mũnyoroku ũtarĩ thundo wĩna magego meru mekuenia na njĩrĩ njiru yake mbia
thaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha mũndũrũme agetha mũtumia ethaga ũrĩa mũthaka agetha mũthaka karora nguo na ngini magagirĩra no ũthaka mandũrĩ nguo-inĩ ũthaka ũkoragwo ngoro na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha moigaga mũndũrũme wĩ mbia nĩ mũthaka we mũtũti mũndũrũme ogwakaya ngoroba ũcio nĩ mũndũ nĩ ndikerwo na rĩngĩ mũndũ nĩ kũiyaiyaga ngoro thaka nĩ Ngai na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha moigaga mwanamke ni nguo na mimi nasema hapana tondũ na nguo ingĩmwagĩrĩra ndangĩgĩa na ngoro thaka nĩ makĩrĩra nguo ngoro thaka nĩ ya goro na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha wero wa mũndũ na kũnyoroka na magego mekũhenia na mwĩrĩ mwega ũkwagĩrĩrwo nĩ nguo mĩthemba yothe ũcio tiguo ũthaka wa mũndũ ngoro thaka nĩyo ũthaka na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha no ũkorwo na ũthiũ mũthaka na mĩtugo ũcomithie ngoro ĩngĩaga gũtĩa mwathani ndĩngiuma kĩndũ kĩega ũthaka ũrĩa ũkoragwo ngoro nĩ ũkirite wa mwĩrĩ na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩ atũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha ngoro thaka nĩ ngoro y'ũtugi ngoro thaka nĩ ĩtĩaga ngoro thaka yo ndĩrĩ kĩnyiria ngoro thaka ĩgĩtĩo ngoro thaka nĩ ngoro ya wendo ĩkena Ngai na andũ ake na ngoro thaka nĩyo ĩtũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩyo ĩtũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩyo ĩtũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha na ngoro thaka nĩyo ĩtũmaga mũndũ thaka nĩ atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro ngoreri Ngai nĩ ndamũrotha Oh yes, Ngai nĩ enda ngoro thaka Ngai nĩ amĩendete mũno ngoro thaka koguo wikarage umenyete Ngai nĩ endete ngoro thaka koguo angĩkoya kũngĩmĩrora na ti gũthakara na maitho avana nĩ ngoro ĩnyihagia na ngoro ikaraga ĩmenyete atĩ Ngai nĩwe Ngai hĩndĩ ciothe. Ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ cheza no kũhinya thimũ yaku star
770 hash wigire thiini wa AI system ine ya cheza cheza irira guteithiriria gukorwo githathaura ona gukorwo ukiigirira kuria mathako-ini na ni mivira muno na guku wana wakiingira ni uguthii ugakorana na quick bet ino iraguteithiriria gukorwo ukiigirira na kuhotana ngucanio iria irathakwo muthenya ucio na ni kuga mbeca ciaku itingirara hapana wahotana urahotana na indo ciaku igakorwo ni ciaingira oro hindi iyo na guku no ukiingire ugigiteithiririo ni AI system ino cheza cheza na mbia ciaku cione rungu rwa mathaa 24 kwina single bet ino ri ubetago o game imwe no wina mieke makiria maigana rimwe yaku ya gukorwo ukihotana koguo ugiteithiririo ni AI system ino ya cheza cheza ni ugikorwo gikionio ni njira iri kungikiigirira ukorwo ukihotana na njira nyingi multibet ni aria mendete gukorwo makiigirira ngucanio nyingi ino nginya wina mweke wa gukorwo gicagura ni mbeca cigana urenda gukorwo ukihotana na system ino ya AI ya cheza cheza gaguteithiriria gukorwo kimethathaura na kuigirira stress ni cigwo thi stress weka mbali ligi ya Ngeretha iracoka weekend ino na koguo iga stress ithe uhinya star 770 hash wigire kuria gwa cheza cheza ukorwo wi umwe wa aria megukorwo magiteithiririo ni AI system ya cheza cheza gukorwo ukihotana irikana agikorwo kinyitie miaka 18 tigana na cheza cheza uthe wina wigiririki ni amu ciuthi no igukwire meciria no wega gukwira ati cheza cheza ni njitikirie na ikahitukio rungu kana ni BCLB rungu rwa marwa namba ya license BK 0000856 koguo thie haria ni kumotora star 770 hash ukaigira kwa cheza cheza maundu maku magakome maundu marore maundu mega hatiri undu ungi itigitie riu ndagika 8 ndagika icio 8 ri ndagika icio 8 riu ndiui he mundu ukuhoete rwimbo ruru na kunjititie rwimbo ruru na kimuno muno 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 kunjirite tafadhali rwimbo ruu ni ndiragerera kaundu make sure you play for me na ndio hii sasa Tukajivuye
Oh yes, rwimbo wega muno ruu ruinetwo ni Rachel Njeri, rwimbo rwitagwo ndukajiguire wiru tondu ndui bara iria nduite ndui kuria ngereire ndui maria nyonete koguo tiga guthiira tiga kuigua wiru tiga maundu maingi rwimbo wega muno rwimbo ruri jitikire nduthake o ringi ithaini o ringi tondu ahe bata kwa gutindanira na mundu rimwe Shirwa jipira arainira rauga atiriri we uramenyire tha ici ndakumirira nduiga thabari twaranite na Ngai nduiga story kare ni ndakuona umuthi we inoro ndui kuria mumanitie na Ngai agiga ukinya haha na thiini wa thi ya kiroho gutire coincidence gutire mutino maundu macio mako mabangitwo mothe koguo wona mundu akinya handu maheka rugendo mumanitie na Ngai gutire mundu kinyaga handu o uguo nuona na remera gwa tenia nyito guko ne igwa handu niguo tamakato uguo tu mundu akoragwa agiciria tondu kwina andu ingi muno manginyitwo moko maigwa hau hega no ucio nowe wanyitirwo ni hega thavari hega thavari riu kiria twikaga ithuiri tutengagirira muno kwihuriria ati Daudi gwiciriria na kuigua uiru na gwiciria uhoro wa gwika atiriri kunuha Daudi atanoraga Goliath ni arambite kuraga miruthi iyo mutinona na mutiwe hau mutiwe mutitindanagira na kau asa mwendaga riu gaka ka Goliath tondu kararia muno ndo riu ri gwiciria it's a good insight na mundu ona gwiciragia tondu riri ona riria ndagikuiguira ona riria ndirona umikite ri kana ngona you know you've made it in life I think jagiriiro guka ukuria atiriri ni ateigika exactly you know kinyau handu ha ukona option igire handu ha wigue uru ambiririe kumena so ikana waka umumene ndumukore umuria wale wa maitu maheni umuigirira igenya tihega it's very painful no ti horo Ngai ogiteini karibu sana asante wedo ukigia na muthenya mwega oh yes ukimenyerere yes umuthi ni Fool's Day umuthi ni aiya leo utadanganywo I'll talk about that on air oro igi muthenya wa kanyo sana koguo ri ugera muthenya mwega asante ya gutindie na gwike wega asante nda umagara ntukuna na muthikiriria mathaa macio mangi ni undu wa Ngai ni thaa 10 ena ndagika imwe have a great day Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Ukagwa kunjania raga maithori maithori ayo na maruragira maitho yona diagirire gukuririria ma thank you Jesu ni mutumani handelinge kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Hapa Shabiki.com, lugha ni Big Wins. kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Ukagwa kunjania raga maithori maithori ayo na maruragira maitho yona diagirire gukuririria ma thank you Jesu ni mutumani handelinge kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash
wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Jika
Asante sana Jehova ni wega ni daiga ni wega ni kureka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwa Jane Muthoni tukĩhingũra naruo mũthenya wa ũmũthĩ WCW Wednesday ya magegania Wednesday ĩngĩ Ngai atũnengereria mweri-inĩ ũngĩ mwerũ Ngai atũnengereria mweri wa kana ithuĩ no tugire Jehova ni wega nĩ tũiga ni wega gatagate ka mĩeri yothe hetũkĩte tũthiĩte na barabara o iria ciũragĩte andũ arĩa angĩ gatagate ka mĩeri hetũkĩte Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega twaroka nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mweri wa kana mwaka wa 2026 kuga Jehova nĩ wega Jehova nĩ wega Rĩtwa rĩaku rĩana tũikara ikuhĩ ũgatũgitĩra mĩtino ya barabara rĩtwa rĩaku rĩana tũikara ikuhĩ ũgatũgitĩra mĩrimũ ya mĩmitũko rĩtwa rĩaku rĩana tũikara ikuhĩ ũgatũgitĩra mĩguĩ yothe ya bara yerekagĩrĩrio gwitũ rĩtwa rĩaku rĩana tũikara ikuhĩ ũgatũma twĩtũrĩre na thayũ nĩ tũiga nĩ wega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci wothe Ngai mwega na Ngai mũtugi Gatho nĩ ciaku ũtagayanaga ngatho na mũndũ ũngĩ wewe ikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga Ngai mwega Ngai mũthemba mwega nĩ tũiga nĩ wega karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka 1st of April 2026 tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa mweri ũyũ mwerũ tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tha ciake ikorwo hamwe na ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mweri ũyũ mwerũ na tũkehoka atĩ mweri ũyũ mwerũ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ mweri ũyũ mwerũ nĩ ũgũtwagĩrĩra mũno makĩria na rĩu niĩ nĩngwenda ngwĩre sahau na ya kale nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa mweri ũyũ
mweru jitikire tuhingure na ngatho muthenya wa umuthi. Shela mandere I thank you, Jesus. Shela la la la. Ribororo onaru ina dagikanini iganera thĩinĩ waruo Jehova ndarwadĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwadĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova ni wega Baba ni wega ni wega ni wega nĩũtuĩkĩte mwega ni wega Jehova ni wega Baba wakwa ni wega nĩũtuĩkĩte mwega ndĩririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũratanĩcu ũgĩũka ũkĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ Morata Jesu, ũgĩũka ũkĩmbĩria nĩ wega ni wega oh nĩ wega ni wega ni wega nĩũtuĩkĩte mwega ũtuĩkĩte Jesu ni wega Jesu ni wega ni wega nĩũtuĩkĩte mwega Shetaramathia tuĩkĩte Morata Jesu orima ndoadigire aratamadira newega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtaũo wanumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtaũrima wanumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesu ni wega Jesu ni wega ni wega nĩũtuĩkĩte mwega ni wega ni wega ni wega nĩũtuĩkĩte mwega rĩu njuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu njuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jehovah
nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramabũcirara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkũra nĩ wega Jehova nĩ wega asante nĩtũiga nĩ wega Ngai Jehova nĩtũiga nĩ wega tũtigaine kuga nĩ wega mbere-inĩ ciaku ate mbura ĩraurire na ĩratũtiga tũrĩ o muoyo Ngai nĩtũiga nĩ wega iganĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ mũthamaki mwega we ũtũire tũrĩa ũtũraga Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya we ũtwarahũrĩte niĩ oro hamwe na mũthikĩrĩria wakwa ũgatũma tũkorwo twĩ matigari ma andũ arĩa marĩ muoyo nĩtũiga nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũcagũra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera nĩ wega nĩ ũndũ ona wa gũtũma tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ korwo mũthikĩrĩria wakwa nani twacera tũburi-inĩ no tuone andũ akũrũ na andũ anini gũtũkĩra makomete mbĩrĩra-inĩ ithuĩ nĩ ete twĩkĩte no tugire nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire ona no wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa kana Ngai twagũthaitha mũno makĩria wĩtĩkĩra gũtũtongoria thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kana twagũthaitha mũno makĩria Ngai ũthiĩ mbere itũ thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ thiĩ mbere itũ tũrathimĩre mweri ũyũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ reke tũkuone thĩinĩ wa Kristo Jesu ende motungata-inĩ ũyũ ndovanĩrio nĩ ũndũ ngĩina mangoro asante karibu sana muthikĩrĩria wa Inoro guririkani no hote gutwandikira kwitukira nenda citu ciothe cia kinyanĩria wathi kure mwena wa Facebook na Inoro FM wathi kure mwena wa TikTok na Inoro FM wathi kure mwena wa YouTube Inoro FM na kure mwena wa 22989 iyo ni SMS line itu ni gukorogio na ndũmĩrĩri ciothe iria cirathi na mbere na kuingira good morning from Ukazak kure mwena wa Njoro na Ikuru arahura wa Kang'ara OGW Karwĩmbo mũkũrinũ etagwo Mĩrimĩri wa kure mwena wa Kirinyaga ciothe iria cirathi na mbere na kuingira happy new month April wa Karura be blessed the whole month etagwo Kanyingĩ wa 100 Timau thank you muno makiria nĩ kũnyendithĩria kĩrathimo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa April arahura wa Kang'ara OGW okay icio nĩ nguonete koguo kũrĩ mwena wa 22989 nĩkuo ũgũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku yothe rĩrĩa tũkorwo tũgĩthaka rwĩmbo rũrũ rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtũharĩria gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya ndimwe wa andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ gwĩthagathaga wa mũira tũthiĩte mbere-inĩ ya Ngai na mahoya ndimwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩtũbatiĩ gwĩthagathaga ngoro-inĩ citũ tũtanamba gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya na nĩkĩo hĩndĩ o hĩndĩ twethaga rwĩmbo rwa gũtũharĩrĩria ngoro citũ ngũririkanie nĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona kana mĩndĩ We got
Asante sana wega yotahotago mede ona kana mede roborotha kamuno makiria rwa mutumia twendete na tugatia muno makiria Dr. Sarah K. No kuririkane ndakuririkane tukigira thiini wa mweri uyu mweru ni ngai yotahotago na kuririkane muthenya wa umuthi ni muthenya wa 1st of April. Tutaramba kuhoya kuririkane muthenya wa umuthi ni muthenya wa 1st of April na kuri na andu metaga muthenya uyu Fool's Day na ni muthenya wiragwo ni wa maheni. No kuri mukristiano wothe wirugura mugambo wakwa angikorwo ni gubangite kuhenania ndukahenanie. Kirikaniro kiugaga shaitani niwe the father of all lies. Ati mushukani niwe vava wa maheni mothe. Na angikorwo we ni ukunyitanira na ndurire gukorwo kihenania muthenya wa umuthi riu gukorwo kinyitanira na vava wanyu shaitani amugu niguo kirikaniro kiraiga. Ndikana ni urajigwa mwana witu thiku ciru maheni maroka mabangitwo na kaundu getagwo prank na rekoro tuaga kunyitanira na maundu macio tondu the devil is the father of all lies. Uguo niguo kirikaniro gitwiraga na ni nawe tutikire amwe no cio ni nawe tutikitie ngai. Ciendete wega thaa 10 ikahitukira eka 30 kwari kwa Inoro FM tukithererũka rucine ni titago wakarura wanyu tu mwihoko wakwa ni warahuka wega na nguririkanie ati guku twaragio horo igi ngai utahotagwo we warahuka wina mirigo miritu we warahuka ukiguaga ngoro yaku etihangitio we warahuka utakumenya kuri uguthi wira muthenya wa umuthi we warahuka utakumenya ni tora batara gwika. Let me remind you twihokete ngai utahotagwo na ni njui kwina mundu rathikiria muthenya wa umuthi ngoro yaku ihurite maithori. Twihokete ngai utahotagwo bara rimwe na ikoragwo cinyingi muno makiria no twihokete ngai utahotagwo. Umuthi ni ngwenda wage kuona hinya waku wone hinya wa ngai thiini wa maundu maria mothe uragerera. Muthenya wira turathomire kirikaniro na maandiko marugaga ni ngai ni gutuhingurira mirango iria gutari mundu wa thi ungihota gutuhingira. Na maandiko maratwiraga ni njui hinya waku no munini. Na muthi no ngwenda gukuririkania ciugo icio ati ni njui hinya waku no munini no gatagataini ka hinya waku munini ni ngwenda wihoke hinya wa ngai. Ngai utoragwo ni hinya ori ona kanari. Twambe tutikine tuhoe thutha ucio no tukina maundu maingi muno tukuhaririirie kwina maandiko ma muthenya wa umuthi makumiriria ngoro yaku na no gukorwo ngithaka request iria gukorwo kinjitie kuri mwana wa 22989 na kwa ihinda riri twambe twitikie na tuhoe. Muthamaki wa thamaki ngai mwega ngai muigwatha we wari kuo we wikuo na we gutura tene na tene. Tuthengirira gitini giaku kionene yawe mwega tukiuga ni wega baba witu ni wega ni ndu wa mweri uyu mweru utunengere iritha wa kigongona githeru. Ni wega ni ndu wa gututua matigari maku baba witu. Ni wega ni ndu wa gutumenyerera matuku maria mothe macokete na thutha. Ni wega ni tondu ni tuhotanire bara ngai. Ni wega ni gia kuria na gia kunywa. Ni wega ni ndu wa kindu gia kwihumba muthamaki mwega. Ni wega ni ndu wa maundu maria maingi utwikire muthamaki ware mari muoyo ona kuona Jehova ngai twi muoyo. Kuona Jehova ngai twina ugima mwega wa mwiri. Kuona Jehova ngai no tuhete ugima mwega wa meciria. Macio ni maundu ma gugucokeria ngatho. Ni wega Jehova ngai ni tutwikire ngai mwega. Amukira ngumo amukira ugoci wothe rucini rwa muthenya wa umuthi ithui hamwe na athuri aria 28 tuka kuga guthera niwe utuire turia turaga. Ngai mwega na we ngai mwagiriru we nduri watumena ngai we nduri warikia na ithui. Amukira ngumo amukira ugoci wothe muthamaki mwega. Ngoro citu ni ngenu baba witu ni twikaga maundu mega riria mwathani tutabati gwikwo wega ni twagucokeria ngatho. Ni wega Jehova ngai tondu thiini wa mweri umweru ni uguturathima. Ni wega yawe tondu thiini wa mweri umweru ni tukuona magania maku thiini wa miturire itu. Ni wega tondu thiini wa mweri umweru ngai ni ugututhie mbere na wigananie mwathani irima na marima mothe mangikorwo me mbere itu baba witu. Ni tuwe Jehova ngai utuciragia maundu mega na mathayo. Kiugo giaku kiratwira ati wina meciria mega na mathayo iguru ritu. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa gitumi kiu. Riu hamwe na macio baba witu tuoka mbere yaku ngai gatagati-ini gaitu no kuri na andu mainamite ngoro gatagati-ini gaitu
no kũrĩ na andũ marĩ thibitarĩ-inĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩ na andũ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩ na andũ marahoya ciana gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩ na andũ marahoya mawĩra Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩ na andũ marahoya financial breakthrough. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku we mũthamaki wa thamaki, gĩtũmi we ndũrĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya ona kana nĩ ũhoti. Gĩtĩkĩre gũtũigua, gĩtĩkĩre gũcokia mathithane maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya mwathani marahũka magĩthima biacara-inĩ mao mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao. Aya ithe wa kĩgongona gĩtheru matoĩ ũrĩa kũrĩtuka, nĩ twĩ nawe nĩ kũrĩtuka thayũ. We nĩwe ũtũmaga mũndũ agaikara karia-inĩ mĩaka 38 na nowe ũtũmaga mũthenya ũmwe akoya gĩbarĩ na agetwara. We nĩwe mwathani wonaga mũtumia urĩte mĩaka 12 no nowe mwathani ũtũmaga mũthenya ũmwe hutie gĩcũrĩ kĩa Jesu naguo mũrimũ ũcio mwathani ũhone. Andũ aku nĩ makwĩhokete, andũ aku nĩ magũcũthĩrĩirie Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaigua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũmaninĩra mĩrimũ na wagi wothe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa tũkũhoyaga tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie Ngai, tũkaga mbere-inĩ yaku tondũ we nowe Ngai witũ. Nĩ twagwĩthurĩire mũthamaki mwega, tũtirĩ Ngai ũngĩ orotiga we. Ngai mwega na Ngai mũtugi, gũtirĩ kũngĩ tũngĩruta ũteithio witũ orotiga kũrĩ we. Rĩrĩa rĩothe mwathani twanagia no camba, twanagia no camba nĩ kũmenya twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, hau nĩho hena ũteithio witũ baba witũ. Korwo waga gũtũigua rĩ, ithuĩ nĩ kũhoteka tũngĩhoteka. Korwo waga gũtũigua rĩ, ithuĩ nĩ kũriganĩra tũngĩriganĩra. Korwo waga gũtũigua ũtũteithie rĩ, awa nĩ kũhotwo tũngĩhotwo. Ndũkanahithie ũthiũ waku, ndũkanage gũtũigua mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra gũtwĩka wega nĩ ũndũ wa tha cia mũrũguo. Ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ tu nĩ ũndũ wa tha cia mũrũguo. Iwe tũire ta ũrĩa tũraga, tũnyite na guoko Ngai, tũrũĩrĩre mbara citũ, tũhande wega-inĩ waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũtirĩ na mwĩgitio ũngĩ ũrotiga we. Tũtirĩ handũ tũngĩteng'era tuone hinya mwathani ũtiga kũrĩ we mũthamaki mwega. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha, we Ngai ũcokagia mahoya. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho wanarũgama hamwe na ithuĩ. Twanatirikwo nĩ andũ a hakuhĩ na ithuĩ, twanatirikwo nĩ andũ twĩhokete mũno makĩria, no we wĩhokeku waku no tũwonaga. Nĩ tũiga nĩ wega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũiga wamũkĩre ngumo ngatho-ri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ti-itherũ we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũhoya ũtugi waku ũkorwo igũrũ ritũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha ũtũrũĩrĩre mbara citũ ciothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twakũhoya tu we ũtahotagwo, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra mbara citũ o rĩngĩ. Na wona weka ũguo ngumo ngatho-ri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rĩu ciana mwathani hingĩte macukuru-inĩ mwathani na me mũciĩ mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmarangĩra na mĩtino ya ũrĩa mũcukani. Tũtũmĩre mwathani mũraika wa ciana kũrĩ ciana citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa matigĩte ciana ciao mĩciĩ, na arĩa matigĩte ciana ciao na arori, na arĩa matigĩte ciana ciao kũrĩ aciari. Ngai ĩtĩkĩra kũmenyerera ciana icio mũthamaki mwega. Na wona weka ũguo ngumo ngatho-ri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Tũrathimĩra bũrũri witũ mwathani na atongoria a bũrũri witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahona macio manini mũthamaki mwega, twĩtĩkĩtie na marĩa maingĩ nĩ marĩa tũtanagweta, no we no ũmoĩ na no ũgũtũhingĩria oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo. Twahona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ no maingĩ wĩna mongoro-inĩ yaku ũngĩra Ngai, na mothe nĩ aiguaga. Ũndũ ũmwe ngwenda gũthaithĩra Ngai
ni etetekera tu tumugoce turi ohore, etekera tumugoce turi ohore mirimu-ini itu, etekera tumugoce turi ohore mathiri-ini maitu, etekera tumugoce turi ohore thiini wa maundu maria matuohete. We ni uwikire gikuohete, ya ukorwo ni wagi wa wira, ya ukorwo ni maundu ma kihiko makuohete, we ni uwikire gikuohete. Ihoya riakwa no rimwe, Ngai tungikuhunjia atia riria turi ohe, tungikuhunjia atia twina mathiri, tungikuhunjia atia Ngai turi ohe.
Kai mutoi Ngai witũ twahota atia kumuinira turi ngombo rũbũrũ wega rũtũkinyire wega ciarĩte wega thaa 10:45 gũkwarĩ kwa Inoro FM rũcinĩ rũrũ rwega tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mĩhũmũ yake nĩ njĩtagwo wakarũra wanyu tũna nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ona wawe ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ tondũ ona wawe ũrathiĩ na mbere na kuga wĩ mĩtambo-inĩ Ngai wa muaro kũrathima arogwĩka maũndũ ma magegania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩmbũrũ Kai mũtoi hĩndĩ ĩrĩa rũkũinaga nĩ ngũragia Ngai ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria Kai mũtoi twahota atĩa kũinĩra Ngai witũ tũrĩ ohe ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũraremwo nĩ kũgoca Ngai tondũ nĩ muohe nĩ mathirĩ kwĩna mũndũ ũtangĩhota kuga Ngai nĩ mwega ndarĩ na ũgima mwega wa meciria kwĩ mũndũ ũtangĩhota kwaria ũhoro wa wĩgiĩ wĩhokeku wa Ngai tondũ nĩ hĩndĩ aragerera divorce mũndũ ũcio ndarĩ na kana mũndũ ũcio na depression kanitha wake nĩ gũthira ũrathira biacara yake nĩ gũthira ĩrathira mũndũ ũcio e gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ uga kaũndũ kau karagũtanga kau nĩko tũkwenda gũthitanga mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrie Ngai tũngĩhota atĩa gũkũgoca rĩrĩa tũkagĩra Mwathani tuokera twakora biacara citũ Mwathani ciothe nĩ ihũrĩtwo ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũkũremwo nĩ gũkũgoca Ngai tũkũhota atĩa gũkũgoca Ngai o rĩrĩa tũtwarire ciana citũ cukuru tweterwo cinguo tuohore Ngai tũkũhota atĩa gũkũgoca Mwathani o rĩrĩa tũrathiĩ gũkomba nduka-inĩ o mũthenya tuohore Ngai tũkũhota atĩa gũkũgoca mũthamaki mwega o rĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũtarĩ ona nginya gĩa kũhe ciana citũ rũcinĩ rũrũ rwega we wĩ Ngai mwega mĩaka ya ũkombo yathira Ngai nĩ wohoraga ciana ciaku ũrerire ciana cia Isiraeli mĩaka 70 Ngai yathira mĩaka 40 Ngai yathira no ũkũmohora igua ihoya rĩa ciana ciaku rũcinĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ igua ihoya rĩa ciana ciaku rũcinĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ maragũkaĩra Ngai ũmekĩre ũtiga ũmohore tu thĩinĩ wa maũndũ macio mamohete tũrĩhota atĩa kuga Ngai nĩ ũrathimaga rĩrĩa ithuĩ enyewe tũtarĩ arathime tũkahota atĩa kuga Ngai nĩ ũrathimaga rĩrĩa Ngai tũrathiĩ na mathirĩ tũkahota atĩa kuga nĩ ũhonanagia kũngĩkinya gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ aitũ endwa aitũ amwe nĩ arwaru no rĩrĩa ũrĩtuohora Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrĩmenyekana hinya waku igũrũ ritũ rĩrĩ no ithaithana tũrathaithana mbere-inĩ yaku we wĩkaga maũndũ mothe kwagĩrĩire Asante sana nona kũrĩ oro ũguo Ngai gwaku tũtikaima nona kũhana oro ũguo gwaku tũtikaima tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũthingu maũndũ mothe wĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. A very good morning to you muthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka rũcinĩ rũrũ rwega
ngihoka ni warahukire we urathi wira riu cihandite wega thaa 10:49 arahuka nigetha ndugacemani na jam angikorwo wira Nairobi na icigirira ciakuo arahuka we uratuthikiriria wenja wa bururi witu wa Kenya asante sana we ari rita ria mbere gukorwo ati ni uracemania na ithui karibu sana guku ni tuguhocaga Ngai tukamuhoya tukamuthaitha tukarira na mundu mucio mothe twikaga ntone twendete Ngai witu nake ni atwendete thengi muno kuri ndori othe marathi na mbere na kunyandikira ndamake asante sana urajire mitambo-ini Aban Nomad na yoni ndakuona asante sana urajira we mitambo-ini sana niguonete mundu gutwa Helen Kamam akijira ona mitambo-ini Buju William ni ndakuona asante sana acio nere maranyandikira kwitukira TikTok ya Inoro FM Rodo mwana kure kwa kirwa nyotoka nyingi vitu thengi muno makiria kure muno wa 22989 na gukoro girora ndumiriri yaku muthinyi wa umuthi ni ngwendaga gukwira tukigira mweri-ini uyu wa kana bobo witu wikura mwana wa UK tukigira thiini wa mweri uyu wa kana Eliud ni tukwaga gukira na ni tukwaga gukirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa mweri uyu wa kana ni tukwaga gukira na ni tukwaga gukirio na nitukuga kire turenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andika maundu macio matatu nitukuga gukira nitukuga gukirio na nitukuga kire turenda mbere-ini ya Ngai he karugano tuthomaga maita maingi muno makiria karugano ka muthuri uria waturaga karia-ini miaka 38 you imagine gutire mundu taramenya niki arabatara thiini wa karia kau tondu mundu wothe wacemanagia na muthuri ucio kana andu aria makoragwo karia-ini kau hatari nganja metagagirira kuhonio tutwarane wega nigetha unyite ndenda tutwarane nawe wega nigetha unyite mundu ri waturaga karia-ini karia kau history ya karia kau gaikaraga andu mendaga kuhonio sawa twi hamwe akore twi hamwe kanyarikira ameni we nigetha ngamenya twi hamwe history ya karia kau yaikaraga itumumu igaikara cionje igaikara andu aria othe metagirira muraika oke nigetha aunjuge karia kau nigetha makorwo makihona na koguo gutire mundu tamenyaga kiria gitwarite andu aria maikarite hau nginyagia hau twi hamwe gutire mundu tangihotire kumenya niki gikurehete hau karia-ini tondu watwaragwo hau ni mathina maku no ngiambiriria ni ngwirire maundu matatu ndakwira ni ugwitikira kwaga gukira ni ugwitikira kwaga gukirio na ni ugwitikira kuga kiria urenda riria Jesu arathi karia-ini kau agacemania na mundu uyu waikarite hau miaka 38 diwe niki ndiyuragia niki kiagite aregete kumuhonia atamuritie no hanja ni rokire ira na ndirari uguo ngikomaga to ndirari uguo nigetha ngoro ngihingura mandiko macio nigetha tukorwo tugithoma hamwe nawe kiraigua ngiaria ngitithagia thiini wa Johana 5 the book of John 5 betuhungurie thiini wa Johana 5 nigetha twarane wega ta wega ni nyendaga kwandika kuga uria handikitwo na ndirenda mandiko ma Gikuyu thiini wa karia gaturaga andu matiganite itumumu cionje ciathiaga hau muraika wa Ngai agoka akainjiga karia kau gakahe honio na ndakwira kwaga gukira ni kuga kiria urenda ona we karia-ini kau no wega ugaikara ukiugaga ni ndirenda kuhona tondu waga kuga ndukuhona utaigite uguo niguo kana iyo niyo ikoragwo thiri na hitho ya kanwa gaitu thutha wa maundu macio gugikia na gukigia na giathi kia Yahudi nake Jesu akiambata Jerusalemu na riri kou Jerusalemu hakuhi na kihingo kia ng'ondu kwina iria rietagwo na Kihibirania ria Bethisaida ndirathoma thiini wa Johana 5 kumagia kamuhari ka mbere na riakitwo ithaku ithano na kou ithaku-ini icio ni gwakomaga andu gikundi kinene aria arwaru atumumu ithua na aria monjete nginyagia hau ndurabatara kwirwo niki giatumaga andu acio maikare thiini wa karia kau tondu thiini wa ithaku icio ithano ni gwakoragwo andu arwaru angi magakorwo mari itumumu angi magakorwo mari ithua angi magakorwo mari onje mandiko magathina mbere na kuga atiriri metereire riria mai mari theruka
nigukorwo gwakinya hingo kwi muraika waikurukaga agatonya iria-ini riu thiini akainjuga mai na hingo yo mundu uri wamba gutovoka kou mai marika kunjuguo ni ahonaga murimu o uria ari naguo. So we can all agree makoragwo karia-ini kau tondu o mundu niendaga kuhona. Gikuyu-ini tugaga wa maitho ti wa ruthiomi. Ekana tigo tugaga ungiathire hau wone cionje na itumumu na itaigua ni tondu andu acio mendaga kuhona. Na hari mundu umwe watuire na murimu miaka 38 Jesu akimuona hau akomete akimenya ati riu ni aninite ihinda inene aturite oguo akimuria atiriri ni ukwenda kuhonio ritwa ria ithe witu rirogocwo. Riu hau niho ndikiri rucini rwa muthenya wa umuthi ati riria Jesu onire mundu ucio akimenya ni aninite miaka mingi handu hau no ririkane handu hau hathiaga andu aria mendaga kuhonio koguo gutiari na gitumi kia Jesu kumuria kana ni ekwenda kuhona. No Jesu ni endaga aige na kanua gake ni ngwenda kuhona. Mwaka-ini uyu wa 2026 ni ngwenda tumure na kanua gaku. Ririkana kirikaniro gitwiraga ati ni kuri hinya thiini wa rurimi. Aingi haitu ti kuhoya tuhoyaga tuthiaga kwira Ngai ndunjikire. Riu nie ni ngwenda tucenjie muhoere witu twambie kwira Ngai ni ngwenda kuhona, ni ngwenda kuiga biashara yakwa, ni ngwenda kuhika, ni ngwenda Ngai uninire bara ino. We mention as it is bara-ini ya Ngai rito ria ithe witu rirogocwo. Na kono uranyita nyandikira ameni Madiko maraiga atiriri madiko maratuhe history ya karia kau gagatura kwina ithaku ithano thiini wa karia kau magatura wega ta wega andu aria mathia kuu ni itumumu na itona na magatura wega muraika ni okaga kau njuga mai na mundu uria watoboka mai mau njuguo ni kuhona honaga na koguo andu aria othe mari hau mendaga honio. No tathikiriria Jesu oka ndaramwira ati oya gibare giaku witware aca nowe araba akamuria atiriri Jesu akimuona hau akomie na akimenya atiriri ni aninete ihinda inene arwarite oguo akimuria atiriri ni ukwenda kuhonio. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni gukurio kindu kimwe niki kiurenda kwi Ngai. Ndikwenda na kumenya nja ya muthuri ucio yari ahanaga iriku tondu ndiyuragia niki giatumire Jesu orie mundu kana ekwenda kuhona. It is very automatic ati mundu uria wothe wari karia-ini kau endaga uhonio. Bartimayo wa Timayos riria araiguire Jesu akihituka arambiririe kwanirira akamwira Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Akirio ndaigana gukira arathire na mbere na kwanirira aramwira Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Ni kuri no honokio ni uguka kumana na kwanirira gwaku na kuga kiria urenda. Tacokie meciria maku na thutha, cokie meciria maku na thutha. Wirega kuhoya atia? Wirega kwira Ngai akuhe mbeca wirega kwira Ngai akuhe wira wirega kwira Ngai agwike kana uthiaga mbere-ini ya Ngai ukanja kumwira maundu maria atagwikite. Ni hinda ria ithuĩ kugweta kirathimo gitu kugweta kiu turabatara kwi Ngai o ria gitarie. Ngai ni ngwenda muthuri na ni ngwenda muthuri uhana as it is. Tiga guikara-ini karia-ini kau utanyite ati mundu wothe ni aramenya kiria urenda, utanyite ati Ngai ni agucokeria mahoya maku tondu ni aramenya ni urabatara gia kuria. Ati riu Ngai we ni Ngai ni ndirabatara gia kuria Ngai ni agutumana. Karia kau kari na history ati andu aria othe maikaraga ithaku-ini icio ithano mendaga gukorwo makihonio. No Jesu arathi akoria muthuri ucio atiriri ni ukwenda kuhonio niki urenda. Rucini rwa muthenya wa umuthi niki urenda hari Ngai thiini wa mweri uyu wa kana. Nyabu itu niki urenda hari Ngai thiini wa mweri uyu wa kana. Gweta ki urenda no kwigwete oro uguo gitarie
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tiga kuga atĩ Ngai nĩarona ndũrĩ na wĩra. Tiga kuga ũguo. Ngai nĩarona ndirĩ na wĩra. Ngai nĩarona ndirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai nĩarenda ũtumũre kanua gaku. Uge kĩrĩa ũrenda. Mwĩre ndĩrenda kũhonio. Ngai nĩarenda ũtumũre kanua gaku. You say as it is. Nĩ ndĩrabatara wĩra. Ngai ndĩrabatara ũngirĩrie mbara ciothe. Na kũngĩhotekeka ona arĩa makũnyariraga rimwe magwetage mbere-inĩ ya Ngai na marĩtwa. Nĩkĩ ũrenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ Ngai witũ? Itia kĩhanda wega thaa 11 gũkũ ti kwa Inooro tũgĩthererũka rũcinĩ. Nĩ njĩtagwo mwarĩ wanyu tondũ mũhonoku ngenda Jesu na Jesu aranjĩra ngũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũrenda. Twambe tũrũgie ithane tũgĩcoka tũcokererie ndũgathi kũraya tũgĩcokereria tuoe thimũ yaku tũthome SMS yaku tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku ciothe ũrĩa twandĩkĩire kũhĩtũkĩra nenda ciothe cia ũkinyanĩria. No ũthagumie kiugo gĩkĩ nĩkĩ kiu ũrenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ukagwa kujianiaraga maithori maithori ayo na maruragira maitho niona ndiagĩrĩire gũgũkuhĩrĩria ma. Thank you Jesu nĩ gũtũma ndihanenge. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Musa kere maigoro, ne akori
Asante sana weo toire toria uturaga. Thaa 11 na dakika 11 karibu sana muthikiriri wa Inoro wetikira kwaranire na ithe muthenya wa umuthi gwetukira namba cito cia thimu 0722200720 ni jitago wakariro wanyu tu na ni gatho ndu wa gutwandikira kure mwana wa 22989 na ndumire ni nyingi muno makiria ona re matwandikire gwetukira kawaru ngai wa muya murathime muno makiria mutongoretwo ni mundu gwitwo Boni wa Kavaro. Urajira nyina wanyu tu good morning. Nyina wanyu tu sawa. Ukajira Kavaro tu hamwe sana tago Boni wa Kavaro asante sana. Good morning wa Karura. Happy new month. WCW. Jara hulira Rachel Jega Githenya Kanyoro Olivia Kefas na wagasheri wal Magogo na wakamano etago gitawa Tarbo asante sana. Na gukoroge ya thimu kaida gatari kuraya. Arahuna wakangara OGW na Ruth wa Ebeneza etago makene kure mwena wa Barisho thank you muno makiria easy Jumatano morning wa Karura YouTube kigumo ni well tuned etago Charles Wagas kure mwena wa kigumo Muranga asante sana Charles wito Mr. Philip Kangara County Government ya Kirinyaga ukajira ona we mitambo ine wega ta wega good morning thereruka tumukumie Yesu Kristo haya Helen Magnesius detoni damio na wega ta wega arahura Father Patrick Wawero Kifisho QBE na wakangara OGW atako Michael Jogu wakure mwena wa Kiviregwe thank you muno makiria arahura wakangara OGW na karibu mokorino etako Merimeri kuria mwena wa Kirinyaga asante good morning madam wakarura wanyu tu please githiria patron Dr. James Murithi wakangara HSC OGW na maina wa maguru na Mwagi Jogo rwebo gukua na kurioka kwa Yesu kwaya ya Michael Njogu wa kamano wa kure mwena wa Kirere by the way to kiume githeru gukorogeza rwiboro gotea mwalimu Jagon na wakangara OGW atakuwa kuputoni wa kure mwena wa tuktuk kana tuni wa tuktuk Serafina Kinyajui mheshimiwa urajire mitambo ini sana asante sana good morning madam wa Karuram edirago wafa mkosagana arahura patron Dr. James Murithi wakangara na maina wa maguru na Rachel Jega na wakamano thini wa thereruka haya amen and amen uyo ni akuga amini tukihujia tako baba CC kuma kure mwana wa Kadara Mungaria regio muno makiria hai madamu wa Karura tu Inoro ni meje Samuel Wangobe wagatubiro kure mwana wa Teto Nyeri bas wamwire wajiru adorire kana thimu ino yakwa isawa nigurigeto kana thimu yakwa isawa kana ndiri sawa ndona isawa haya tobeta mukira thimu shiga nona roshini ro mthenya wa umuthi kutukira na baito ya thimu ya 0722 200 720 good morning wanyu tu nigita wal magogo na gasheri ga katuri mitambo ine asante sana thimu kako sawa haya Helen Kamam kwero watia urajire mitambo ine muno makiria istikirinya bedore thimu gishokereria ngorogirora kama tuko sawa nigetha gorogi gwa mugambo wa kumuthikiriria wa Inoro FM niwe ni nawe twedogo na no nginya tukimenyekana ni warahukire sawa sawa haya
moto. Records. Asanti sana. Riu ni undu arite thavari na thavari no nindikitie kugimara na nimenyaga ati Misiri gutiumagwo utheri riburu thaka muno makiri riburu wega rotukinyire wega cihendete wega thaa 11 na dakika 21. Karibu sana muthikiriria wa Inoro hari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Tugitherera rucini ruru rwega ni ngatho muno makiria ni gukwirite twacokereria wega ta wega ni tugukorwo tukioya thimu yaku ngorogio thimu ciganona nigetha menye wai ni warahukite wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Na baito ya thimu ni 0722000720. Good morning Inoro. Uyu haha okiona wake gaba ine tatonyere uri akumanzi tamwathani agocwo na gutuka moge ndego kirenya gatentro handu gatagwo kibirigue ne ginyete mere na ne gino atwara kuma leo ndiye agokuywa. Amen. Happy new month. Kade mara hoya gabe na heketi yegida kamara hari akirenya ga imo bintu adete mone na no twake mu hapora ni gotigone mu handa wake gwetwo kwa matene tamba karafa na toko mahuro pia moze na modo gwetwo Michael Jogu fast Gorgeous yari hari akebere gwena ari ogo kundikwe na ke hamwe na modo gwetwo ndirango wa mukomu Oda ginya wa muna na modo gwetwo mwetimu amaina wa maguru ari hari mweki na modo gwetwo ndagitare kama wari hari ala netire Mageukia na tabla ida ya kuona kolio. Ukikinya leo kwa ya lungo ga kolio pana kwa kuira na kwa Yesu Kristo le. Otuwekera na Wakenya na wa pastor mo baibia mona na wakama no wakigogo ni happy new month wa Kalula. Thank you so much wakigogo ine happy new month 0722000720 ni namba yako ya thimu rucini rwega uratuthikiriria we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Jeremano Kahare urajira good morning. Vicky ukajira good morning. Aya gona mudugu to Kingman ukajira onawe good morning. Ashime kure mwana wa TikTok ya Inoro FM. Nyambu kajira geithiria my grandma Kiharu Mugoiri baria hiti etagwo wa Githogo akondani. Salimika sana shosho yetu. Good morning Inoro. Haro aku. Hello demwega muno makiria. Ona ndemwega ochundike taigo akira kuma tome mwea. Na ndetwara uko wega. Jara hudra mundu gwetwo Maina Muboji na mundu gwetwo Githinja kuma ni mekure Chematira. Wasalimike wote. Mokira na matidie wega. Asante sana. Thank you so much. Okira ina mutide wega. Kezio kajira good morning. Ashoniere marathi na bere na kunya dikira na dika na ginya kure kawaru. No dirathi giraga dumredi yaku. Gona mudu gwetwo Jebo Makuteno. Rajire mitabo ina kajira happy brand new month. Happy new month. Mwana witu etagwo Mzee Mwangi Jogo. Mwana witu kwerwa atia Maina wa maguru muheshimiwa. Ukajira kugeithire aikari othe akasarani Hunters Santon maji mazuri na ikari kura mwana wa mwiki mageithike muno makiria hawakarura geithika HSC geithie HSC murithi wa Kangara na mwalimu Jagoni ni Lucy watu na shosho wendo wa magana kura mwana wa Tetu Nyeri. Good morning Inoro. Good morning. Akarura mwagaro cine demwega muno makiria ani demwa nditha ugetwo Kimotho left Kimotho left kwerwa atia na urue twaririe wega wega na tukarathimika. Asante ejera wele choje gana jadhiman esta kara jawa kairo nanzi na jagwa fam kona auto gadi ona nyina Brian na machina na samono Maina Mataiga amogri othe mara kana gidio no anyo kana matide thayo. Asante arokigana chojega. Asante sana thegi muno Kimotho wito. Good morning etako Githinji Jogona. Asante sana Githinji Jogona. Salimia watu wa Ndege Ndimu Nakuru. Ndege Ndimu kura mwana wa Nakuru. Asante sana. Good morning Inoro.
Aya, ukahora horia radio yaku, wona wahurira thimu mwana witu, ukahora horia radio yaku nigetha tukaiguana. Helen Kamama ukajira salimia watu wa Gatundu South pale Mbogoro, na mama anaitwa Mama Njoki. Watu wa Gatundu South, Mama Njoki ni wagithini Helen Kamama. Good morning Inoro. Halo Zakarush. Oyo haha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakija tuli moro. Aha. Wakara MC mtarajiwa bali wewe uko tuli moro. Etoka na ereka na tatu. Ile kaitoka na pasta tawo pasta. Ni uratinuka. Halo. Hello. Urajibura. Rako igore uhetoka na ereka na tatu. Hasta process ndio wako kanisa wa sana hale. Kanisa ino kushukuru ino asante bleeder. Aha. Yori waru benia musaru Yes. Eni wabikere de Inoro sema marene magaize ne mtarajiwa bani ngethi kuma tulimoro. Asanti Ben gethu kure mwana watu limoro tukaiga asanti sana gedisi ya kuneto cia mukiraro shine ruri rwega wega ta wega. Kariuki Musefi waga dhabi salimika sana nimekuona, Mugo wa Bida nimekuona pia wewe salimika sana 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 na mudo ogwito praise God my sister John Kihiti kuma kure mwana wa Rugai. Ukaiga kigwana wa rathi muno makiria na Ngai agiturathimaniriye hamwe nawe. Good morning Inoro. Hai wakairo. Wakarura. Wakarura. Thank you ule tutoko mko ya kijana hai. Madam we tago akamanduda ya igira. Maido ama uro jo keta mu. Haya ni atinuka. Hauna hotoka ba ukinya thimu citu muthenya wa umuthi. Wacha tufikishe hapo thimu citu muthenya wa umuthi, tutikue thimu ingi kwa ihinda riri no wana twacokereria tukurora horocio kure mwana wa 2989 gukorogi uka kure mwana wa Facebook ya Inoro na TikTok ya Inoro na gukorogi uka. Awalo anale maru agana. Wafana
Asanti sana. Thaa 11 na dakika 32 gukwari kwa Inoro FM. Muci wotu ginotana are mabangagira uru mamenye mwene dumeyo ni murata wakwa. Rebro wega muno makiria. Ari watukinyirie wega thaa 11 na dakika 32 ni warahukire mwana witu ni uthire wira. Ni wajirie kwihariria uthie wira. Kana hiwe gukorwo ni jamu rio nyumba. Arahuka mwana witu nigetha ndwakorwo ni traffic ikorwo ikaraga matura maria marabatara guthi tene na kwihariria tene. Arahuka rushira muthenya wa muthi ngwihoka ni urathimitwo ni mbwire ciothe mututiti ni tuthakite kure muno wa 22989 ngukwiririe wega ta wega ndacoka ni ngukorwo ngirora ndumiriri yaku tondu wewe wavata muno makiria we twandikagira we woyaga mahinda maku na mathaa maku gatwandikira. We don't take it for granted. Madam Wakarush, good morning. Jadhiman nicheze my new song baba fafa jigwira tha. Hey Jadhiman, tukiendekete nyingi muno isi nawe. Thank you. Thank you muno. Kuma nyakia BL Bagon gukumanya ki ukajirate hamwe muno makiria. Asante sana. God bless you so much. Aya sawa. Ngeye kurathime na gwikewega. Reke tuone nuna unyandikire thengi muno makiria mundu gwitwo Washiko urajire mitambo-ini na reme kure muno wa TikTok ya Inoro FM matogotire mundu gwitwo Wanyika Wanyuike Mechanic. Asante sana. Na wewe ndakuona we mitambo-ini wega ta wega. Good morning Inoro. Michael. Good morning Inoro. Hello. Ora Michael tokuma kile. Ahora hori radio yaku. Ora kujuma jajo bare. Atena jawa ko ni ko na jaje. Ndio ndio madi ko ya jawa ko serika. Araba. Ndio jamaa ko na ndio. Jamaa mo ndio kamera. Mudo gweto jamaa makutana. Na sita jamuma. Lebore. Ni wao tonjogu kwaya. Weta hukua na kurioka kwa Yesu. Otohorera nitokera mu bagukukereja kererwe. Asante nyabe dige kuyathi mwingi gukua na kurioka kwa Yesu. Ruboru ni detio muno we. Gideon Wanyuike abohorere o uguo Gideon ndirona abohorere tu o uguo gukua na kurioka kwa Yesu kurioka kwa Yesu gwiraga we wajira kaudu ne jiguaga. Aya mutijerera Gideon Wanyuike abe atige kuhura thimu thaici mwana witu tondu tutiguhota kuya thimu ndagika-ini ino kwa ndagika nini tu muno makiria. No ngona mundu gwitwo jaba makutano ni guonete ngona mundu gwitwo Gideon Wanyuike. Asante sana urajire mitambo-ini. Ngona mundu gwitwo Samithwa, thank you so much. Ni ukore mitambo-ini. Serafina Kenya Jui Nancy asante sana. Mwaniki wa Hana asante sana. Kirimo wa thuguno yukajira wakarura happy new month. Githira Serafina Kenya Jui Dani Mugo Juliet Joyous Kim wa Bebe Tabe Jerry Samithwa Faris BL Kawa Boy na Pili Warwage othe mageithike. Jackson Gay ona wenda kuona kajira happy new month. Mundu gutore toljega kwa rote wanyina nida kuona we mitambo-ini urajira we mitambo-ini muno makiria. Helen Magnicious onawe nida kuona kajira we mitambo-ini wega ta wega. Asante sana. Esther Karaja wa Kairo thank you muno Ngai wa mwaro kurathi mwaro gwika maundu magegania ni gukorwo mitambo-ini na ithu tugire ni tukwaria ni tukwanirira. Ni kuri andu mahuraga kwitukira kure mwena wa WhatsApp. Ari mahuraga kwitukira mwena wa WhatsApp kanya gaka ni kanyu nigetha ngorogia thimu cigana ona. Helen Kamamu thank you muno makiria. Amoni da kuona we kure mwena wa Joro El Bago nuko ni well presented. Asante sana tobetu thimu cigana ona. Good morning. Good morning. Karata manaite. Ni kwega muno. Wase ne Gideon Wanyuike mwene rwaka. Negi muno ni tondu wa kiuke yake muthenya wa umuthi. Njira handu baigana ona hau uguo. Mambite ni mundu gwitwo Njamba wa Makutano. Kirimo wa thuguno iri. Nanze na Samthua na Kimudhora Stiri. The matukia na mudanya mwega my sister. Asante. Asante. Thank you so much. Shonere mahuraga kuhitukira kure mwena wa WhatsApp. Good morning Inoro. Sawa. Good morning Kairetu. Morning. Kwero watia. Batri nauru. Aha. Wakairuno bayo. Aha.
Oye tago esta karaja. Nitara hokaya kana kiugo ni ndaigwe no atuthomera na ni watuthomera ega kiugo kiega. Amen. Eke ngwara hurire mundu gwitwo su akuria. Aja Thimani nena rwimbo rwega muno. Na rwimbo rwega muno. Ruretwo atia? Ruretwo Ngai Ndeithia. Tuturuige Friday to rucio ni TBT. Bas. Ni ukaririkania Friday. Mega kuririkania na njoke ngeitara huri andu akura gwitu mathira. Mitambo ini kugwitagwo riteti. Okay, ngwira thengio muno ni gututambura itukenaga. Asante. Thank you. Asante sana Tidawega. Asante. Good morning. Aya, huyu ameenda. Asante sana Gorogio eno ya Muthia. Good morning. Yes. Gucokerie ngatho muno kigo ni kiega na mahoya mega. Asante. Ya thina mbere na gukuongerera maguta macio. Amen. Jarahure mundu gwitopato ndagitari murithi wa Kagara muthenya wa muthima githi kuhurukia seneta witu ria wari hau kabere mundu gwito Daniel Karafa haria mwena wa Njega cio githi Kutus. Mundu gwito Recho Njenga na mundu gwito Esther Karaja wa Kairo na Maina wa Maguru na Mogo wa Bida ni na mundu gwito Neurora. Matikari gucenjia mutambo ucio na hani na mundu gwito John KT haria mwena wa Naikuru. Asante. Thank you so much. Asante sana. Jitikire tukinyie hau ni undu wa maundu matiganite rucini rwa muthenya wa umuthi. Hau niho ngukorwo nginya thimu ciakwa githi umuthi ndio thimu ciaku muno. Here buda krogitio no riragirie kurucaria ngarwaga ndero gukwona kuriuka kwa Jesu edidinero ni rwao na niturai na kariko na mundu gwitu theuri wa engineer thengi muno makiria Helen Magnesius umuthi tukwa tugithaka kai andu akwa da mura karitie na kijo kiriai mitha mugikuyu rekinyire ado the bari ya Maria udukunyonera mwalimu Jagoni salimia yeye sana Nieda morutire komisili Nekiare moreda kojoraga Mogereria weroine wa muthanga miaka 40 na inyere murenda kujoraga morutire komisili Nekiare moreda kojoraga Jokeria
wero-inĩ wa mũthanga mĩaka 40 na inyuĩ rĩu mũrenda kũnjũraga. Nyeda morutire kumisiri, nekyare moreda kojoraga. Andũ akwa kaida mũrakaritie na kĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega. Yo yuma request ya mũndũ gwĩtwo Helen Ma Ignatius ikinyire bari yothe ya Maria harĩa hothe makĩrĩ kiwa mwe mũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩ tũraririkana gũkua na kũriũka kwa Yesu. Na no ihinda rĩega tugaga akue thĩinĩ wa ngoro yaku, no ihinda rĩega arĩa kũrekera andũ arĩa manakũhĩtĩria, no ihinda rĩega rĩa gũkorwo atĩ we nĩ gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria wewe mwenyewe, umenye atĩ Yesu nĩ abatiĩ gũciarwo thĩinĩ waku. Koguo korwo hena mũndũ ũraiguĩte ũkuĩte ngoro-inĩ, mũrekere tigana nake. Wahĩtĩirio nĩ aciari aku, tũraga ũmakuĩte. Wahĩtĩirio nĩ mũthuri ũcio warĩ waku, ũtũraga ũmũkuĩte. Mũrekere Jesu aciarwo thĩinĩ wa ngoro yaku rĩngĩ. Ndũgetĩkĩre season ĩno tũrĩkie ũrĩ na maũndũ ngoro-inĩ yaku. Ũndũ ũmwe ũngenagia mũno makĩria nĩ atĩ maandĩko matwĩraga ũrĩa nawe ũkuohanĩra noguo nawe ũkuoherwo. Githĩ tiguo? Gũtũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu, ũririkane okire thĩ ĩno akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Rĩu niĩ nawe no tugire ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Nahashon Maina aigire. Ona rĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire, ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire.
na Ibrahimu ndono theri ngĩkuhĩrĩria na ngĩakĩnyamũkĩra ndono theri ngĩkuhĩrĩria na ngĩakĩnyamũkĩra ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire kuibano raihaniririe amenya kuria ndutire rungurine iherithia riaketiria kuraga no niria gwaka iherithia riaketiria kuraga no niria gwaka uyu niwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire Chama mwingi utakani na dhuti Nagide nione gekunje tereire tambadi Nagide nione gekunje tereire tambadi Uyu niwe kwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire Uyu niwe kwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ngoma huaga ihoni ndehũgũra akaeneria hĩndĩ ĩyo tuĩte mũraika kwaria na tha wĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema ũcio nĩwe ngwenda ona arĩ na irema atũririkanagia thogora ũrĩa twoimire thogora wa mehia marĩa twarĩ namo tũrĩhĩra mothe mũtharaba-inĩ na koguo tũkĩririkana gũkuona kũriũka kwa Yesu no wega ũkaikaraga thĩ ũkeyũria niĩ nĩ ndĩreka kũringana na hihi wendi wa Ngai thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ ndĩmĩtĩĩte na thaa 11 na ndagĩka 52 thengi mũno makĩria tondũ wa we wetĩkĩra kũnjania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa muoyo arokũrathima arogwĩka maũndũ ma magegania ndũmĩrĩri ciothe ndũmĩirwo Kanyoro wa Tiboroa thengi mũno makĩria ũranjĩre mĩtambo-inĩ thank you so much Penuel Wainaina wa Karatina University Michael Jogu nĩngũkuonete asante
happy new month. Theuri wa engineer na Panuel wa Inaina wa Karatina University wa Kamano wa Kirire. Thegi muno makirio nawe nigukuonete. Buruma Tigari, asante sana. Kumakure mwena wa Nyeri, God bless you. Gugi wa Kihigo Mattress, thank you so much. Reverend Father Patrick Waweru, thank you muno. My sister Annie, do you encouraging message Roshinoro rwa mweri mwero gaya tutaithia nigetha tugwete ure tureda nigetha tuhone this month. Asante sana Reverend Father Patrick Waweru Njoroge, charismatic kure mwana wa Naikuru, kariki musufi wa Gathabia kure mwana wa Kirinyaga ukajira. My sister wa happy new month na twara hole patron murithi wa Kangara. Asante sana Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPC Weyumirie Parish ukajira nayo kirio mitambo ini. Asante sana Jabo wa Makutano nigukuonete. Thank you muno muno makiria Duru wa Jogu, thank you muno makiria ukajira mitambo ini. Asante tukinywa dawa tadina bena kurano na wego ko John githenya kuma kuna mwana wa Hilti. Asante sana mudo wetu wa karaoke tha kira tigaji tiketie by Kangara wa karaoke. Asante tutikuhota kuthaka ndu wa matha itu ni mathira no ni ngatho muno makiria we watwandikira na muno makiria we wanyandikira ginya rito riaku wa farm kwe kura mwana wa Sagana Gideon wanyu kimunira wa Kamiga Steve na rio the matwandikira. Ngai wa mwero murathima aromweka maundu ma magigania. Patron itu ne tutumire kiugo na redia ga gutumira kiugo on ori na koguo no tugukorwo tugithoma kiugo kira tutumirwo muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya utinde wega utinde we mundu murathime no kirikanete cihanda thaa imwe na thaa ithatũ tugucamania kure mwana wa Inoro TV muthenya wa umuthi tukumenyithia ura bururi weikaire tuhingurire mandiko maito tuone ni atia patron na tutumeire muthenya wa umuthi na nguririkani ni uri murui bara na goro yako yore Asante. Ahibirania mugwaja patron Dr. Muriithi wa Kangara, thank you so much. Ahibirania mugwaja na githugu ni Hebrews 7 and verse 7. Iraigate mwore wanyu to iraigate riri ahibirania mugwaja ni ukinyita hau mandiko ine maku na by the way mandiko manu mandikaga handu gutikire gaja ati mundu ule munyinyi arathimagwo ni uria munene. Gutikire gaja ati mundu ule munyinyi arathimagwo ni uria munene. Ahibirania mugwaja ndikiuga na hii ni tufati gukira andu aria anene Ngai amarathime. I don't know na ugo niguo kiugo kiraiga muthenya wa umuthi. Good morning Jeff. Morning Wakarura. Kwa salama? Nimeshukuru. Karibu sana. Kwerota. Kwega muno makiria. Eno by Kenya. Bill Kenya. Ni hana wega ni hana wega. Thank you so much. Muthi kawathieko. Umuthi ndina micemanio eiganona. Agikanitha na ya kimucie. Choke hoine tuke tuthome mohoro. Very good. Getinde wega. Thank you so much. Wanyu guikaire atia? Gwitu gwethayo. Mbura ni yurete gwitu ni raurire. Ni rathuaga. Hwaĩ ni rathuthire. No ni itu ni tikuthithua. Karaurire kabura ndaiguire ge kabura kega. Thank you, have a nice show. Bye bye, God bless you. Masharagia wewe kwa maoni ne rowaga nao babo kama humbari Yesu ni kwende tena wibara mwone kashoresha kwa shone rowaga Yesu ni kwende
ũteithio wakwa na ndũmbo yakwa ya ihiga nĩwe ũtheri wakwa watohonokio wakwa nyorio nitaye ila moyo wakwa nowe tire kĩndondo kana mũndũ ingĩti Chisoni gwegete oro ibara monene Baresha kwa shule oro wakoka On my yaito Chisoni gwegete oro ibara monene Baresha kwa shule oro wakoka wotana Chisoni gwegete oro ibara monene Baresha kwa shule oro wakoka wotana Chisoni gwegete oro ibara monene Baresha kwa shule tumwitaga Magi N roboretagwo Muruibara na rwatukinyiria wega thinashara cia rucini na nĩ kahinda rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kwanyu nĩ kwega nĩ mwarara wega ona gwitũ nĩ kwega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 tũgũkorwo twĩ hamwe nawe ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ya Waithera Kironyo ũrĩa gũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Thamanda. Waithera Kironyo nĩ neighbor wakwa kũrĩa gũgwĩtwo Thamanda, nĩ nyina wa Kefa Ng'ang'a na nyina wa Kironyo gũthikwo kũrĩa kwao Thamanda village no nĩ megũgĩthiĩ igongona harĩa ACK Thamanda. Pole sana kũrĩ family ĩyo ya Waithera wa Kironyo. Nĩ thinashara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thinashara nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Laikipia kũrĩa atongoria a makanitha rĩu maroria atongoria aruna a ũteti-inĩ makorwo makĩnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na njĩra ya gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania Kenya. Makĩria kũrĩa mwena wa Nyahururu ningĩ nĩ morĩtie Kenya nao kwĩhũga na ateti arĩa mangĩrehe ngayũkano. Maheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Peter Mwangi. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria kĩũrĩtie ateti kũnĩra tũnua twa ithĩgĩ na gwĩthemana na gũtuhũka mĩario ya kũmenithia arĩa angĩ na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Tũragweta na tũkoiga andũ a Ngai atĩ nĩ tũrĩ na very big concern nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ wanasiasa tukithie na mbere na gukwiriria githurano na ni turahoya ateti aitu metikire kuhoreria siasa tutire turakinya mwaka wa githurano na miario yao metikire ikorwo ti irumi reke tugie na kwaraniria kwina gitio atongoria aitu othe matuike kionereria mahetwo mamlaka macio ni muingi koguo riria mararuta wira wao mahote kuonania ati ni mara represent muingi na njira ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa ciĩko ciao na mithiĩre yao na maũndũ mao mothe marĩa mareka ni tucũthĩrĩirie na tukona uria atongoria aitu maraikanĩria ciugo imwe ciĩna thoni mũno na igakorwo itarĩ mbica njega kũrĩ ciana citũ ona kũrĩ bũrũri wĩ wothe. Ta kanitha no twende kuga reke tuhorerie temperatures cia politics citũ. Na rĩrĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC yanjĩrĩirie mĩhang'o ya kwendekithia aikia a kura, atongoria ya morĩtie commission ĩno gũtabania mathomo ma mũingĩ na oho kũria andũ ethĩ
kuoya kanya gaka kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro keheri-inĩ ka mũcemanio wao ũrĩa ũhanĩkĩire taũni-inĩ ya Nyahururu